igana rĩmwe kana ona Ngai tondũ akĩrĩ oro nawe akũne ciringi mirioni ĩmwe. Nĩ ndĩrakenire ngĩtĩra mũndũ ũkuaga mahũa, mũndũ ũkoragwo arĩ ndereba wa karagita kuma kũrĩa mwena wa Nyandarũa, na mũthuri ũyũ aretagwo Paul Gĩkonyo wa Gĩtahi, nĩwe ndĩretĩire mbeca cia mbere mũthenya wa ira. Ono ũmũthĩ hihi kwahota gũkinya handũ ngorwo ngĩgwĩtĩra na hihi ũkorwo ũkĩamũkĩra imwe cia ici 100,000, 100,000 na mũico mũico ciringi mirioni ĩmwe star 236 star 2 hash wĩre Ngai akorwo agĩkũnengera ici. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwanjia na rwĩmbo rũrũ ndũkaneire, ndũkaneire. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Gatuka Koro nĩ rwa Kamande wa Kĩoi, ndũkaneire. Wahota gũkorwo ũkĩanjia handũ thĩ mũno. Hihi nĩ tũhũthagia Kamande wa Kĩoi na tũkona ta araina nyĩmbo itaraingĩrana, no reke njĩtĩkĩre ndũkaneire. By the way, ono wĩna igana rĩaku ndũkeire. Igana rĩu rĩahota gũkũhe ciringi mirioni ĩmwe na ũkorwo nĩ watobora, kana hihi igana rĩu rĩaku rĩkorwo rĩgĩkũhe ciringi 100,000 kana 100,000 star 236 star 2 hash Gatuka Koro. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia mũgate na iria gakaraĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia kanyũi kaneru gakaraĩ. Mũndũ agĩgakinya kũgĩa na tũindo nĩ mwĩre, ahũranaga na maica kenda gũkua-ĩ. Wakĩoigĩtwo gũtara kũrĩa ndanathiĩra, kũmwe andũ aitũ nĩ kũritũ ta makiurĩ. Wakĩoigĩtwo gũtara kũrĩa ndanathiĩra, kũmwe andũ aitũ nĩ kũritũ ta makiurĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia mũgate na iria gakaraĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia kanyũi kaneru gakaraĩ. Gatuka koro, gatuka koro, gatuka bani, ĩkaihũra. Ndacokanĩrĩirie mbia ngĩkinya nginya, ngĩthiĩ ngĩcaria gatuka Shauri Moyo-ĩ. Gatuka karĩ kabanĩ na ndendagia mĩta, tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaihũra-ĩ. Gatuka karĩ kabanĩ na ndendagia mĩta, tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaihũra-ĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia mũgate na iria gakaraĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia kanyũi kaneru gakaraĩ. Ndandĩkĩtwo nĩ Wambũgũ ũrĩa wa Mauti Kenya, gũtara mĩcumarĩ ngĩbangaga-ĩ. Ngĩongererwo madaraka nduĩke bouncer wake, ikinya gwa ikinya nginya rĩthiĩ toro-ĩ. Ngĩongererwo madaraka nduĩke bouncer wake, ikinya gwa ikinya nginya rĩthiĩ toro-ĩ. Ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta koro, ndendia mũgate na iria gakaraĩ. Ndaigĩte Good morning thinacara rĩu ĩna ndagĩka 20 na harĩ rũgano ndĩrona haha ngathĩti-inĩ rũkandĩka atĩrĩrĩ, Kanja backs senator on arrest of rogue governors. Kanja, ũyũ Kanja nĩwe mũnene wa birithi thĩinĩ wa Kenya, na nĩ augĩte rĩu magavana, by the way, marĩa marakorwo makĩrega gũthiĩ kũrĩa Senate, nĩ akũmanyita, na aya gũtirĩ ũndũ matakuona tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa borithi ũgwĩtwo Kanja augĩte aya othe nĩ agũikia thĩinĩ. Na harĩ riboti ĩno ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩrio, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yarĩkĩrio by March, nĩgetha riboti yume ya ũrĩa counties irathiĩ. Gavana, mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa birithi ũgwĩtwo Kanja, by the way, nĩ eke ũguo, nĩ anyite andũ aya nĩgetha mũndũ akorwo arĩ accountable harĩa hothe akĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũguo. Ona gũtuĩka mbere ya kĩnyitĩte acio, no ngiuge harĩ andũ monekanire, na ti aingĩ aya, ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ andũ ta 10 arĩa makorirwo makĩhũra ciana, magĩikia tear gas, nginya kĩmũndũ kĩngĩ kĩraratha ngari kũrĩa mwena wa wĩtima ũthaya. Acio nĩ ambe akĩnyite, na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩka ũguo. Rĩu rĩ, nĩ thinacara na ndagĩka 22, na ngwĩre ndĩna ciringi 1.2 million. Ndirĩ ndaheana ta ici ona weekday, na nĩguo ngũkorwo ngĩanjia ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mũndũ wothe ũra ithaa rĩrĩ no kinya hangiuma mũndũ ũmwe kana erĩ. Oya thimũ yaku, nĩ star 236 star 2 hash. Hena 100,000 na 100,000 na 1,000,000. Ĩno nĩyo Friday ya kerĩ kuma na mũthia tũrĩkie. Ĩra Ngai orona harĩ onoguo ndagũkũhe 1,000,000, akũne 100,000 kana 100,000. Star 236 star 2 hash. Rĩu rĩ, nĩ harĩ rũgano ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na rũgano rũrũ nĩ rwa ministry ya gĩthomo. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩthiĩte na ĩkauga andũ arĩa othe, kana riboti ĩrĩa ya andũ arĩa mata mathukuru marĩa makoretwo na mathĩna, kana mathukuru marĩa mahenanirie na gwatuĩka kwĩna ciringi makĩria ma 900,000,000 irorire gĩtagatĩ-inĩ, rĩngĩ thukuru ndĩrĩ ho, rĩngĩ ciana itirĩ ho, na ministry nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima ndeto ĩno mũno na ĩkauma na riboti ĩyo. No reke njuge, hĩndĩ ĩrĩa ambunge mararĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩ maraumire na riboti, kana nĩ maugire gũtirĩ ministry ngari, ministry ĩtarĩ na ũtheri, ministry ĩtaremenya ta ministry ya gĩthomo. Mũthenya wa ira rĩ, ndauma haha nĩ ndĩrathire thukuru ĩmwe ya anake, na nĩ C1, ĩrĩ gũkũ Kiambu, na ndigũtinda ngĩmĩgweta tondũ nĩkuo my son athomagĩra, nĩkuo mwanake wakwa athomagĩra thukuru-inĩ ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrathire, principal wa thukuru ĩyo nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ aratwĩrire wona twarĩkia haha, mũthiĩ mwarie na ciana cianyu, tondũ kũringana na ũrĩa kĩgeranio gĩgũkorwo, kĩrĩa gĩgakorwo kuo kĩretwo KPSEA, ndiraririkana ũrĩa kĩretwo, no kĩgeranio kĩu kĩa form 4 rĩ, kĩa form kĩa grade 12 rĩ, gĩgakorwo kĩgayanĩtio ũũ: marks cia mbere 10, kana point cia mbere 10 na marks 15 nĩ grade ĩno marĩ grade 10, grade 11 nayo ĩgakorwo na 15, na grade na kĩo kĩa mũico grade 12 ĩgakorwo na 70. Njokere, mwaka wa mbere 15, wa kerĩ 15, ũcio ũngĩ 70. Ũguo nĩguo tũrerirwo, na ndĩrakena mũno. Rĩu tũrakĩrwo ũthi warie na your son, ũmwĩre nĩ gũthoma kuma kĩanjĩrĩria. Rĩrĩa ndĩrakorire my son, we areka subject iria cia gũcagũrwo, na by the way gĩgakorwo kĩrĩ out of 56, tondũ kwĩna subject 7. Ndĩrakĩmwĩra rĩu subject rĩ, nĩ wacagũrire biology ĩragũtwara atĩa, chemistry ĩragũtwara atĩa, na computer ĩragũtwara atĩa, ona mathabu maragũtwara atĩa, tondũ rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ 15 15 70. Aranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda hihi nginya president atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ thukuru gwitũ. Gũtirĩ ibuku orona rĩmwe rĩa biology, koguo we ndarĩ arona ibuku rĩa biology na maitho, no mwarimũ nĩ agũrire rĩake. Na twĩ bũrũri wa Kenya. Itanamakũka rĩ, aranjĩra ona rĩa chemistry gũtirĩ orona rĩmwe, orona rĩmwe, na nĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ira. Itanamakũka rĩ, ningĩ ona rĩa computer gũtirĩ ona rĩmwe. No aranjĩra maya mangĩ kwĩna mabuku 11, 11 11 11 per class. Thirikari, kaĩ mũrenda atĩa? In fact, mwakĩũraga gĩthomo oro ũguo, muoraga gĩthomo oro ũguo. Ministry, ndũtige gũtũhe matũhũ ma ciana iria ciarĩ ho mathabu mũgagĩka mwarĩkia. Mũtiambe mũtware mabuku atĩ rĩu kiumia gĩa gatandatũ nĩ gĩathira kuma rĩrĩa ciana cia ripotire, na itirĩ irona ibuku rĩa biology, itirĩ irona ibuku rĩa chemistry, itirĩ irona ibuku rĩa computer thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Kaĩ ona inyuĩ mwendaga atĩa? Thirikari, kaĩ mwendaga atĩa? Niĩ no nyende gũcokerio na haha ndireciria President Dr Ruto arĩ ho nĩ ministry ya gĩthomo, no nake nĩ arĩhe andũ makũhota wĩra, tondũ ta rĩu harĩ hĩndĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yatuĩkaga ĩna thĩna, akĩrehe mũndũ ũrĩa rĩu tũngiuga onire nĩ akũruta wĩra, ona ũtuĩke ndiũĩ kana nĩ araruta kana ndararuta. Ministry ya gĩthomo kwĩna thĩna, na hau reke ndige kuongerera. No nĩ wega ngwĩre mbeca ndĩ nacio, mbeca ndĩ nacio, na nĩ ciringi 1.2 million. Ndirĩ ndaheana ta ici ona weekday. No kuoya thimũ yaku, star 236 star 2 hash, macio mangĩ rĩu ũkorwo ũgĩtigĩra Ngai. Ngai nĩ akwĩrehe na njĩra yake. Star 236 star 2 hash, 1.2, 100,000, 100,000 na 1 million. Good morning. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya na zaidi. Natambua wewe ndio kusema, inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club. Offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club. Free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa memba na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifa Mobility ama dila karibu nawe. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu polepole, zingine naweka 300, 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 500,000. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nikuwe nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu jaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingie kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa kĩeha wa ciana ithathatũ cia airĩtu inyitĩtwo kĩa hinya na igacoka ikoragwo harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe tu kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Arũme nĩ maratarĩria moritũ marĩa mageragĩra makĩgũra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa condom thĩinĩ wa thĩ, na mbunge mwaho wa thirikari kũrĩa mwena wa kĩrĩma maraiga matigwĩtĩkĩra kwĩrorera Profesa Kindiki agĩtunyũkithio gĩtĩ kĩa namba 2 gĩthiĩ kũrĩ ODM. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 31 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nä hä ndä ciahanda thaa 1 yatigaria ndagä 29, na tå ingä re marä a marä thä inä wa magathäti maitå må thenya wa må thä. Ngathäti ya Daily Nation, "Things Fall Apart", "Things Fall Apart". Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra rĩu kĩrĩ kũgamba no ti harĩa ndĩ nĩ kũrĩa kwa ODM. Rũgano rũrũ rũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti itiganĩte, koguo no ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũrũthũrima. Ngathĩti ya The Standard ĩkandĩka "Captured", gĩkĩ nĩ kĩama kĩnyite mĩgwate, na tũraria ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, "Sifuna Akagumu". Ngathĩti ĩno, "Wini akaidi Oburu auga Seneta Sifuna". Ngathĩti ĩno ĩkandĩka, "Kanja ahidi kukamata magavana". Ngoya ngathĩti ya The Standard, na ngĩoya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ngũkũririkania rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ aingĩ manjĩraga ngeririe rĩrĩa mũgũthomaga magathĩti na nĩ ndamũkĩra mbeca ũmũthĩ. Nĩ ũndũ itarĩ ndakorwo naguo thĩinĩ wa weekday oro yothe, ciringi 1.2 million, 1.2 million, no ndĩraigania maita matatũ. Cia mbere nĩ 100,000, cia kerĩ 100,000. Icio nĩ ũndũ wa hihi we ũtangĩhota kũhũthĩra mirioni, Ngai ahota gũkũnengera icio, no we ũrabatara mirioni ĩnjiũru, nayo ĩrĩ oho thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, nĩ 1.2 million. Oya thimũ yaku, star 236 star 2 hash. Ngĩanjĩrĩria na ngĩoya ngathĩti ĩno, nĩ wega ngwĩre harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ mũthenya hwaĩ wa ira nĩ kũrarĩ mũbira gatagatĩ-inĩ ka Brentford na timu ya Arsenal. Arsenal ĩrarĩ ĩkorwo ĩkĩhota Brentford nĩgetha ĩkorwo ĩkĩambatĩra point 6 mbere ya timu ya Manchester City. Kũrĩ ndagĩka ya 61 nĩguo Noni Madueke araingĩrĩirie Arsenal, nake Lewis Potter araingĩrĩria Brentford ndagĩka ya 71. Rĩu Arsenal nĩ thari ĩraikia, ĩtigĩte timu ya Manchester City na point 4. Reke njuge mũnyongoro haha nĩ ũgũthiĩ na ngũkũ. Ndarora Arsenal, mĩbira ĩrĩa ĩthakĩte 6 ĩhotanĩte 2 tu, na rĩu nĩ ta kuga atĩ Arsenal ĩna 57, Manchester City 53. Mũnyongoro wahota gũthiĩ na ngũkũ. "Captured", ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩnyite mĩgwate, na kũratuĩka atĩ maũndũ marĩa mothe marekwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ hena guoko kũngĩ, na guoko gũkũ nĩ kũratuĩka nĩ guoko kwa President Dr William Ruto kana nĩ guoko gwa thingira wa iregi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga mĩena yothe na andũ othe marora nĩ marauga atĩ maũndũ marĩa marahanĩka, "These developments are not accidental but politically orchestrated". Maũndũ marĩa ũrona makĩhanĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM magatuĩka ti atĩ nĩ kĩũndũ kĩrerehe, nĩ ũndũ mũigĩrĩre metha-inĩ na ũgacorwo, ũkarorwo na njĩra ciothe na ũkoneka maumĩrĩra marĩkorwo marĩ marĩkũ. Ũndũ ũmwe wamo nĩ kweherio gwa Sifuna. Ta thikĩrĩria haha, ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ Sifuna nĩ marĩ macemanie kana nĩ macemanĩtie o last Friday, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Osotsi. Osotsi nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Busia. Busia ĩrigainie, by the way, na kũndũ gũgwĩtwo Siaya, nayo Siaya nĩ ĩrĩ Nyanza, no Busia ĩrĩ mwena wa Western Kenya, no irigainie. In fact, ona kũrĩ kũndũ ũngĩkora andũ acio mahanaine biũ, ona kũrĩ kũndũ ũtangĩmenya kwĩ mwena ũrĩkũ, kũndũ ta Luanda rĩngĩ, ona andũ matimenyaga kwĩ mwena ũrĩkũ, no rĩu irigainie hau. Osotsi nĩ wa kũu. Rĩu gwatuĩka atĩ Osotsi nĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩ ahũrĩirwo nĩ Gladys Wanga, na Gladys Wanga amũhũrĩra akĩmwĩra nĩ marenda marie, na akĩmũnengera thimũ hĩndĩ ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, na nĩ magĩire na mũcemanio. Mũcemanio ũyũ wahanĩkĩire kwa mũndũ wĩtagwo Bosire, nĩ mũmbunge wĩtagwo Bosire, magĩthiĩ kuo na magĩcira. Hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio rĩ, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga na Oburu Odinga, na hĩndĩ ĩyo mũcemanio ũcio warĩ wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa magekĩka kũrĩa kana kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩ kuo Mombatha kĩa ODM. Rĩu wona marĩkia kũrĩkanĩra ũguo, nĩ kũrĩa gwa treasurer wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Timothy Bosire o gũkũ mwena wa Nairobi. Sifuna na Osotsi nĩ maugire ihi mũcemanio ũcio nĩ wambe ũtĩrio nĩgetha gũkorwo na ũrĩa tũkwaria, kana gũkorwo na ũiguithanio mwega wa kĩama gĩkĩ tondũ ithuothe tũrĩ a kĩama. Magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkwendwo ndundu ya thuri a kĩama gĩkĩ kĩa ODM ĩkorwo na Amos Wako ũyũ arĩ Attorney General wa bũrũri ũyũ, ĩkorwo na mũndũ ta Orengo na Anyang' Nyong'o professor, nĩgetha marĩrĩrie athuri aya tũgĩthiĩ Mambatha nĩ tũiguithanĩirie. Nĩguo Oburu Odinga augire atĩ nĩ agũkorwo akĩaria na andũ angĩ kana nĩ agũ consult further, na gũkwaria na andũ acio angĩ haha nĩho haratuĩka aragia nao, tondũ kũratuĩka atĩ nĩ macokire makĩgĩa na mũcemanio we thingira-inĩ wa Iregi na Gladys Wanga na President Dr. William Ruto, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ Osotsi na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna matiahotire gũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ tondũ metereire maheo riboti, na riboti ya kuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ twakinya harĩa tũrĩ rĩ, mũcemanio nĩ wacenjirio na nĩ warĩ. Rĩu ndeto ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo tondũ Osotsi we nĩ arakorirwo akĩhithũria ndeto ĩno na arakiuga atĩ mũndũ ũrĩa wa consultirwo nĩ thingira-inĩ wa Iregi, na nĩ kwahanĩkire hĩndĩ ĩmwe kũrĩ ũtukũ na aya erĩ magĩkorwo nĩ mathire kuo. Na kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio na kĩronekana wega mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mbia iria irahũthĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ erĩgĩte kuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mbeca irutwo thĩinĩ wa ODM atoĩ, na mbeca iria ciarutĩtwo cia mũthia ciarĩ cia gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Rĩu ndeto ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ aroria kĩũria, ĩ nũ ũyũ ũrakorwo agĩteithĩrĩria kĩama gĩkĩ na mbia? Wa mbere akũria nĩ magavana mararuta wĩra ũyũ, nĩ ambunge mararuta wĩra ũyũ wa campaigns, are governors funding the campaigns, are MPs using CDF resources, or is there a philanthropist? Nĩ harĩ mũndũ andũ arĩa makoragwo na mbia nyingĩ mũno na mateithagĩrĩria, na angĩkorwo nĩ philanthropist nĩ mũndũ ũyũ wa gĩthemba gĩkĩ wĩna mbia nyingĩ ũteithagia rĩ, no ũyũ. Rĩu kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kĩgomano kũrĩa mwena wa Mambatha nĩ gwatanyirwo kana nĩ kwarĩ na andũ ta 3,000 na delegates kũu mwena wa Mambatha ta 3,000, no oro mũndũ oro mũndũ nĩ arainũkirie kĩmanjika gĩa ciringi 5,000 ũgithania maita na andũ 3,000. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mirioni 15 nĩ irahũthĩkire hau Mambatha. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aya marakorwo mena mbia cia gĩthemba gĩkĩ. Mũthenya wa ira Sifuna nĩ araumĩrire thĩinĩ wa press conference, na mũndũ ũmwe ũreumĩririe hau nĩ Winnie Odinga. Ũyũ nĩ mwana wa Raila Odinga, kuonania biũ nĩ aregana na mamawe. Caleb Amisi nake ararĩ ho, Osotsi na mũmbunge wa Embakasi oro ũndũ ũmwe na andũ angĩ. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũikia Sifuna nja, Sifuna aumĩte kũrĩa Bungoma, Bungoma ĩrĩ Western Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Osotsi nake aumĩte kũrĩa Vihiga, nake mũndũ ũgwĩtwo Amisi aumĩte Trans Nzoia. Na njĩra nguhĩ ona mũtongoria wa ODM Vihiga branch nĩ aroiga, ũgwĩtwo Osabwa nĩ aroiga atĩ Kweheria andũ acio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, toguo rĩu kũrathiĩ nĩ kweheria ODM thĩinĩ wa mwena wa Western Kenya. Na njĩra nguhĩ, ODM yahota gwĩkora atĩ nĩ yatigwo kũrĩa mwena wa Nyanza na ngatiriha rũgano rũu. Rũgano rũngĩ ndĩrenda kana rũgano rũngĩ ndĩrona nĩ rwa mwanya mũno rũrũ, na rũu nĩruo rũgano rwa bata mũno ndĩ ndaigua bũrũri-inĩ ũyũ. Ambunge rĩu nĩ matwarĩte ndereti mbunge iretwo Health Amendment Bill 2024, ngwĩhoka yarĩ 2024, na mũndũ ũrĩa ũmĩtwarĩte na nĩ mũtumia wa mwanya mũno, nĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Njeri Maina. Ĩno ndereti ĩroiga atĩa? Ĩroiga atĩrĩrĩ, no kinya na no mũhaka rĩrĩa woywo watwarwo thibitarĩ, ũkamba thibitarĩ ĩyo ĩtanagwĩtia mbia, ũkaheo ũtungata wa harĩa emergency services, ũtungata wa ngahĩha ũgakorwo ũkĩnengerwo mbere ya kũũrio kĩũrio gĩothe. Rĩu mahinda-inĩ maya ũngĩtwarwo thibitarĩ nginya ũtekwĩigua, kĩndũ kĩa mbere gũkũ tuoyaga 400,000. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũtwarwo thibitarĩ fulani, na niĩ nĩ ndĩmũĩ, tũkĩenda kũmũthamia twerirwo ambai mũrehe 2 mirioni, na mũndũ ũcio finally nĩ atũtigire. Rĩu nĩguo kũrathiaga. Rĩu mũtumia wa mũthure kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũtongoria wa atumia ũgwĩtwo Njeri Maina, nĩ atwarĩte amendment bill ĩno atĩ wona watwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ũkamba gũkorwo ũkĩheo ũtungata wa hau hau. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, maũndũ maya mangĩ magakorwo makĩrehe. Namba igĩrĩ, biru ĩno nĩ ĩroiga atĩ ũngĩgakuĩra thibitarĩ, mwĩrĩ waku ndũngĩnyitwo, tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ kana kũringana na ũrĩa ndereti ĩno ĩroiga, mũafrika nĩ atĩĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ kana ndiendaga kuga kĩimba, nĩ atĩĩte mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũkuĩte, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũtirĩ ũndũ kwagĩrĩire atĩ wona warĩ ũkorwo mwĩrĩ nĩ wanyitwo mateka. Andũ aingĩ nĩ marakorirwo magĩcangĩra ndereti ĩno, ũmwe wao arĩ mũmbunge wa gũthukio gwĩtwo Sabina Chege, nĩ wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Arauga atĩ nĩ aramakio kana nĩ arahahũrwo mũno nĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩbatara mbia mũno, na ũtarĩ na mbia ndũngĩkorwo ũgĩthondekwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ningĩ marakorirwo magĩteta nĩ ũndũ wa ndeto ĩno, na andũ aingĩ biũ nĩ ambunge nĩ mararirie wega mũno, na nginya komiti ĩno ya health ĩtongoragio nĩ Nyikal ĩgatuĩka, ona gũtuĩka nĩ tũrauga twĩna universal health care, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na nĩ kwagĩrĩirwo mũno nĩ kũrorwo ũgima wa mwĩrĩ. In fact, nĩ harĩ mũndũ ũroigire atĩ bũrũri mũrwaru, a sick nation, in fact, na nĩguo kũrĩ, a sick nation cannot be productive. Bũrũri ũngĩkorwo nĩ mũrwaru kana wathiĩ thibitarĩ ndũngĩkorwo ũgĩthondekeka, bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na njĩra nguhĩ, ngathĩti ĩyo nĩ ndatiriha na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo ya gũtuĩka atĩ mũndũ ndarĩnyitagwo mĩgwate. Tũgathiĩ harĩ mũhĩa wa Maina ũrĩa ũgũtũtwara ta ndagĩka 11 thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation. Agĩtũtwara nĩ wega ngwĩre na ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mwanya mũno ũrĩa ndĩretanĩra 1.2 million. Ndiendetanĩra ici thĩinĩ wa weekday oro ĩngĩ oro yothe, na hiyo no ngĩkorwo ndũrĩ wageria, nĩ njiguĩte nĩ ũiguĩte mũndũ akiuga ndiĩ ndageria, no nĩ ndageria na nĩ ndahotana. Oya thimũ yaku, nĩ star 236 star 2 hash, wĩre Ngai akũne 100,000 kana 100,000, na mũico mũico wĩhutĩrie mirioni. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Mũhĩa wa Maina. Thengio, thengio muno mwarimũ Mũcwe. Nĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation, na toguo kũgwetete ona ngathĩti ĩno, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno nĩ cia ngayũkano kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Hena ũhoro wĩgiĩ mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru Sifuna marĩ na mwarĩ wa Raila nĩwe Winnie. Hena gavana ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa Siaya wakiri James Orengo, mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino. Hamwe na angĩ. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wĩna ndagĩtarĩ Oburu Oginga, mũtongoria wa kĩama, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama ũgwĩtwo Gladys Wanga, Governor Simba Arati, Junet Mohamed gatagatĩ-inĩ kangĩ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere ga kana na karatathi-inĩ ga gatano, na hena icungwa haha rĩatũranĩtio maita merĩ. Na tondũ nĩ watũthomera wega ngathĩti-inĩ ya The Standard, njĩtĩkĩria ndonongorerie ng'ano ingĩ irĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Nation. Ndahumbũria karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa arata marahenereirie mũndũrũme ũmwe kuma harĩa itũũra-inĩ rĩa Kamakis, maramũtwarĩrĩria gĩkuũ-inĩ na arakorwo akĩũragwo. Rũgano rũheanĩtwo haha nĩ ta thinema iria andũ makoragwo makĩrorera TV-inĩ. Rũgano rwauma harĩa itũũra-inĩ rĩtagwo Gatong'ora, mwena wa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gũkora mũtumia ũretwo Edith Warũĩ agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Mũthuriwe aretwo Andrew Nyaga, ararĩ na mĩaka 43 tu na orire kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Nyaga ararĩ abithaa kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa KU Referral na ahenereirio kuma gwake nyũmba akĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ oĩ makĩmwerekeria kũrĩ andũ arĩa macokire kũmũtunyũkithia muoyo na njĩra ya ũnyamũ. Ngathĩti ĩroiga kũrĩ tarĩki icio 2 mweri-inĩ wa kerĩ thaa 4 rũcinĩ, andũ arĩa maikaranagia na Nyaga nĩ monire ima gwake nyũmba itũũra-inĩ rĩa Kamakis harĩa hakuhĩ na barabara ya Eastern Bypass. Oima athiaga agĩtirimagia tondũ nĩ akoretwo arĩ na nguraro ya kũgũrũ gũkahana ta kwaunĩka, na kũrerĩkana aunĩkĩte kũgũrũ thutha wa gũkorwo matitimũranĩte kana makarũa na andũ thĩinĩ wa kĩrabu. Oima gwake nyũmba thaa icio thaa 4 rũcinĩ agĩthiĩ ta mita 500 akiumĩra bypass, agĩcoka hakiuma arũme erĩ ngari-inĩ makĩmwĩra aingĩre ngari-inĩ, ona gũtiarĩ na ngucanio. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Nyaga arerĩkana akorirwo ngari ĩrĩa aingĩrire ĩkĩũmbũrwo ĩgĩthiĩ na thibindi ngananie. Mũthenya ũyũ ũngĩ wakinya wa tarĩki 3 mweri-inĩ wa kerĩ, Nyaga bamĩrĩ yake yamwetereire na matigana kũmuona. Ona mbica cia CCTV harĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na gwake ciarorwo nĩ ironania akĩingĩra thĩinĩ wa ngari ĩyo. Ngathĩti nĩ ĩroiga andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mwarĩ wa nyina nĩ makorirwo makĩhũrĩrwo thimũ nĩ ekinaĩ. Mwarĩ wa nyina aretwo Sofia Njagi, nĩ makorirwo makĩhũrĩrwo thimũ makĩrwo nĩ anyitĩtwo mĩgwate na nĩ mendaga ihaki rĩa ciringi 150,000 makorwo makĩmũrekereria. Maya makĩhanĩka, mũndũ ũgwĩtwo Njagi nĩ arĩkĩtie gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo harĩa mwena mwaka-inĩ wa kaunti cia Machakos na mwena wa Murang'a. Kũrerĩkana akorirwo akĩerekerio kũrĩa barabara-inĩ ya Sagana kĩano gũthiĩ mwena wa Thagana, na hakinya harĩa ha Thamaki nĩho mwĩrĩ wake wakorirwo akĩũragwo na gũcoka gũkorwo ũgĩteo kũu mwena wa mũhaka-inĩ wa kaunti ya Machakos. Rĩrĩ ekinaĩ arĩa mamũtunyire muoyo marahũrĩra andũ a nyũmba yake thimũ gwĩtia mbeca, matiamenyaga bamĩrĩ yake nĩ arĩkĩtie kuona mwĩrĩ wa ũrĩa wakoretwo ũtiganĩirio, na hihi makoragwo makĩenda o mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũmĩrwo mbeca. Nĩ cira ũkoretwo ũgĩkinya kũrĩa kũrĩ borithi ceceni-inĩ ya Gatong'ora kũrĩa mwena wa Ruiru, kũrĩa bamĩrĩ yacokire gũkorwo ĩkĩhũra riboti igũrũ rĩgiĩ kũra kwa mwendwa wao, na rĩu mwĩrĩ nĩ ũrĩkĩtie kuonekana. Postmortem ĩrekeirwo kũrĩa KU Referral mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ, na ĩronania agũthirwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu na mwĩrĩ na agĩcoka gũkorwo agĩkua. Ndeto ici nĩ ndeto cia kĩeha cihaha karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno. Karatathi ga gatatũ, rũciũ nĩ mũthenya wa Valentine, mũthenya wa wendo. Ngathĩti ĩroiga going solo, kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ arĩa matarĩ na mwendwa ĩ mwendwa mũndũ angĩinũkĩra rĩu nĩ mareĩhĩmbĩria na makeyenda o ene. Hena rũgano rũheanĩtwo haha rwa mũirĩtu ũretwo Robi Musuya, aroiga we agakũngũĩra thigũkũ ĩno ya andũ arĩa mendaine ya Valentine mũthenya wa rũciũ, arĩ o we wiki. Cihaha karatathi-inĩ gaka ga gatatũ, na nĩ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ga kana na ga gatano, ta ũrĩa ngũmenyithirie, nĩ cia ngarari na inegene kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ngucanio. Ona karatathi ga gatandatũ, mwarimũ mũcio nĩ atũmenyithia cia ũrĩa Catherine Omanyo, mũmbunge mũtumia kũrĩa mwena wa Busia, ningĩ arawatahĩkirio nĩ Nyamerĩ kanua thutha wa kũheo gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. No Edwin Sifuna, seneta wa gũkũ Nairobi, arakorwo agĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ na rĩrarũgamia kũmunywo gwake harĩ ũtongoria wa kĩama kĩu. Karatathi ka mũgwanja, Bajeti nĩ ĩgũthomwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ na ĩgũkorwo ĩrĩ yo ĩrĩa Ruto ĩkũrutithia wĩra wega tondũ ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka na gĩthagathago gĩa ithurano. Nĩ ahũrĩtwo mbica haha marĩ na mũnini wake Professor Kithure Kindiki. Bajeti ĩno ĩrathomwo nĩ ya ciringi tiririoni inya na birioni magana mũgwanja, 4.7 trillion, na bajeti ĩno nĩ ĩrongerereka na makĩria ma ciringi birioni 400 gũkĩringithanio na bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo ya mwaka ũyũ ũgũthirĩrĩkĩra wa kĩgĩna. Rĩu harĩ bajeti ĩno ya mwaka wa 2006 2027, Ruto nĩ ta karati na mbembe araikĩria a Kenya mũno mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ bajeti ya kwĩyendithĩrĩria tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ. Nĩ ũkũigua nĩ akoretwo akĩheana kĩgĩna kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mbeca mataracokia mũbango-inĩ wa Nyota ũrĩa ũkoretwo ũkĩcũngĩrĩra atuĩkanie bũrũri kuma ithũĩro nginyagia irathĩro na nginyagia mwena wa rũgongo na mũhuro wa gĩtarũ na mũhuro wa Kenya, akiuhaga mbeũ njĩthĩ. Nĩ kũrerĩkana ona mĩako ya barabara no ĩmwe ya iria ikoretwo irongoreirio na igũkorwo ikĩhetũkĩrio bajeti nene thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩgathomwo nĩ waziri ũgwĩtwo John Mbadi. Maũndũ mangĩ Ruto arageria kũgucĩrĩria ikia kura namo nĩ kweheria igoti rĩa pay kana rĩa mũcara harĩ andũ arĩa mamũkagĩra mũcara wa ciringi 30,000 gũcoka na thĩ harĩ o mweri, na arĩa mamũkagĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 50,000 onao no mekũnyihĩrio igoti kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya gĩcunjĩ kĩa 25%. Kanja wa Kĩroco, mũnene wa borithi, karatathi ga kanana, arerire maseneta mũthenya wa ira atĩ mamwatha nĩ arĩnyitaga magavana arĩa maga gũkorwo magĩthiĩ mbere ya bunge ya Senate gũcokia ciũria nĩ ndũgamano gatagatĩ ka nyũmba icio cierĩ cia icirĩro. Ngĩthiĩ gũtiriha karatathi ga 12, rũgano rwa thĩna wa mbembe na mũtu, ngathĩti ĩroiga ugali out of reach. Ngima ndĩroneka tondũ mbembe magetha marĩa magethirwo mwaka ũcio ũrathirire, na ndaiguaga thirikari ĩkiuga nĩ hakuhĩ makũnia mirioni 70 mbembe rĩu nĩ iwathirĩte. Ikũnia rĩmwe rĩa kiro 90 mbembe ithandũrĩtwo nĩ rĩoimire ciringi 3,800, rĩu rĩrahutia ciringi 4,200. Nakuo wathiĩ kũrĩa matuka-inĩ ma supermarket thogora wa mũtu ũgagĩkorwo ũkĩambatĩra. Arĩmi arĩa makoragwo magĩkũria mbembe na njĩra nene kũrĩa mwena wa Moi Ben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩtongorio nĩ Jackson Koskei maroiga kũrĩ na ũnyihu wa mbembe ona iria makoretwo matwarĩte kũrĩa makũmbĩ-inĩ itiraigana. Thogora wa mũtu wa mbembe rĩu nĩ bagiti ya kiro 2 umĩte ciringi 120 ũkambatĩra na ciringi 40, ũrahutia ciringi 160 bagiti ĩrĩa ĩrendio raithi mũno kũrĩa masupermarket-inĩ. Na arĩa makoragwo magĩthĩa mbembe onao maroiga mbembe irĩ na ũnyihu na njĩra nene. Karatathi ga 14 nĩ ũrĩa arũme kana andũ arĩa mahikanĩtie na boyfriends kana arĩa marĩ na endwa airĩtu marerĩkana nĩo makoretwo magĩcangĩra mũno harĩ njũragano cia kĩwendo iria ikoretwo ikĩhanĩka. Harĩ andũ makĩria ma atumia 102 nĩ moragĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya harĩ mwaka ũcio ũrathirire, aingĩ na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ, angĩ gũitwo na arĩa angĩ kũhũrwo nĩ arũme andũ marakoretwo marĩ na ndũgũ cia kĩwendo. Nĩ riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ gĩkundi kĩretwo Odipo Dev kĩa gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gĩkĩonania ũrĩa mbara cia kĩmĩciĩ ciĩhĩrĩirie o kũrĩa tũkoragwo tũgĩikara. Karatathi ga page 18 nĩho katuni karĩ, na gũkũ nĩ kwa ODM na hena William Ruto nĩwe ũratha andũ a ODM. Nĩ ekũgeragia kũingĩra kũrĩa kwa ODM na nĩ marĩirwo mũgeka, ageria kũingĩra akora konji karĩa kahingĩrĩirie kena kamũtwe ga Sifuna, nake no gũthiĩ na thiĩ arathiĩ na mbere gũkĩhingĩrĩrio nĩ ngucanio irakĩonania atĩ William arĩ na guoko. Ci hau karatathi-inĩ ga page 18 katuni ka ngathĩti ya Nation. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno mũhĩa wa maina nĩ gũtũtwara ngathĩti ĩyo ya Daily Nation na njĩra ya mwanya mũno mũno mũno. Na rĩu tũkĩingĩra mũgambo-inĩ wa mũrĩmi, nĩ harĩ andũ maranyandĩkĩra na aya nĩ arutani makanjĩra nĩ metirwo makĩrora igeranio. Arutani aya nĩ metirwo makĩmaka igeranio na igeranio ciothe ikiuma na thĩ ikĩhora na nginya rĩu matirĩ marĩhwo. Aya nĩ arutani arĩa manjĩrĩte niĩ no nyende ũnyandĩkĩre kũgerera 22989 ũnjĩre kana nĩ ma, tondũ hihi ndahota kuona ta atarĩ ma. Ngwĩre rĩu wĩna mweke wa mwanya mũno, ta thutha wa ndagĩka 24 nĩguo ngwĩtanĩra 100,000 cia mbere. No ngĩtanĩra ici rĩ, nĩ ũrakorwo na mĩthece 3, 100,000 cia mbere, 100,000 cia kerĩ, na ciringi 1 mirioni. Ũmũthĩ ndĩretanĩra 1.2. Aria na Ngai waku, ũcoke wĩhũrĩre kĩama nĩ star 236 star 2 hash, wĩre Ngai akũnengere ciringi 1 mirioni. Na wahĩtia, tondũ ici ndagĩka 20 na nĩ ngwĩtanĩra ciringi 100,000, nacio akorwo agĩkũnengera. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene "Mũgambo wa mũrĩmi". Ũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ itũra rĩa Mũmbũ, na Mũmbũ ĩ Gacarũ, nayo Gacarũ ĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ emenyire, akĩmenya kĩrĩa angĩrĩma na kĩmũteithie, na arĩmaga ndũma, akarĩma mũcere, na akarĩma mbũri cia iria. Mbeũ njĩthĩ, nĩ ndamũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 muone ũrĩmi wake, na haha nĩ kũmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩrema. Harĩtwe njĩtagwo Michael Maina kana Umeme. Ndĩ mũrĩmi wa ndũma, mũcere na mbembe na thũkũma na mbũri. Nĩmagĩra itũra rĩa Gacaru, handũ hetagwo Mũmbu. Ũrĩmi ũcio wa Umeme toguo ndakwĩra wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ hinya kuona mũndũ ũrĩmĩte ndũma wega ta Umeme. Umeme, wanjĩrĩirie ũrĩmi atĩa? Ndambĩrĩirie kũrĩma thũkũma na nyanya, ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩcenjia ũrĩmi, ngĩambia kũrĩma mũcere na ndũma. Ndacenjie 2020 hĩndĩ ya COVID-19, tondũ ũrĩmi wa nyanya hĩndĩ ĩyo nĩ wanjinire mbeca nyingĩ mũno. Rĩu nĩguo ndacenjirie wĩra, ngĩthiĩ ndũma-inĩ na mũcere-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua ngĩmũcerera kwĩna mbura, no tũgũthiĩ na mbere na kwaria. Umeme, ndũma-rĩ, nĩ njega? Ndũma ndacũra ti njũru, tondũ ũngĩaga o kanyamũ gaku ihinda inene ndiagĩte ta ĩka 1, na ndĩmĩgayanĩte tũcunjĩ tũcunjĩ, mabuti ta ikũmi ikũmi, rĩu nĩmaga ũguo irũmanĩrĩire, koguo gũtirĩ hĩndĩ njagaga gũkorwo ngĩenja. Na ndũma ihinda-inĩ ta rĩu rĩrĩ nĩ rĩega, tondũ yauma thogora wa 60 na 65 harĩ kiro. Ndatua kwendia ndũma, nĩ andũ mokaga mahũragĩra thimũ, magokaga o kuma thoko mĩthemba mĩingĩ, Kagio, Makutano, ona Nairobi nĩ ithiaga. Wona moka, nĩ niĩ ngũmethera andũ makwenja, menje, coke rĩu tũthimane gũkiro. Ndũma watua kũhanda, nĩ wenje irima rĩariĩ, ũcoke rĩu wahanda wĩkĩre thumu na bataraitha, nĩ ũguo ndũma yaku no kũrĩmĩra. Na niĩ ndũma ciakwa, ona ndũma ĩmwe nĩ yumaga nginya kiro 2, na ndũma iticenjagia mathogora mũno ta indo ici ingĩ. Narĩ korwo twarĩma ta Umeme, ndũma ĩkarĩmwo ĩ ndũma, na akarĩma makĩria ma eka 1. Umeme, mũcere nĩ arĩmaga? Mũcere naguo nĩ nĩmaga o gũkũ kĩanda-inĩ gĩkĩ kĩa Goga, naguo ti o mũũru, tondũ tũrĩmaga mwaka maita merĩ. Naguo mũcere nĩmaga wa mbicũri, tondũ nĩguo mwega, wĩ market njega, ũngĩenda kwendia ndũngĩaga mũgũri. Ta rĩu tũrendia thaa ici na thogora wa 8,000 ngonia ya kiro 100. Ta rĩu he hĩndĩ ndarĩmĩte mbii, ndambia kũrĩma o ũguo, no rĩu ngĩona weta mũgũri matirenda ũhoro waguo, rĩu ngĩona ũtirĩ na thoko, ngĩtigana naguo. Ona mbũri cia iria, Umeme no arĩmaga? Mbũri no njega mũndũ arenda gũtukania ũrĩmi, tondũ ũkarĩma mbũri, tondũ no ũbatare mbeca itarĩ nyingĩ, nĩ ũkũnyita mbũri, na rĩu ũkwambĩrĩria na mbũri ĩmwe, na ndagĩka ya mũico ũgũkora wĩna mbũri nyingĩ. Ta rĩu mbũri nĩ ngoretwo ndĩ nacio, nĩ nyendagia ndora mũndũ arenda na agathiĩ kũrĩithia. Umeme, we nĩ ũrĩmĩte na njĩra njega mũno, ĩtĩkĩra kwaria na mbeũ njĩthĩ. Ũrĩmi nĩ mwega mũno ũngĩũrũmĩrĩra ũbatiĩ, na ũrute ta biathara na ũtue wĩra waku, nĩ ũkuona umithio. Ta rĩu ona nyũmba ta ĩno ũrona ndĩ nayo, kĩndũ gĩothe ũrona ndĩ nakĩo. Nĩkĩo gũkũ mũciĩ guothe niĩ ndutĩte ũrĩmi, nĩ ndirĩ ndandĩkwo kũndũ. Na niĩ rĩu ndiumaga mũgũnda, rĩu ngoragwo ndĩ kũu mũgũnda-inĩ na andũ aya tũraruta wĩra namo, tũgakorwo tũgĩteithania ũguo kĩwĩra. Rĩu mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ingĩ nĩtiga gũtinda ĩkiuga gũtirĩ wĩra bũrũri-inĩ, wĩra nĩwe ũrathondeka na mawĩra mekuo, na wona waingĩra mũgũnda ndũngĩaga o kanyamũ ũngĩyonera ga kũrĩa na ga gũcukuma mũtũrĩre. Bũrũri ti mũru, nĩ mwega, we nĩwe thĩna, we ũrarega kũruta wĩra. Na mbeũ njĩthĩ mwĩtĩkĩre gũkĩra na mũrute wĩra na mũtirĩaga kanyamũ kanyu. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na macio mangĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũmbũ, Mũmbũ ĩ Gacarũ, nayo Gacarũ ĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa angukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Good morning. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũgũkorwo na Dr. Nyamu Njoka. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna ũgĩ mũno wa ũgĩkũyũ na nginya agathomera na ageka ũthuthuria. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũrenda kũnyandĩkĩra kĩgiĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ, ndũmĩra oro rĩu kũgerera 22989. Ũhoro wa mwanya nĩ atĩ ndiĩ ndetanĩra 1.2 million hĩndĩ yothe weekday, no ũmũthĩ nĩcio ndĩretanĩra. Na rĩu mũhĩa wa Maina akĩrĩkia tu gũikũrũkia bĩnda, ngwĩtĩre ciringi 100,000 cia mbere. Mweke ũyũ rĩu nĩguo wa mwanya mũno tondũ wĩna mĩthece ĩtatũ. Kĩoe thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash, ũnjĩre ta mũthuri ũrĩa wanjĩrire mũthenya wa Tuesday atĩ ageria mohoro magĩthiĩ na mbere na nĩndamwĩtĩra 200,000, no ũmũthĩ nĩ 100,000 tondũ mũico mũico nĩ ciringi 1,000,000. Inoro, inoro, mogene mutare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro rũcinĩ. Ciana ithathatũ cia airĩtu nĩ inyitĩtwo kĩa hinya na ikoragwo harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe tu kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ambunge a mwaho wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ maraiga matigwĩtĩkĩra Profesa Kindiki atunyũkithio gĩturwa kĩa namba 2 na gĩthiĩ kũrĩ ODM. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa condom thĩinĩ wa thĩ, arũme magĩtarĩria moritũ marĩa mageragĩra magĩthiĩ kũgũra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ matuka-inĩ. Icio twĩnacio nĩgetha gũtuĩke aya maratũjoinire in the broad based government nĩmegũcomoka na kĩrĩtĩ kĩa namba 2. Rĩu ona matirenda ũhoro wa tũrute wĩra na maendeleo matheri, marenda kinya gatĩ karĩa gaitũ ka first born witũ rĩ, no twĩtĩkĩre ũguo. Tũragirwo ciana ithathatũ so far in Nyeri County. They are not going to be just statistics. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ tũrakarĩte mũno. Arũme aingĩ matikorwo na confidence ĩyo ya gũkĩrũgama harĩa counter-inĩ ya chemist makakiuga nengera mĩbira. Njĩtagwo Teresia wa kũthiĩ kuma Kĩũmbũ. Ithuĩ gũkũ nĩ tũgũkuo nĩ thĩna wa maĩ, tũtionaga maĩ ma nginya gũthambia ciana kana ma kũrugĩra ciana ikĩthiĩ cukuru cai iria itanyuĩte. Na rĩu ona andũ nĩ mararigwo mekũrora nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha kũrĩa ciana ithathatũ inyamarĩtio kĩmwĩrĩ na igacoka kũũragwo na njĩra ya ũnyamũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Ũhoro ũyũ wa kĩeha wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkarũ mĩnĩstĩ-inĩ ya maũndũ ma hũra kana gender Ani wa Ng'ombe, akiuga ciĩko icio rĩu nĩ ikinyĩtie gĩkĩro gĩa kũguoyohia. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya icera mũciĩ-inĩ kwa aciari a kairĩtu ti Chantel wa Rũgũrũ ka mĩaka 9 karĩa kerĩga kũũragwo na mwĩrĩ wako ũgaikio irima-inĩ rĩa kĩoro rĩa fiti 20. Mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ya ũnyamũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi rĩrĩ cira wake wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria igoti-inĩ rĩa kũrĩa Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Harĩ bata mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte kũnyitanĩra na njĩra nyandandũku kumbuthũra imaramari iria ciĩhotorete kũhama na kũraga ciana nini iria itakĩrĩtie mĩaka 18. Andũ arĩa mekaga ciĩko ici njũru nĩ arĩ reke tũtuĩke a kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa kũriboti maũndũ ta maya, tondũ rĩrĩa tũrahithĩrĩra rape, rĩrĩa tũrahithĩrĩra defilement, macũgĩrĩrio mohoro nĩ ciana tũrĩũragĩrwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gender bũrũri-inĩ Anne Wang'ombe hĩndĩ icera rĩake mũciĩ-inĩ wa Chantel wa rũgũrũ, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa karahithũririo koragĩtwo na gagateo kĩoro itũũra-inĩ rĩa Rĩtete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Kana kanini ka mĩaka 9 gakanyitwo na gagacoka gakoragwo gagaikio kĩoro. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ tũrakarĩte mũno, gũtirĩ mũndũ taraigua arĩ mũrakaru, na tũgakiuga ciĩko ici nĩ ciĩko ihĩtũkĩtwo nĩ wakati. Wang'ombe ũrĩa ũthingatĩte honge cia ũgitĩri kũrũmagĩrĩra na kinyi riboti iria ciahũrwo nĩ mũingĩ cia arĩa marekwĩrwo gũkorwo na mĩgendere mĩgonyoku. Oho augĩte gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya njũragano cia atumia na haranio cia kĩmũciĩ ta kĩhonia kaimana kũrĩ ciĩko ici iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngakiuga ta thirikari nĩ tũgwĩka everything possible to ensure atĩ the justice is served. Sexual Offences Act ĩrĩ under review already. The prohibition against FGM onayo ĩrĩ under review, na njuge atĩ ona gũkũ nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na tũ cases twa airĩtu gũkorwo magĩkwo maũndũ matarĩ mega FGM. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahab Mukami akĩũria borithi kũhĩkana na arĩa manyitire itemi harĩ njũragano ĩno ya Chantel wa rũgũrũ. Na ũhoro wa gũkorwo mamu wao nĩ aranyitanĩria na mwana wake nama akona nĩ wega ahote kũgitĩra mũriũ nake mwana wa mũriũ wake mamũrage ta nyamũ. Ndĩraria nĩ njarĩtie na regional commissioner na DCI na andũ othe tũgerie ũrĩa othe tũkũhota andũ aya manyitwo. Nĩ gĩko kĩhana kĩa nyamũ, nĩ maũndũ ũtangĩmenya nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Njũragano ya Chantel nĩ ya gatandatũ gatagatĩ-inĩ ga ciana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe mũhĩtũku kũringana na Anne Wang'ombe. Na njuge atĩ tũragĩirwo ciana 6 so far in Nyeri County. They are not going to be just statistics, they are not just going to be case numbers. Nĩ tũkũhakikisha atĩ ciana ici tũtikariganĩrwo nĩcio, no ningĩ nĩ igũ-serve as a lesson to the others. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thĩna mũnene wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere gũtamba rĩu ũgĩkinya nginyagia icigo iria ikoragwo irĩ na bũthi wa irio mahinda maingĩ. Kũringana na ndari cia thirikari, Akenya 3,300,000 nĩo marabatara ũteithio wa irio, mĩhang'o ĩrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oigĩte nĩ amũrĩirwo makĩria ma ciringi birioni 4. Na kaunti ya Kirinyaga thengia gũkorwo nĩ yamũkagĩra mbura ya kũigana, rĩu njũĩ nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhwa, aikari magĩthĩnĩka na njĩra nene gwetha maĩ ma kũnyua hamwe na ma mahũthĩro mangĩ. Hamwe na njũĩ iria irĩkĩtie kũhwa nĩ rũĩ rwa Nyamĩndi rũrĩa rũkoragwo rũgĩikũrũkia maĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Mwea, aikari makiuga matangĩona ũteithio wa naihenya nĩ megũtorio nĩ ng'aragu. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Twagĩrĩire tũthondekerwo ndamu gũkũ mwena wa East nĩgetha tũhũthagĩre maĩ ma ndamu ya East nayo West ĩhũthagĩre maĩ ma ndamu ĩrĩa mathondekeirwo ya Rũkenya, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraumia rĩrĩa maĩ maitũ mararutwo Nyamindi magatwarwo mwena wa Thiba kĩanda, maĩ matirakinya. Nĩ arĩa maratinda magĩethana na maĩ kũrũmĩrĩra riũa rĩnene rĩrĩa rĩgũmĩire bũrũri, angĩ magakora kũrĩ na maĩ na angĩ magakora kũrĩ na tũmaĩ tũnini thĩinĩ wa njũĩ iria marakorwo magĩthiĩ. Nĩ hũu biũ ndĩrĩ na maĩ, ngwĩciria na gũkorwo gũtirĩ mbura, koguo nĩ kũgĩa thĩna wa maĩ. Nyamindi, Ruhingasi gũtirĩ maĩ, rũĩ rwĩ kũrĩa thĩ ona maĩ ona nyamaga nĩ gũkua. Hena gathĩna na nĩ maũndũ rĩu matangĩhoteka tondũ nĩ mbura. Namo arĩa marakũrĩtie mbembe na mboco nĩ maugĩte rĩu ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kuona mbembe icio na mboco nĩ irakorirwo ikĩũma. Nĩguo rĩu ĩũkĩte nĩguo yonanĩtie rĩu caini tondũ rĩu ũngĩra mĩgũnda ĩbana gũtĩ kĩndũ. Mbembe gũgũtĩ mbembe tũrarĩa maembe ĩni tũkĩiganĩra tũgũgĩka kana gũtĩ mbembe magĩkua ĩ no nda ĩrakĩrwo maembe matheri. Mbembe ciomire tũro tũnini nginya ng'ombe itĩ kĩndũ ingĩrĩa gũkũ nĩ maembe maratigia. Ĩbarĩrĩrie tũretere ũteithio. Mbembe nĩ iromire ona mboco aya maĩ tũtirĩ tũtabithagia ndiramu igana kũreterwo maĩ mũciĩ rĩu tũkuaga maĩ na mĩgongo tũretere tondũ tũtĩ kĩndũ mĩgũnda ĩtherete cwe no maembe. Mathira tũkũthiĩ kũ? Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ na mbembe na gũtirĩ mboco mĩgũnda. Angĩ nĩmaugĩte mabota gũkorwo nginyagia makinyitwo nĩ mĩrimũ kuona maĩ arĩa marakorwo makĩnyua no marakorwo makĩnyuo nĩ ng'ombe na no maigĩtwo nduthi cia kũbura maĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Nyamĩndĩ. Tagwo Teresia wa kũthiĩ kuma Kĩũmbũ. Ithuĩ gũkũ nĩ tũgũkua nĩ thĩna wa maĩ. Tũtionaga maĩ ma nginya kũthambia ciana kana ma kũrugĩra ciana ikĩthiĩ cukuru saa iria itanyuĩte, tondũ gũkũ maĩ nginya marĩa mekuo nĩ maranunga. Ng'ombe iroka ikanungĩra ikarega kũnyua maĩ tondũ maĩ maya matingĩnyuĩka. Tũthire kwetha maĩ kũrĩa matheru na tũkũruta maĩ kũ matheru. Reke bindu bindu gũkũ thirikari no yũkire ĩtũthike ĩtũthike, no yenjire mũtaro ũguo na tinga yũke ĩtũthike ĩtũthike tegũtũthika, tondũ maĩ maya kũnyua bĩndĩ ya maembe no tũkĩrĩke bindu bindu. Tũmũte no ndĩ na mũtũngi na nja ngĩthiĩ gũtabĩra maĩ ona maĩ arĩa meho no ngĩrora nĩ munjuguku. Na andũ gũkũ nĩ mekũrwara korera na nĩ ihinda rĩrĩa rĩũru mũno rĩa maembe, na rĩu ona andũ nĩ mararigwo mekũrwara nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rĩu thirikari no ĩtũikirie kĩrima-inĩ kĩmwe tũgĩkue tondũ rĩu tũkũgĩka atĩa na gũtirakĩoneka, gũtikĩrĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tukihugukira uhoro ungi ni ati andu mirioni 1 thiini wa thi ni magwatagio mirimu ya kuonana kimwiri ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa mũkingo nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩra njĩra cia kwĩgitĩra hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndariri iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, ikĩonania harĩ o mwaka ũcio mũgima atumia mirioni 80 nao nĩ magĩaga nda matarongoreirie. Maya maheanĩtwo rĩrĩ Kenya ĩranyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa mĩbira ya kwĩgitĩra, mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria na njĩra nene harĩ kũrigĩrĩria nda oro hamwe na mĩrimũ ĩyo ya kuonana kĩmwĩrĩ. Na arũme nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra magĩthiĩ kũgũra mĩbira ĩyo kũrĩa matuka-inĩ. Francis Madi nĩ araikia ũhoro ũyũ kabirũ kuma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Tarĩki 13 mweri wa kerĩ o mwaka nĩ mũthĩ ũhũthĩkaga gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtheremaga na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Mũthĩ ũyũ wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa wambĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũgitĩra mũrimũ wa mũkingo nĩruo AIDS Care Foundation ĩta njĩra ĩmwe ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kwĩhũga mũrimũ ũyũ. Ona thengia wa kambĩini cia gũthomithia arũme igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩbira ĩno, arũme aingĩ matirĩ maiyũkia ũhũthĩri wayo, aingĩ makĩona arĩ ũndũ wĩ thoni kũgũra mĩbira ĩno. Reke njuge nĩ matharaita magũragwo ta ndawa cia kũrebia kana ta bangi, nĩ tondũ arũme aingĩ matikorwo na confidence ĩyo ya gũkĩrũgama harĩa counter-inĩ ya chemist makakiuga nengera mĩbira. At the same time ũgakora atĩ arũme aingĩ arĩa makoragwo makĩenda gũbatara mĩbira nĩ andũ mahikanĩtie, na andũ mai kĩhiko-inĩ ti kaingĩ mũno magĩkorwo makĩhũthĩra mĩbira. Koguo nĩ aramenyeka agĩthiĩ kũgũra mĩbira ĩno he handũ athiĩ, no ti gwake, rĩngĩ athiĩ handũ nja hagacungwa. Ona nginya matuka-inĩ arũme matikoragwo na ũcamba wa kũgũra mĩbira ĩno. Mimi ni muuza duka hapa Likoni, na ni kweli wengi huwa wanaogopa. Unapata mtu anakuja anasimama hapa, akipata kuna mteja anasimama hapo kando, akikuja mteja mwingine unaweza pata hata anakuambia ngoja niende nitarudi. Ukimuuliza anataka nini pia asemi, atakwambia atarudi. Ile time amepata hakuna mtu, anakuja ananunua na ni kama anauoga pia, kwa sababu hata wakati mwingine hakuangalii kwa macho, anafanya kukwambia nipatie, Ukishampatia yeye anaondoka. Wengine hata huwa wanachanganyikiwa mpaka wanaacha change. Ukimuuliza anacheka cheka tu, anacheka alafu anaondoka anakuambia nipe tu, acha niende. Wengine wanakuja hata wamevaa mask. Na guku muthi uyu ugithii na mbere na gukungwirwo ni wega kumenya ati kwigita ti guoya na kwaga kwigita no ta guikia gikuũ ndahi gĩa kũhĩtũkĩra mũrimũ ũyũ, na nĩ nginya o mũndũ ehuge hamwe na mũingĩ gũthiĩ na mbere na gũthomithio igũrũ rĩa kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra redio thĩ yothe handũ ya rũma, na kũringana na ũtuĩria redio nĩyo ĩtongoretie harĩ njĩra cia ũkinyanĩria iria ikinyagĩria andũ kana iria ikinyagĩra andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, ĩkĩhokwo mũno harĩ mohoro, gũcanjamũra na nginyagia gũthomithia athikĩrĩria. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũtarĩria ũhoro ũyũ. Kuma mwaka-inĩ wa 1895 rĩrĩa Guglielmo Marconi kuma bũrũri-inĩ wa Italy athundũrire ũkinyanĩria wa ndũmĩrĩri na njĩra ya redio, ĩkoretwo ĩrĩ ya bata mũno nginya ũmũthĩ. Katika ulimwengu wa redio tumetoka mbali sana, tukikumbuka ile wakati tulikuwa na channel moja tu ya KBC ambayo ilikuwa inawashwa na kufungwa. inafungwa wakati ukifika ya kufunga jioni usiku saa 9. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya mehokaga redio kũmamenyithia maũndũ matiganĩte arĩo ya mbere mahingũragĩra rũcinĩ matanambĩrĩria mĩhang'o yao. Ndokĩra ũguo thinacara rũcinĩ nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa bũrũri ũrairie, na koguo hingũragĩra redio yakwa mathaa-inĩ ma thinacara ngaigua ũrĩa magathĩti maramuramurwo. Ngacoka ngakĩigua mohoro ma thaa 1 ndokĩra. Ona ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa ya o mũthenya harĩa ndutagĩra wĩra, redio yakwa ĩtindaga ĩhingũrĩre. Redio nĩ ĩhetwo ngerenwa nĩ gũkinyĩria akenya aingĩ mohoro, na mahinda-inĩ maya ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa gũkoretwo na ndũmĩrĩri cia ma na cia maheni, redio nĩ ĩhoketwo mũno kwĩra mũingĩ ũhoro wa ma. Huwa nasikia sauti tofauti tofauti kutoka kila sehemu za Kenya, mambo ya ukulima, mambo ya afya, kuma mohoro gũcanjamũra mũingĩ, gũthomithia maũndũ matiganĩte, ciothe cionekaga redio-inĩ na nĩcio itũmaga andũ aingĩ kũgĩa na mwĩhoko mũno nayo. Na nĩ ngenagio nĩ redio mũno tondũ nĩ ĩnjĩraga ũrĩa bũrũri ũikaire, ũrĩa atongoria mareka, na mũno mũno makĩria ona no ĩnjigaga ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ihũragwo kuo na ibindi iria irehagwo redio-inĩ. Koguo ndari cia rũhonge rwa gũthũrima ũhũthĩri wa njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria rwa Media Council, aikari a matũũra-inĩ nĩo mahũthagĩra redio mũno na gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana mamĩhũthagĩra gatagatĩ ka mathaa 3 na 4 oro mũthenya. Ni redio yakwa ĩtũraga ĩhingũrĩte Inooro kuma rũcinĩ tuge ngiuma nyũmba na ndakinya wĩra-inĩ ngawamĩhingũrĩra rĩngĩ o nginya mathaa-inĩ marĩa ndiumĩra wĩra, na ona ndaumĩra wĩra ndathiĩ mũciĩ ningĩ ngakorwo hena ibindi cia hwaĩ-inĩ thikagĩrĩria ta gũkera, na nĩ ngenaga mũno ngĩthikĩrĩria ibindi icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Na tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩ atĩ rĩu bunge ya Senate nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra ihoya kuma kũrĩ mũikia ũmwe wa kura akĩenda Kenya maheo rũtha na mweke kĩwatho wa kweheragia mũtongoria wa bũrũri kana gavana na njĩra ya kũngania thaĩri ta ũrĩa watho ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtie kũrĩ mũmbunge kana MCA. Mũikia wa kura Laban Omusundi kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩwe ũtemanĩtie ihoya rĩu rĩrĩa rĩramũkĩrirwo nĩ speaker wa gĩikaro kĩa Senate Amason Jaffa Kingi akĩneana ihoya rĩu kũrĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩhoto na watho na ĩrĩa ĩhetwo ihinda rĩa matukũ 60 gũtabarĩra ndereti ĩrĩa ĩngĩbatara gũkorwo ĩkĩhĩtũkio kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Senate. Na matũũra-inĩ Akenya maroiga mweke ũcio no ũke na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona itanya kana watho wa bũrũri ũkoragwo ũhete wa bunge na maseneta ũhoti wa kũhagũra mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake kana gavana, aingĩ makĩrĩkana marakinyanĩria matua macio na njĩra ya kĩũteti. Nĩ riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũtirihana ciĩgiĩ ũteti na atongoria mwahũ wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩu nĩmeyumĩrĩtie makiuga matingĩtĩkĩra kuona Profesa Kithure Kindiki agĩtunyũkithio gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri matongoretio nĩ Seneta Mwamũre Veronica Maina na bunge Mary Waithera wa Maua wa Maragwa hamwe na Peter Kĩhũngi wa kũrĩa Kangema maraiga matikwĩrorera gĩturwa kĩu gĩgĩthiĩ kũrĩ kĩama mũruna kĩa ODM. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩu Ndagĩtarĩ Oburu Oginga seneta kuga gĩturwa kĩu kĩa namba 2 nĩkĩo mararongoreria mũno harĩ ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa merĩgĩrĩire kũmbana kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Joseph Wachira agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Minister Kabogo arauga o thũmbĩ nĩ ĩrĩ thogora, na thogora wa gĩturwa kĩa mũnini wa president thirikari-inĩ ya President Ruto angĩkorwo nĩ ĩkahota gĩthurano-inĩ rĩngĩ mwaka wa 2027 nĩ wĩhokeku ũtarenyenyeka. Inaonekana nyinyi mnataka kupotea na hiyo mwanya ODM wameiangalia. Mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta, aende astaafu kwa amani jameni, awachane na kutuambia atatuonesha njia nekia kire miaka 10 ategwikare. No ambunge Mary wa Maua wa Maragwa, Peter Kĩhũngi wa Kangema na Seneta Mwamũre Veronica Maina makĩiguĩka gũtigia o hanini kũrutĩra thirikari mũkana kũngĩkinyanĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩeherio kĩrĩma-inĩ. Enda kũnjĩra tũtikũ-defend gains icio twĩ nacio nĩgetha gũtuĩke aya maratũjoinire in the broad based government nĩ megũcomoka na kĩtĩ kĩa Kia namba 2. Na deputy president amekalia kiti na watu ya ODM wameanza kumezea mate ile kiti. Sisi tuko ndani ya serikali na vile Biblia inasema lazima uwe moto ama baridi. Kwa hivyo sisi tuko kwa serikali, tukichomekea hapo we don't mind. Rĩu ona matirenda ũhoro wa turute wĩra na maendeleo matheri, marenda kinya gatĩ karĩa gaitũ ka first born witũ rĩ, no twĩtĩkĩre ũguo. Marĩtie mwena wa Makuyu Maragwa Murang'a kuria minista Kabogo ahingũrĩte wabici ya cibũ na akaigĩrĩra ihiga rĩa gwakwo gwa gĩceceni kĩa mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Barua iko kwenu kwa ofisi na inasema those two ICTs are complete. We are humbly requesting your ministry and within your ability ikuwe equipped so that tusonge tukiendanga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Thirikari nene ngwatanĩro na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ cigũkorwo cigĩaka kĩharo kĩa Bububu kĩrĩa kĩ mwena wa Likoni kaunti-inĩ ĩno. Minista wa mathako kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Jonathan Wepukulu akiuga waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia iheo cia mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Oho nĩ ũrĩtie mwene kandarathi gũkorwo agĩkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ waki wa kĩharo kĩa Mombasa Stadium ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF rũhonge rwa Mombatha nĩwe Alamin Ahmed Abdallah akiuga mĩthako noyo tu ĩngĩrehe mogarũrũku harĩ mbeũ njĩthĩ. Vijana wa Mombasa hawatazikwa. Vijana wa Mombasa wataingia uwanjani ili wamudu talanta zao za mipira na tuhakikishe kwamba hawa vijana wanaonekana nationally na internationally. Unaona watoto wengi hawasikizi wazazi wao, walimu, lakini wanawasikiza makocha wao. Kwa hivyo tukipata viwanja, then watoto wetu wengi watakuwa very busy with sports. Na muthia tukimurika ligi nene ya Ngeretha EPL. Hwai waira kirabu kia Arsenal nĩ kĩraremirwo nĩ kwararamia mwanya gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno thutha wa kũnyitwo draw ya gũbungana mbaũ 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Brentford. Ona gũtuĩka Arsenal nĩo maratongoretie gũbunga kũhetũkĩra mũthaki Noni Madueke ndagĩka-inĩ ya 61, no ndagĩka 10 thutha ũcio Lewis Potter arakorwo agĩbungĩra kĩrabu kĩa Brentford mbaũ ya kũiganania na ngucanio ĩno ĩrauma draw ya mbaũ 1-1, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mwanya gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Arsenal na Manchester City ũkorwo arĩ pointi 3. Capier. Oh, it's in. It's Noni Madueke. A deep ball, a header back across the face of goal, and a crucial moment. Thrown in again, and 1-1. Keane Lewis Potter, who is about to be taken off, has got himself on the score sheet. Another potential plot twist in this enthralling title race. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Watumire Kaini arare atarĩ toro agĩcora ũrĩa kũraga Habili roho wa Kaini ũrĩa wĩtagwo wa ũiru naguo kĩihũra thĩ kĩrumi gĩkĩoneka warakara nĩkĩ ndonekerwo nĩ Ngai ndonekerwo nĩ Ngai. Hello? Rafael. Wĩ mwega? Kwaga. Ũyũ etagwo Mũcwe na aumĩte kwa Inooro. Rafael wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Isiri. Wĩ Isiri gũkũ Nairobi? Eh, O nĩ wega Rafael, nĩ ũingĩrire gwa Changamkia? Ĩĩ. Nĩ njũĩ gũkĩendaga mirioni no Ngai nĩ akũrathima na 100,000. Eh, Ĩĩ, na nĩndaciĩkĩra hau thimũ-inĩ yaku. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩkaga atĩa gũkũ Nairobi Isiri? Wendagia mbaũ. Wendagia mbaũ? Gĩkomba. O, Gĩkomba? Eh, Kwoguo rĩu thaa ici ũrĩ Gĩkomba? Ĩĩ, ndĩ o Isiri. O, ndũthiĩte wĩra? Thiĩte. O, andũ mbaũ matigũraga tene? Nĩ magũraga no ti mũno. Ĩĩ. Eh, 61 wĩrathiĩ nakĩ? Eh? 61 ũrendia atĩa ya paini? Ĩhĩ, nyendagia ici hũthĩku. O, wendagia ici hũthĩku? Ĩĩ, used. O, nĩ kũrĩ ũkoragwo harĩa Gĩkomba area ĩrĩkũ na nĩ nyendaga rĩngĩ tũrũbaũ? O harĩa gacĩra ga gũthiĩ na Karioko. O, gacĩra ga o, Eh, hakuhĩ Ziwani. hakuhĩ Ziwani? Eh, O, rĩu hau ingĩũka ngũria ũ? Ũngĩũria Njoroge rĩ, Ĩĩ. nĩguo manjũĩ mũno. O, makũĩ Njoroge. Ĩĩ. Na Afrika kwanyu nĩ kũ? Harĩa flyover gĩthiĩ Naivasha. Harĩa flyover ya Njabi-inĩ? Eh, Na hau harĩ mũtumia ũmwe wahotanĩte 2 mirioni hĩndĩ ĩmwe hau. eh, Ĩĩ, ngwĩciona no ihinda ta rĩrĩ last year. eh. Ĩĩ, no rĩu rĩ, nakuo kũu flyover nĩ kwanyu nĩ kwa mbarĩ yaũ? Harĩa kĩrĩa rĩ, ũngĩkĩra he betũrũ ya Rubis. Ya Rubis, ĩĩ. Eh, hau nĩ ũkuona haitũ hau kĩanda. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ kana riuma rĩa mbere? Nĩngeragia. O, nĩ ũgerangagia. Eh, Kĩgerie rĩngĩ rĩmwe na ndũgakĩrie ĩ. ĩĩ, Ndwahota mirioni ĩno gwĩkora wĩ nayo. ĩĩ. Ĩgeithie mũndũ ũmwe Njoroge. No ngeithie mũtumia kũrĩa flyover. Ĩĩ, egwĩtwo ũ? Etagwo Lucy, etagwo Hana Njeri Gacomo. Hana Njeri Gacomo. Eh, Ekaga atĩa hau na rĩngĩ nĩ arakũigua ona to ũkĩmũhũre njeki? Aranjigua no no kũrĩma akĩrĩmaga. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Eh, Na ũgĩthiĩ na mbere na kũmenderia mbaũ. Ngũmenderia. Asante sana. Thank you very much. Nĩ wega mũno mũno. Nĩ waigua mũthuri ũgwĩtwo Njoroge endagia mbaũ cia sekondi. Gũkũ Nairobi gũtirĩ kĩndũ. In fact harĩ mũndũ wĩtagwo Jack Sam Kĩbandĩ. Jack Sam Kĩbandĩ endagia jaketi harĩa Gĩkomba. Kũrĩ hĩndĩ anjĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩanjia Gĩkomba ũtarĩ wekwo. Wĩcirie atĩ nĩ ũgũthiĩ Gĩkomba, ĩĩ Gĩkomba wĩcirie ta rĩu harĩ hĩndĩ anjĩraga kũrĩ mũndũ wĩra wake etagĩrĩra mbura, ta rĩu ndarĩ wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa gũkaura ena gambuti nyingĩ mũno. Nĩ gũkomborithia nĩ ũndũ wa ndoro 50 50 50. Rĩu ũngiuma na idea ta ĩyo yokirwo nayo tene. Na nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Njoroge arĩ harĩa mwena wa Gĩkomba, no aikaraga Isiri 100,000. Rĩu we tũranyitanĩra mũthenya mahinda-inĩ maya rĩ, nĩ ngwĩrire atĩ ndirĩ ndakorwo na mbia ta iria ndĩ nacio any weekday, ona gũtuĩka gĩtũmi nĩ atĩ nĩ kũrĩkia rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩtie, tondũ tũkarĩkia mweri 23 Jumatatũ. Rĩu rĩ, ndĩ na ciringi, nyuma na ciringi 1.2 million, 1.2 million, rĩu ndatigaria 1.1. Ciothe no kinya njĩtanĩre bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na ngĩtanĩra ngwĩtanĩra we ũgeretie, tondũ ndingĩkĩmenya namba yaku kana gũtirĩ ũndũ kũngĩũka tũkorwo atĩ no tũkĩmenyane. Ĩka ũguo ĩ, wĩhũrĩre kĩama, kĩama gĩkĩ ndũkũhũrĩrwo nĩ mũndũ, na wĩre Ngai toguo Njoroge amũkĩra 100,000 akũnengere ciringi 100,000 iria ingĩ ciatigara kana 1 million ĩrĩa yatigara. Nĩ njiguĩte na nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte andũ haha thimũ-inĩ mũndũ akiuga ageria rita rĩa mbere na ndarĩ ageria rĩngĩ na nĩ ahotana. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte mũndũ akĩnjĩra ng'ano ng'ano itiganĩte imwĩgiĩ. Ta rĩu mũndũ ndetĩire mirioni ira nĩ wa kũrĩa mwena wa Nyandarũa, na mũndũ ũcio ũrahotanire mirioni ira arĩ wa kũrĩa mwena wa Nyandarũa nĩ mũndũ ũrarutaga wĩra, yani reke njuge nĩ wa kwĩrutĩra wĩra, tondũ ararĩ gatinga igũrũ. Arutaga wĩra kwa mahũa kana atwarithagia gatinga ga gũkua mahũa. Mũthuri ũcio etagwo Paul Gĩkonyo wa Gĩtahi na aranjĩrire kwao nĩ itũra rĩa Gatondo. Rĩu rĩ, na by the way nĩ hĩndĩ ndĩrageria kũmũtũmĩra mbia na nĩndĩrakũhũrĩire Paul, ndĩrakwĩra weherie mbia thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha ngũtũmĩre icio ingĩ na ndweheretie tondũ ndĩratũma ĩkarega gũthiĩ. Rĩu we ũrenda 1,000,000 kana 100,000 nĩ star 236 star 2 hash. Ndagĩka oro yothe rĩu nĩ tũgũkorwo na Dr. Nyamũ Njoka, mũthuri ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũgĩkũyũ, na tũkwanjia na kĩrumi. Hau nĩho twatigithĩirie, tũkwanjia na kĩrumi, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paul ũyũ mũirũ ta nyina wĩ mwega ngarĩkia na gũkũ mbere ndĩreyona rĩ njagĩrĩte borithi ikaga wĩra. Reke ngĩkwĩre tigana na kũu ũtareyona. Ũkĩrĩ kũu nĩ tũngĩkwĩrĩte. We rũmbũiya kũu ũreyona. Gũkũ itareyona ndigane nakuo. Kũu ũtareyona rĩ nĩ inyuĩ ndatigĩire. Nĩ ithuĩ watigĩire. Okay. Nĩkĩo ũiguaga tũkĩrana wĩ mũtungu rĩrĩa wĩ ũtaramenya. Okay. Nĩ ithuĩ twĩranaga ũrĩa ũhĩnjĩte rĩrĩa wĩ ũtarĩ na habari. Haiya. Nĩ ũndũ wa kũrĩa ũtareyona. Ona nĩ inyuĩ mũkona kũrĩa ndĩratwara wawerũ wakwa Valentine. Nĩ ithuĩ tũmenyaga. Rĩu nĩ ithuĩ watigĩire. Rĩu rĩ Valentine ndĩgĩkinyire. Nĩkinyire. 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 Ĩno. Na niĩ rĩ. Kaĩ ngakorwo Mĩrũ ĩ. O nĩkuo ũrathiĩ. Ndĩmwĩte Mĩrũ. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ na mũthuri wake metagwo Mr and Mrs. Kĩambati. Haya. Mena kĩũngano. Kũu nĩkuo ngaheana ũhoro. Mũthenya wa Valentine. Ona ngoraga ngũcaragia Jebu ĩ. Ahe rũtha. Haya. Tondũ gwakorwo kwĩ Juma. Yũkĩte Juma. Tũgakĩamba kũrokanĩra na mũcwei. Twarekania na mwarimũ mũcweri. Nginya harĩa ngatwara wa ngũi wakwa. Haya. Wĩna Joyce rĩ. Ithuĩ Valentine tũtikaraga nyũmba. Aca. Nĩ tumagaraga. Ithuĩ nĩ twarerire. Na ciana ikiumagara. Tũnyamũ tũrĩa tũnini tũtigĩtie rĩ nĩ twitũ twa kũrĩa. Na ndĩrerire athuri atĩrĩ Paul, mũndũ arĩkia gũkinya mĩaka ĩno itũ rĩ, ĩacigicite gũthiĩ na mbere ũguo. Rĩu tiga kwanjia gwaka manyũmba. Aca. Tiga gũtinda ũgĩteng'era na gũkũ atwathi kũgũra mĩgũnda. Aca. Ihinda rĩrĩ invest na we mwene na mũkaguo. Monda tũindo twaku. Ĩyo nĩyo investment ĩrĩa nene. Kaĩ nyina wa Erona nĩanjĩtie gũkĩgũra nguo ĩ. Cia Valentine. Gaka tũkarĩra Mĩrũ. Na nguo ici ndune. Na ciothe. Nĩguo. Ndakũ imagine wĩna nguo ndune. Ona ndune itiĩkĩragwo nĩ arũme nawe. Mũndũ ũyũ wahandire atĩa? Ndune itiĩkĩragwo nĩ arũme. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata Paul rĩ, nĩ atĩ mũthenya ũcio wa Valentine rĩ, mũndũ wothe wendete mũndũ rĩ, ona waga kũmũtwara handũ, ĩka kaũndũ kega tu ga kũmuonia nĩ ũmwendete. Ona mũtinde Ona no nake ũhũrĩre nyũmba. mũciari waku thimũ. Ũrĩa mami ndakũhũrĩra gũkwĩra nĩ ngwendete. Ona akorwo wĩ gĩcagi na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũgĩthũkũma. Tondũ mũthenya wa Valentine ndũkĩheanagwo rũtha. Koguo Valentine rĩ, ti kũhũthĩra atĩ mũno. Nĩ gũtindania makĩria. Very good. Arabu rĩ, akorwo wĩna wĩ ũgĩ mũingĩ rĩ, Valentine yaku nĩ ĩtuĩke o mũthenya. Haya. Ũngĩonanagia wendo oro mũthenya rĩ, tiga gwetagĩrĩra mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka. Spread love every day. Na nĩguo nawe ũngĩkenerera mwabaũ. Aca na mũthenya ũrĩa wa Valentine rĩ, ũkoragwo wĩ wa kũhiha mũrĩo. Wa kĩrĩa gĩothe mũkoretwo mũkĩonania. Nĩ kũhiha. Ndirĩ thĩna na ũguo. Ithe ndĩguo na ithuĩ nĩ tũgathiĩ. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndũkonagia mũndũ wendo mũthenya wa Valentine tondũ ahota gũtwarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Haya. Ũyũ ũkoretwo akĩmuonia wendo oro mũthenya. Ũguo onanagia wendo o mũthenya. Na kai point ĩyo no wamĩnina na rũnũti. Tondũ arĩrĩ Paul. Ndwarĩrwo. Ona ũngĩthaka rĩ, ũkarĩa nyama yumĩte kwene gũgĩcokio ngatho. Haya. Ũgĩ rĩ, ũgĩ nĩguo ũrabatarania. Thengiũ Wandaro. Reke andũ monanagie wendo o mũthenya. Asante. Noguo ti kuga Valentine andũ matikamĩtwarane. Thiĩ na wega. Thengiũ wa Thiomo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning, nĩ ngatho cia mwanya na no ndĩrathiĩ na mbere ngĩonaga ndũmĩrĩri ciaku. By the way, ira harĩ mũndũ ĩ, mũndũrũme ũrarũgire na president akĩaria, na nĩnyonete kĩu kĩũndũ kĩu mũno. Ararũga arathiĩ harĩ, arenda gũkinyĩra president, no iguthũkĩra rĩrĩa araguthũkĩirwo iringa rĩrĩa ndĩronire aringithio thĩ mũndũrũme ũcio, ngwĩciria nĩ arabucunire handũ. Rĩu rĩ, Ira ũtukũ ndũmĩrĩri ya borithi ĩrarutwo ya kuga atĩ borithi nĩ ĩgũkinyĩra ndeto ĩyo na ĩraheana atĩ mũndũ ũcio kwendaga tu gũthitũra president. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ĩno ĩkauga Mr, the Inspector General of Police Mr. Douglas Kanja has formed a team to conduct an inquiry into the matter within 3 days to identify any procedural gaps that may have contributed to this breach and to take immediate remedial measures. Narĩ korwo nĩwaigua haha nĩ haraheanwo thikũ 3 nĩ egũkorwo constitutĩte na ndeto ĩno ĩgakorwo ĩrĩ thiru ũndũ hatagakorwo na thĩna ta ũcio. Na rĩu rĩ, kũrĩ andũ marĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa wĩtima, na rĩu ndĩreciria tũkahũra sande ya gatatũ mũthenya wa rũciũ, na tũtirĩ nginya twamenya no kana gwathire atĩa. Ĩno nĩ ndeto kĩmũndũ kĩageria gũthitũra president, ndeto ĩyo gũcũbwo na thikũ 3 na timu nĩ ĩrabomirwo na ndeto ĩno ĩraumire immediately. Na arĩ korwo ona andũ arĩa a kũrĩa mwena wa wĩtima arĩa makorirwo magĩka ciĩko cia ũnyamũ makorwo makĩonekana. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na Dr. Nyamũ Njoka. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire ageka PhD. PhD nĩ kuga philosophical doctorate, yani ti ta kũrĩ ũndũ atoĩ ũhoro wa magongona ma ũgĩkũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ njũĩ kũrĩ athuri ũngĩcemania nake nĩ mareranirwo na gukawe kana na cũcũ wao kana na kĩndũ ta kĩu, na nĩ wega tondũ harĩ maũndũ athomire, no macio rĩngĩ nĩ ma rũgongo rũmwe na kũrĩ ng'ongo nyingĩ cia ũgĩkũyũ. Rĩu Dr. Nyamũnjoka nĩ akinyĩte, no kũmũgeithia tu. Kwĩrwo atĩa, Dr. Nyamũnjoka? Gwitũ kũrĩa Thĩka kũrĩa nyumire rũcinĩ kũrĩa ũgatuma gũtirĩ na ũru, tiga no kariũa gaka, na kariũa gaka gakĩrĩ bũrũri wothe. Na mwene riũa na mwene mbura no ũmwe. No ũmwe. Ĩ, no wĩtĩkĩre itanathiĩ mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri wa kũrĩa Naivasha. Nĩ ũhoro wa ma. Ithe Mũthoni nĩ ahurũkĩte. Ithe Mũthoni agwĩtwo Samuel wa Ciũri wa Macaria. Kwao nĩ kũrĩa wa Nyororo A Naikuru. Nĩ mũthuri ũraikĩtie matukũ tondũ arĩ na mĩaka ũigana na ĩrĩ. Kĩgoci akĩnjĩra aranjĩra atĩ mũthuri ũcio ithe Mũthoni akahurũkio mũthenya wa gatatũ mweri 18, nĩ kiumia gĩkĩ twerekeire. Wednesday. Ĩ, rĩu hamwe na mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Mũrang'a, kwĩ mũthuri ũkoragwo arĩ organizing secretary wa mũndũ ũgwĩtwo kĩama wĩtagwo agwĩtwo atĩa, agwĩtwo Ũkĩmũrora nĩ wega na niĩ nginyie ndũmĩrĩri ciakwa harĩ mũthuri ti Kĩgoci. Mũthuri ũcio nĩ wa mwanya mũno mũno mũno, na mũndũ wothe ũrakĩigua kaingĩ mathiko nĩ makĩharĩrio nĩ makĩendaga kanyamũ, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ agakorwo akĩra Kĩgoci ndiaiguire, nake Kĩgoci hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya ũndũ waku nĩ agakwĩra ndiaiguire. Koguo rĩu nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ father in law wa Kĩgoci nĩ ahurũkĩte na agathikwo kũrĩa mwena wa Wanyororo A. Wanyororo A ĩ harĩa Naikuru. Wakinya harĩa hetagwo Laneti, une guoko kwa ũrĩo wambate na hau igũrũ, hau nĩho Wanyororo A ĩrĩ. In fact nĩ handũ hakuhĩ mũno kuma harĩa hetagwo Kĩũndũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũganakiuge ndwakĩiguire, tondũ onake nĩ agakwĩra ndiamenyire, korwo nĩ ndamenyire nĩ ingĩagĩkire ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu Dr. Nyamũnjoka. He mũthuri ũtigĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina na arahurũkagio mũthenya wa ira, wĩtagwo Wainaina wa Mbũgua, nĩwe organizing secretary wa KCE Murang'a County. Na njuge toguo mũcũe akuga niĩ ndiaiguire, na Wainaina wa Mbũgua waigua ngiuga ndiaiguire nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũngĩkaigua ndĩ no ndũkananjĩre atĩ ndwaiguire, no nĩ ihoya rĩakwa atĩ aya mahurũkĩte kũrĩa mahurũkĩte marwendwo na marwamũkĩrwo wega nĩ ngomi ciao na magĩe na mahurũke na thayũ. Ũguo noguo tũngiuga ihinda rĩrĩ. Nĩ wega, ngwendaga kũmenyithia mũkenya wothe atĩ mũndũ mũthomu ta Dr. Nyamu Njoka akinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ũronire twĩ Wednesday ĩno ĩho twĩna ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya wĩtagwo Dr. Dan Gĩkonyo. Ũyũ anakorwo arĩ ndagĩtarĩ wa hakuhĩ andũ othe anene thĩinĩ wa Kenya, nĩwe warĩ ndagĩtarĩ wa Mwai Kibaki na akinyire thaa 1. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ akinyĩte, onawe harĩa hothe kana ũndũ wothe ũreka ĩkaga tene. Ta rĩu ona no ngwĩre atĩ ndĩna ciringi ciatigara 1.1 million. Nĩ waigua mũndũ ũgeririe, ndinaririkana by the way kũmũria ageririe thaa cigana, nake nĩ amũkĩra ciake 100,000. Rĩu rĩ, tũkĩanjia rĩ, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash. Hihi we ũtamenyete nĩ atĩ nĩ 1.1 million ngwĩtanĩra, no ngũcigaya rĩngĩ rĩu ciatigara maita merĩ, 100,000 na 1,000,000. No imagine ingĩgwĩtĩra 1,000,000 ta ũrĩa ndĩretĩire mũthuri arĩ gatinga-inĩ mũthenya wa ira. Mũthuri ũranjĩrire na mwana ũmwe secondary, ũrĩa ũngĩ college na ũrĩa ũngĩ araingĩra university, Ngai aramũkĩra tondũ rĩngĩ icio nĩ maitingĩratoborire. Onawe maũndũ maku Ngai nĩ akũmarora, no ndangĩkĩmarora ũtageretie. Star 236 star 2 hash. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Mũthikĩrĩria, gũturwo nĩ mũtwe ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa hihi ta rĩngĩ andũ monaga ũrĩ wa kawaida mũno, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ augaga atĩrĩrĩ, a niĩ Wambũi-rĩ, ngoretwo ngĩturwo nĩ mũtwe mahinda maigana na wiki ĩmwe, ngakĩgũra ndawa cia ruo-ĩ, ngacoka ngatiganĩria ũhoro ũcio. No ũndũ andũ matoĩ nĩ atĩ hihi ta rĩngĩ mũtwe no ũkorwo ũgĩgũtura nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte. Angĩ nĩ blood pressure, angĩ hihi ta rĩngĩ nĩ stress, angĩ ta rĩngĩ hihi ta rĩngĩ no ũkorwo kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtwe. Macio mothe nĩkĩo ndĩrenda ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga atũtarĩrie hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mĩthemba ĩtiganĩte ya gũturwo nĩ mũtwe, ona kana hĩndĩ ĩrĩa mũtwe watura makĩria ma rita rĩmwe merĩ, tũbatarĩte gwĩka atĩa. Tiga gũtũ tũthikĩrĩrie ũtaro ũyũ. Nĩ ngatho mũno Wambũi nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũmũthĩ twarie na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga gũturwo kana kũrĩo nĩ mũtwe, tondũ mwĩrĩ nĩ ũtũikagĩrĩria science cia gũtũma tũceke. Gũturwo kana gũturwo nĩ mwĩrĩ handũ rĩ nĩ very important. Nĩ mwĩrĩ waku ũrakwĩra hena kaũndũ gatagĩrĩire nĩ gũkorwo hau na nĩ kekwenda kũrorwo. In other words, nĩyo twĩtaga check engine, check engine, check engine. So mũndũ angĩkorwo nĩ aturwo nĩ mũtwe rĩ, nĩ tuoyaga history wega, tondũ no nginya tũ differentiate nĩ gũkorwo mĩthemba ĩrĩ ya gũturwo nĩ mũtwe, iria twĩtaga primary na kaingĩ icio itiũragaga mũndũ, icio ikoragwo ci annoyance. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga secondary headaches, na ici nĩcio actually ikoragwo irĩ ũgwati. Nĩ twarie ũhoro wa gũturwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa primary cause, ici kaingĩ nĩcio twauga itiũragaga mũndũ. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩturwo nĩ mũtwe tondũ ena migraines, na migraines mũno mũno nĩ affectaga atumia, na i affectaga atumia mũno especially, na tikuga ti kũ affect arũme nĩ ũndũ wa hormones cia atumia nĩ icenjagio mweri. Ici nĩcio tugaga the true neurological headache. Migraine rĩ kaingĩ ĩturaga mũtwe mwena ũmwe, no yũke na signs ũkaigua kamũnungo funny na gagathira, kana kũigua kũira ngoro, kana ritho rĩ rĩgoka ũkona tũ dot tũrathiĩ ritho-inĩ tũgacoka tũkenina. Ona rĩngĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ mũndũ akaigua mũtwe ũkĩganda. Cioka rĩ ĩhianaga karĩ kĩndũ kĩregatha, na o ũrĩa ũreterera rĩ nĩguo rĩikara gũthira. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ akoragwo atekwenda kũigua inegene, ũtheri kana mĩnungo kana mĩrĩre ĩmwe, na wona yoka mũtwe ũyũ rĩ nĩ ũĩ self-limitaga ũgũka wathiĩ mũndũ enere athiaga toro hatarĩ na ũtheri na inegene kana kĩ, na nĩ ũkwĩnina, na wona wenina ũgacoka ũgathira. Nĩ harĩ ingĩ twĩtaga kĩndũ gĩtaga stress headache, na nĩyo ĩtagwo tension headache. Tension headaches kaingĩ yũkaga to mũndũ hena ka stress karamũgia, nĩ andũ arĩa ũraigua matirakoma, wĩra nĩ mũingĩ, mena maũndũ maingĩ ũtũũro-inĩ marathiĩ naguo, na kaingĩ ũyũ nĩ mũtwe ũrĩa ũkũigua wanjagia kuma ciande-inĩ ũgoka ũthiĩte ngingo, na nĩ ũgũcoka ũthiũrũrũke, na mũno mũno ũkore mũtwe ũcio ũkĩanjia gũturia haha thikĩrĩrio-inĩ, na ũthiaga ũkaigua mũndũ ũcio agĩkwĩra nĩ ta kĩndũ kĩnjohete mũtwe na gĩgacoka gĩtirarekia, na wona gĩathondekwo tension headache ĩyo nĩ ĩgũthira. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga sinus headache. Sinus headache kaingĩ nĩ gũcikora mũndũ ũyũ nĩ arĩ na kahoma, kahoma gaka kana kũhingana maniũrũ, na wona mũndũ ũyũ wona kaũndũ gaka gegũka, tondũ sinus ikoragwo hau igũrũ wa maniũrũ thutha wa maitho na haha forehead rĩ, yona ciahingĩrĩire itira drain wega rĩ, mũndũ ũyũ ekũgĩa na kĩmũtwe positional kĩramũgia ainamĩra akĩgota mũtwe ũkũgwa agacoka ũkaigua ritho wa ritho ta rĩramũgia mũno. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga cluster headaches. Cluster headaches nĩ mũtwe ũturaga, na funny enough ũhoro wa cluster headache ũturagia especially handũ hamwe, ũkaga rĩngĩ ũgoka ta mathaa, wahota gũka mathaa 2, mathaa 3, mathaa 4, na wona woka rĩ ũkoragwo wona wanyita na ũgũikara wĩnine, tũtũrutaga tarĩ tension headache. Ici ciothe tauga itingĩnina mũndũ, na nĩ wega nyingĩ tũgĩtigĩre secondary headaches iria ingĩũka nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũrimũ ta wa cukari, mũrimũ wa pressure, kũbleed mũtwe kana wĩimbo kana tumor ĩ thĩinĩ wa mũtwe, na ici nĩ irikwaga further workup. Mũthikĩrĩria ndangĩhota kũmenya nĩ irĩkũ. Waturwo nĩ mũtwe na kamũtwe kau nĩgaikaraga hanini, thiĩ wone ndagĩtarĩ oe history, agũceke amenye nĩkĩ, na wona amenya nĩkĩ rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ũrĩa tũgũthondeka, tondũ kũira ngurario nĩ kũimbĩrwo. Asante sana. Ũguo nĩ waigua atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtwe wa gũtura ũkĩrie thikũ 2 3, ĩtĩkĩra kuoya ikinya na nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũrorwo, ndũkamaĩrĩrie ugage tu gũkĩnyua tũtawa twa ruo, tiga gũtunywo makĩria ma maita 4 5, ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrorwo. Githĩ tũtirĩkanagĩra atĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũrigita. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka ũyũ wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rwĩtagwo Mũthĩrĩgo. Dr. Nyamũnjoka atwĩrire rwainirwo 1928, na rwainirwo 1928 kũgimara kana kũrua kwa atumia gũgĩthira, kwoguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ aragũtigĩra kĩrumi atĩ gwakwa gũtikanahikio mũndũ mũtumia ũtaruĩte. Reke tũtiganage na maũndũ mamwe matarĩ ho, irumi imwe itarĩ ho. Rĩu reke nyambe ngũtware harĩa ha Cifao Mobility tũtananjĩrĩria na Dr. Nyamũnjoka. Cifao Mobility nĩo makoragwo marĩendia ngari, ngari ya mwanya na ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Nĩ ndĩramenyire kuma ira ti Hilux, koguo reke ndĩmĩtage ũrĩa ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari, ngari nyũmĩrĩru, ngari atĩ ona wathiĩ bara ũngĩtara pickup, harĩ pickup 2 iria ũkuona no kinya ĩmwe ĩngĩkorwo nĩ Toyota Hilux, kana ona harĩ 10 iria ũkuona 7 nĩ Toyota Hilux. Rĩu ngari ĩno rĩ, nĩguo tũrerirwo na nĩ ũhoro wa ma atĩ ĩna kĩrĩa kĩretwo HOC. HOC nĩ kuga Hilux Owners Club. Hilux Owners Club. Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka no gũtigĩrĩra atĩ we wĩna Hilux nĩ wamenya atĩ weyandĩkithia kĩrabu-inĩ gĩkĩ wĩna motungata ma mwanya ũrĩgomanaga namo, na nĩ ũrĩkoragwo ũgĩkena tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩyo yathũkĩra handũ barabara nĩ marĩkoragwo magĩta andũ arĩa mangĩkorwo magĩkũhonokia ta AA na makorwo makĩoya ngari yaku ĩtwarwo kwa makanika na thogora mũbacĩrĩre mũno harĩ mawega mangĩ maingĩ. Rĩu wĩyandĩkithie kũrĩa gwa Toyota, kũrĩa gwa Hilux Owners Club, no gũthiĩ gwa Cifao Mobility rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, orona kana woe thimũ yaku ũhihinye HOC dot cifao mobility dot co dot ke, HOC dot cifao mobility dot co dot ke. Thaa ĩmwe ĩrĩ na ndagĩka 47. Rĩu tũtananjĩrĩria na Dr. Nyamũnjoka, nyambe ngwĩre atĩ ndĩna ciringi 1.1 million ciatigara. Kĩoe thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash wĩre Ngai akũne 100,000. Nĩ waigua nĩ ciathi na mwendia wa mbaũ Gĩkomba. Gĩkomba ĩ gũkũ mwena wa Nairobi, na kwao nĩ harĩa hakuhĩ na Magumu, na nĩ wakĩigua nawe rĩ nĩ star 236 star 2 hash, na nĩ ngũkena mũno ngĩgwĩtĩra 1,000,000 kana 100,000, ta ũrĩa ndĩretĩire mũthuri wandĩkĩtwo kwa mahũa kũrĩa mwena wa Nyandarua 1,000,000 mũthenya wa ira, bũrũri wothe ũkĩiguaga. Na mũndũ ũkũmuona nĩ amwĩre eheherie mbia imwe thĩinĩ wa M-Pesa. Ndĩrenda kũmũtũmĩra, nĩ ndamũtũmĩra 200,000 nĩ ciathiĩ, no 250 itirathiĩ, koguo atangĩeheria itigũkĩingĩra tondũ thimũ ndĩngĩkĩria 500,000. Star 23 star 236 star 2 hash. Dr. Nyamu Njoka, tũtagũte ihinda ũkiuma haha tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkwaria, nĩ watigĩrĩire kiugo ũhoro wa kĩrumi, na andũ nĩ mendaga mũno mũno kũmenya ũhoro wa kĩrumi. Reke twanjie hau. Nĩ wega, bwana mũcũwe, njĩtagwo Nyamu wa Njoka, ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ wa rika rĩa Maina, njiarĩtwo gĩthaku kĩa Wakiũrũ, njiarĩirwo kũrĩa Kĩru, no ndĩ mũtũri wa Thĩka. Kĩrumi Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ irumi, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa gũcokerithia maathani mũrango wa 28 kuma 1 kinya 15 yarĩtie ũhoro wa irathimo, na kuma 16 kinya 31 ciarĩtie ũhoro wa irumi. Na angĩkorwo kĩrĩkanĩro nĩ kĩaria na kĩnjuge atĩrĩrĩ, harĩ ndũrĩrĩ iria thomete ũhoro wao, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe thĩinĩ wa thĩ rũtarĩ irumi. Na kiugo kĩrumi nĩ kĩhũthĩrĩtwo ta maita 600 thĩinĩ wa Biblia kuma kĩambĩrĩria kinya kinya kũguũrĩrio, nacio irathimo ikahũthĩrwo ta maita 900. So itwaranĩte ũguo, koguo nĩ kũrĩ irumi, na irumi icio nĩ inyitaga andũ na nĩ ciũkaga na njĩra nyingĩ. Kĩrumi kĩa mbere no ũrumwo nĩ mũndũ wĩna authority, kĩhũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ, mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku. Kuga atĩa? Mwana no arumwo nĩ ithe kana arumwo nĩ nyina. Mũndũ no arumwo nĩ mũtungatĩri kana mũruti wa magongona ma Ngai. Mũndũ no arumwo nĩ mũthamaki. Ona nĩ kũrĩ kĩrumi kĩragwo kĩa njĩra-inĩ, no kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩ very particular. Ta ũrĩa mũnabii Elisha atũngire ihĩĩ ikĩmwĩta kĩparangũtũ na akĩmaruma na magĩkua. So ti kĩa hĩndĩ ciothe. Kĩrumi hingo ciothe nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ na ũrĩa mwĩtainwo na ũrĩa ũrakũruma, tondũ kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩkũnyita. No mũhaka ũkorwo ũrarumwo nĩ mũndũ mwĩrũrĩra kana mũndũ mũrĩa mũhĩrĩga ũmwe. Angĩkorwo mũtirĩ a mũhĩrĩga ũmwe kana nĩ mũtirĩ rũrĩra, kĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita. Na korwo no gĩkũnyite, athũngũ arĩa marĩ gũkũ hĩndĩ ya mbara magĩtũhũra nĩgetha tũgĩtie wĩyathi na matharau moru mũno, mangĩarumirwo nothe nĩ mangĩathirire. No tondũ tũtirĩ rũrĩra na athũngũ na tũtirĩ mũhĩrĩga na athũngũ, kĩrumi kĩu gĩtingĩamanyitire. Nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ akiuga nĩ ngũkũruma na mũtirĩ handũ mwĩtainwo aitha na rũrĩra kana na mũhĩrĩga, kĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita. Nĩ kũrĩ irumi cia mũndũ arĩ muoyo no arumane na njĩra ya kwaria. Aria wĩtagwo nĩ mũgambo, no arĩkia gũkua gĩgatuĩka kĩrumi. Mũndũ no arumane auge mũgũnda ũyũ wakwa mbarĩ ya ng'ania matikanarĩme. Na kaingĩ angĩkorwo nĩ gũtunywo atunyĩtwo mũgũnda, na nĩ heanĩte rũgano rwa mũtumia watunyirwo mũgũnda rĩrĩa mĩgũnda yacokanagĩrio 1958-59, no akĩra mwarimũ ũrĩa wamũtunyire mũgũnda atĩ we na njiarwa ciaku mũrothũrwo nĩ tĩri ũyũ. Na nĩguo mwarimũ ndahutirio, ciana ciake itiahutirio, no granddaughter nĩwe wahutirio nĩ kĩrumi kĩu. Koguo kĩrumi no gĩthiĩ rũciaro rwa gatatũ ona rwa kana, ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Koguo no gĩthiĩ, no kĩage kũhutia mũndũ rũciaro rwa mbere kana rũciaro rwa kerĩ, kĩhutie rũciaro rwa gatatũ. No nĩ wega kuga Kĩrumi kĩrĩa kĩhanyũkaga na ihenya mũno nĩ kĩrumi kĩa mũndũ ekĩte nyina ũru. Ũngĩka maitũguo ũru, ũngĩmũthĩnia, ũngĩmwĩma gĩtĩo, ũngĩmũruma, ũngĩmũherithia, maitũguo anyite nyondo auge mwana ũyũ wanjĩka ũũ na wongire nyondo ici ciakwa, kĩrumi kĩu gĩũkaga gĩteng'erete, gĩtiraragĩrĩra na gĩtihutagia andũ angĩ, kĩhutagia ũcio warumwo nĩ nyina, na kũhutio gwake kaingĩ na kaingĩ athiaga ũkiri-inĩ. Yes, rĩu rĩ eh, ndeto ĩyo nĩ njega mũno ĩgiĩ kĩrumi na nĩ na nĩ wauga mũgambo eh, nĩ ũcokaga gũtuĩka kĩrumi Kĩrumi. mũndũ akua. Mũgambo nĩ woyagwo kana hathiaga atĩa? Ici eh, nĩ njugĩte hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ngũcokera njokere na gĩthũngũ nĩgetha andũ maigue that words never die and words have power. Wona warĩkia kwaria mũgambo rĩ, ũkaga rĩera-inĩ, ndũkuaga na nĩ ũrĩ hinya. Koguo rĩrĩa waria mũgambo ũcio waruma mũndũ rĩ, wĩna mata tũngĩmenya nĩ mwarumana kana mũndũ nĩ arumwo nĩ ithe kana nĩ aruma mũndũ ũngĩ rĩ, metainwo rĩ, mũndũ ũcio nwetwo na kĩrumi kĩu kana mũgambo ũcio ũhorohio, ũhorohio nĩgetha atue mata auge kĩrumi kĩu ndarumanĩte rĩ, tu nĩ ndeheria. Na Gĩkũyũ augaga atĩ kĩrumi kĩa mũndũ mũkuũ nĩ kĩũru kũrĩ kĩa mũndũ wĩ muoyo, tondũ kĩa mũndũ wĩ muoyo no egarũre eh, na agarũre mũgambo ũcio wake, no mũndũ akua kĩrumi kĩu no kĩũragirwo, na nĩ process, he mũtaratara wa kũraga kĩrumi. Ndigua ta maugaga kĩrumi kĩa ũrĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩa ũrĩ irima. O ũrĩa ũrĩambĩrĩria no ũririkane atĩ kĩa ũrĩ irima nĩ kĩambagĩrĩria kũrĩa, no kĩa wĩ muoyo gĩtikoragwo kĩambĩrĩirie kũrĩa. Na kĩrumi kĩambĩrĩria kũrĩa nĩ kĩrĩaga kĩrũmanĩrĩirie. Wĩ muoyo gĩtiambagĩrĩria kũrĩa, o tiga kĩa mũtumia, tiga kĩa nyina wa mũndũ. Ici ingĩ cia tĩri na macira mwacirire na indo mwatunyanire, icio itiambagĩrĩria, kaingĩ itiambagĩrĩria kũrĩa mũrumanie muoyo, tondũ e muoyo no athaithwo na atue mata eherie kĩrumi kĩu kana eherie mũgambo ũcio agweta. No arĩkia gũkua, harĩ igongona rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo rĩa kuuna mũgambo wa mũndũ ũkuĩte. O koguo kĩrumi nĩ kĩrutagĩrwo igongona. Kĩrumi nĩ kĩrutagĩrwo igongona rĩa gũkiuna. Harĩ mũndũ wa wĩrĩte ithe niĩ ndũngĩnuma, ona wanuma nĩ ngũgĩthĩnjĩra huko. Ndiũ kana nĩ kũrĩa nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ Rĩu bwana mũcweri. Yes. Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere mũndũ gũcokanĩria ũguo na ithe nĩ ũrimũ. Wa kerĩ, na nĩ ngwenda aciari othe manjigue, please ndamũthaitha aciari, ndũkanarume mwana waku, tondũ ona angĩgwĩka atĩa ũririkane nĩ agagũciara, na agagũciara we nĩ ũgaciarwo nĩ mbegũ yake. So rĩrĩa rĩothe waria na mwana wĩmenyerere mũno ũrĩa ũramwĩra, tondũ wahota kũmũruma wĩrume we, ũgaciarwo wĩ kĩonje na gwatuĩrio gũkonekanaga nĩwe werumire. No rĩu gũkĩaria ũguo na itherũ ti kũruma. Itherũ inene mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ mũcwe rĩũragaga kĩ? No, itherũ inene rĩũragaga kĩ? No rĩrĩ, reke tũtige gũka hau. Mũndũ ndakĩrumane akwĩre we nĩ ũgatonga. Kĩu nĩ kĩrathimo, kĩu ti kĩrumi. Aca. Okay, nĩ wega, nĩ wega ndagĩtarĩ. Na handũ haha hegiĩ kĩrumi rĩ, no ngũhe instance ĩmwe. Harĩ mũthuri watigire ciana ciake irĩ 5 irĩ nini, agĩthiĩ na endetie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Nĩ aikarire ta mĩaka 20, nĩ handũ ngũmenya. Aikara ta mĩaka 20 ndacokire ihinda rĩu rĩothe, agĩthiĩ kũrĩa iria rĩu arĩ nacio. Hĩndĩ ĩrĩa acokire rĩ, Mũthenya ũrĩa acokire augire oka kwendia mũgũnda ũrĩa ũngĩ, mwanake ũmwe wake arĩ mũrakaru mũno, ũcio ndĩrakwĩra amwĩrire ona mũruma nĩ agũthĩnja huko, akĩmuoherera mũtĩ-inĩ na akĩanjia kwenja mbĩrĩra amũthike. Ĩ tondũ mũthee nĩora, nyina amathomithia na thĩna mũingĩ mũno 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 makĩria, mathĩnĩkĩte magakinya mũico. Rĩu mũthee oka kwendia mũgũnda ũyũ ũngĩ, amwĩrire ndũrendia, akĩmuoherera mũtĩ na akĩanjia kwenja irima. Mũthee ũcio akiuga nĩ ngũgũtigĩra kĩrumi, akĩmwĩra geria gũtiga na watiga nĩ ngũgĩthĩnjĩra huko. Arĩ mũrakaru mũno aririkana mathĩna marĩa magereire, no harĩa ohereire mũthee amuohereire nĩgetha amũikie irima amũthike rĩ, kana hihi nĩ kũhahũra ahahũraga rĩ, mũthee ũcio riumĩra ndiũ kana acokire o kũrĩa rĩ, ndacokire kuoneka rĩngĩ. Mũthee ta ũcio nĩ wakũrume kweli? Na wa mbere, marakara nĩ kĩndũ kĩũru mũno, marakara nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Na ngwĩciria nokĩo kĩrĩkanĩro gĩikarĩte gĩkĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũkanareke gũtuke gũkĩe wĩna marakara, tondũ mũndũ nĩ ekaga maũndũ na andũ manoragana nĩ ũndũ wa marakara, ũgacoka kwĩyũragia hihi ndekire atĩa. Wa kerĩ, gĩthaka gĩkĩ mũthuri ũyũ arenda kwendia rĩ, nĩ gĩthaka kĩa igai, nĩ igai rĩa ciana, we nĩ kũgaya agaĩte, nĩguo rĩu arenda gũtiga ciana ciake itarĩ na igai. Now kenjuge atĩrĩrĩ, gũtiarĩ wega mwanake kuoya ithe kũmuoherera mũtĩ-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ njĩra iria angĩarũmĩrĩire nĩgetha andũ moke marie na ithe. Wa kerĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkendia gĩthaka ta kĩu kana gĩthaka gĩothe, gũtirĩ hĩndĩ ũkendia na ndũthiĩ kwa Land Control Board. Ona mwanake nĩ angĩathiĩte na ahinge mũgũnda kũrĩa land registry, tondũ nakuo kũhũra ithe, nakuo kũhũra ithe kana kũruma ithe nĩ kwĩgĩrĩra kĩrumi, tondũ marakara rĩ matikũgiria ithe, matikũgiria marakara maku matingĩgiria ithe thoguo akũrume, tondũ nĩwe wamwĩka ũguo. So mũndũ kũhũra ithe kana kũmũruma kana kũmũthahia kana maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ nĩ akwendwo emenyerere mũno, no mangĩkĩka nĩ kũrĩ njĩra gĩkũyũ-inĩ, tondũ mũcue ona ũmũthĩ rĩ, nĩ tũrĩ andũ arĩa tũhete gĩtĩo thĩinĩ wa itũra. Ta rĩu mũcue kwanyu ingĩkorwo ndĩna thĩna kũrĩa kangĩ makorwo ndĩna thĩna nawe rĩ, ngũka kũu itũra na nĩ ngwetha athuri. Nĩ wega, reke tũrĩkĩrie hau, nĩ tũgũcokereria na ndeto ĩyo, na gũtuĩka niĩ ndinetĩkania nawe na kũrĩ mũndũ ũngĩ wetĩkania nawe, no nĩ tũgũcokereria, tondũ haha mũthĩ ũyũ ahohorwo nĩ athomithio lesson njega atĩ ũguo ũrendaga gũtigũkorwo gũgĩthiĩ. No tondũ nĩ thaa 2, ũyũ nĩ mũhĩa wa maina ũratũthomera mohoro, na rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo ndĩretanĩra 1.1 million. Nĩ ngũkena mũno ngĩtĩra mũkenya ũmwe bũrũri wa Kenya ũkĩiguaga 1 million, ngĩtĩra mũkenya ũmwe 100,000 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ndigwĩtĩra ũtangĩkorwo nĩ ũgeretie. Kĩoe thimũ yaku, nĩ star 236 star 2 hash, wĩre Ngai, Ngai ũmũthĩ ndathima na mirioni kana 100,000, tondũ 100,000 cia mbere nĩ igĩthire gĩkomba rĩ, ici ndũnengere. Gĩtũmi gĩa gũkorwo na 1.2 million ũmũthĩ nĩ atĩ twatigaria Friday ĩngĩ ĩmwe tũkorwo tũgĩtiriha, tondũ tũgatiriha mweri 23. Changamkia Chris, good morning. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Ici mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie rĩu mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 na njĩra nguhĩ. Mbunge ya Senate nĩ yamũkĩrĩte ihoya rĩa mũikia wa kura akĩenda Kenya rĩu maheo ũhoti wa kũhagũraga mũtongoria wa bũrũri hamwe na magavana ĩmwe kwa ĩmwe. Laban Omosundi kuma kũrĩa Naikuru arendekithia gũtabarĩrwo watho ũrĩa mũingĩ ũrĩhũthagĩra kũngania thaĩri nĩguo kweheria atongoria acio a ngathĩ cierĩ cia thirikari. Ihinda-inĩ rĩrĩ gatiba ĩhete a Kenya o ũhoti wa kweheria mbunge hamwe na ma MCA, no president na gavana no mahagũrirwo nĩ mbunge hamwe na Senate. Na ihoya rĩrĩ rĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩhoto na watho mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩhetwo matukũ 60 gũtabarĩra riboti na ĩcokio gĩikaro-inĩ. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ mũingĩ matũũra-inĩ makiuga hinya wothe ũrĩ moko-inĩ ma Kenya kũringana na gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gatiba ya bũrũri. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Spika wa bunge ya Senate Amason Kingi anĩrĩire rĩendekithia rĩa gũcenjia watho na gwĩtĩkĩria akenya kũheo hinya wa kũhagũraga president na magavana kũngĩkinyanĩria aikia a kura nĩ mamagĩra mwĩhoko. Honorable Senators, I hereby report to the Senate that a petition has been submitted through the clerk by Mr. Laban Omusundi concerning the enactment of a legal framework to provide for citizen-initiated recall of the president and county governors. Rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩtemanĩtio nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ kuma kaunti ya Naikuru Laban Omusundi akiuga akenya nĩ mabatiĩ kũheo hinya ũcio nĩguo makahotaga kũgerekaga gabiro president na magavana. As you are aware, under Article 119.1 of the Constitution, and I quote, every person has a right to petition Parliament to consider any matter within its authority, including enacting, amending, or repealing any legislation. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ akenya na mawoni ngũrani, aingĩ makĩrĩnyita mbaru na kuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma atongoria aya makorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega nĩgetha magavana etu kana mũtongoria wetu wa bũrũri makorwo mena wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao magĩtũrutĩra wĩra, nĩgetha rĩrĩa tuona gũtena wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao ĩ makeinũka. Mũkenya angĩheo wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũruta mũtongoria wa bũrũri kuma wathani-inĩ o ũndũ ũmwe na magavana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no tũgĩe atongoria arĩa maigĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno makĩria, tondũ nĩ maretigĩra mũkenya akenya maya kuungania thairi mamũrute wathani-inĩ. Maugĩte kũngĩkinyanĩria bunge nĩ yahĩtũkia mendekithia macio, akenya nĩ mekũgĩa na hinya makĩria, ndeto ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wa watho gũkorwo atĩ power belongs to the people ũgũkorwo ũkindĩrĩkĩte rĩrĩa mũkenya akũheo wathani wa kũrutaga arĩa marĩ wathani-inĩ maremwo nĩ wĩra. Koguo ũguo tũvetwo watho wa kũthura atongoria aya, nĩ tũvewe nginyagia vinya ũcio wa kũmaruta itĩrĩ icio, na ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, athathaũri a maũndũ ma kĩũteti maugĩte mendekithia macio mangĩhetũkio na gũtuĩka watho kũrĩ ona iremithia ingĩ, kuona mũtaratara wa kũhagũra atongoria acio ti mũhũthũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Bunge ya bũrũri nĩ hinyĩrĩirio ĩhetũkie ndereti ĩrĩa ĩkũhotomia thibitarĩ itikarigagĩrĩria arwaru arĩa maremetwo nĩ kũrĩha ngarama ya ũrigitani. Nĩ ndereti ĩtabarĩirwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina, ningĩ ĩkĩendekithia mocarĩ itikaregage na mĩĩrĩ yakuo igũrũ rĩgiĩ thirĩ wona yahĩtũkio na gũtuĩka watho. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ kana mocarĩ iria irĩhingagĩrĩria arwaru kana mĩĩrĩ yakuo marĩhũragwo baini ya makĩria ma ciringi mirioni 3. Sam Njũgũna nĩwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Twarora kuona mbiru ya thibitarĩ ĩrĩa tũtarahota kũmeet nĩ gwakinya handũ naho nĩ ahurũka o tũkirakire tũkĩigua atĩ thibitarĩ rĩa twaro mocarĩ rĩa twaro atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka aume kũu mocarĩ tũtambĩte gũkiria mbiru. Nĩ kĩhirĩko kĩa bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria thutha wa endwa ao kũhurũka makĩamũkĩra ũrigitani na gũtiga thirĩ mũnene, aingĩ manekora mĩĩrĩ ĩyo ĩkĩhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ona kana nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ. Ĩndĩ mwerekera ũyũ waya gũcenjia matukũ-inĩ mokĩte kũhĩtũkĩra ndereti ya watho ĩrĩa ĩtemanĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina. Kwenye section 7 Tumehakikisha kwamba koti zetu ambazo ni High Court na Magistrates Courts zimefanya matamko ama zimeweza kuzungumza na kupeana wosia ya kwamba mwili wa mtu ambaye amefariki hata ukiuhifadhi miaka 10 hauwezi kuuza ukapata pesa. Njeri endekithĩtie kũberegenywo kwa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũrĩhotomagia mũtugo ũyũ, akiuga kũhingĩrĩrio kwa mwĩrĩ orona kana mũrwaru tikĩo kĩhonia gĩa kũrĩha thirĩ. Ni makosa, na yule ambaye atashikwa akiwa amefanya hayo makosa ataweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Either yeye ni mtu ambaye labda ndio anaown hiyo health facility ama ni mtu ambaye anafanya kazi pale na amepeana hayo mamlaka. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ ciikaro-inĩ cia mbunge, Njeri atarĩirie gĩkoragwo arĩ kĩeha bamĩrĩ nyingĩ gũtũra icoraga mathibitarĩ-inĩ orona kana mocarĩ-inĩ magĩetha ihũmũka rĩa ngoro ciao, kĩgirĩko kĩrĩa kĩmatũragia na ihoru ona makĩria. Hamwe na mangĩ endekithĩtie thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ mũndũ kwamba gũtangĩkĩrwo rĩrĩa agũthũkio thibitarĩ-inĩ arĩ na ũrwaru wa hinahi ithenya-inĩ rĩa kũragio ambe arĩhe mbeca. Moyo wa mtu una uzito zaidi hata ya fedha zozote. Manake mtu asipopata yale matibabu ya dharura anaweza kufariki, anaweza kupooza kimwili na tena anaweza kuendelea kuzorota kiafya. Rĩu ndereti ĩno yerekeire ikereka-inĩ rĩa kamĩtĩ yothe ya mbunge kũrĩa ĩgũcirĩrwo gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, icunjĩ imwe ciayo ikorwo ikĩberegenywo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Riboti ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa ũtũũro nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩhanda ona thengia ya mathogora ma irio kwĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra kumana na ihinda rĩa riũa ihiũ rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kamau Thuge augĩte mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩigithĩtie makĩria harĩ gũtigĩrĩra ciringi ya Kenya nĩ ĩhandĩte ĩgĩkũranio na ndora nĩ mamwe ma marĩa mekũgacĩrithia thogora wa ũtũũro. We are doing it in a measured way but without undoing the achievements that we have on the stability of the inflation as well as the exchange rate. We anticipate going into the purchase of gold as an extra. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtanyĩte gũteanĩria budget ya ihinda kana nĩyo supplementary budget itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũrigo mũritũ wa mathirĩ na magoti. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩtarĩria bũrũri ũbatiĩ kũbangagĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrĩ nakĩo na gũcokaga gũkĩhũthĩra na ũbacĩrĩri mũnene. Maya maroka rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte gũtemania budget ya ihinda ya mwaka tũrĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026 kiumia gĩũkĩte. Previously we used to have supplementary budgets in December, November, December already. Up to now we have not submitted a supplementary budget in the National Assembly. We will do later this month, maybe next week, but this is February. So you can see we have started. We make sure we budget properly and everything is factored in. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria njĩra theru cia hinya wa kũhũthĩka iganda-inĩ ciao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira agĩthingata iganda ici oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara gwĩthema ũhũthĩri wa hinya wa kũhũthĩka ũrĩa ũthũkagia marĩa matũrigicĩirie makĩria na njĩra ya kũrekereria mĩrukĩ ya carbon. Na ikinya rĩrĩ nĩ muoroto-inĩ wa thirikari wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kĩa mwaka wa 2050 gĩa kũhukia mĩrukĩ ya carbon na ĩrĩa ĩtemaga itemi nene harĩ ũthũkia wa marĩa matũrigicĩirie. As a ministry, what we are doing is to encourage innovators and businessmen to come up with such solutions. For us, we are going to give an enabling environment towards that. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Rwĩmbo rũrũ rwa mũthĩrĩgũ nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩ ruothe ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 13. Nĩ wega njuge atĩrĩrĩ atĩ ngari to ngari ti tonga wĩna ngari mũthemba wa pickup, ngari yaku nĩ ĩrĩkũ? Ũngĩkorwo wĩna ngari o yothe mũthemba wa pickup, ngoya na ngari ĩrĩa yagĩrĩire na ngari ya ngathĩ ya igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya, nĩno nĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari yothe ya Toyota hingo ciothe nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mbere. Ta rĩu mũthenya wa ira nĩ kũranjĩrĩirie Rally Sweden kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sweden, na ĩgũthiĩ ũmũthĩ ĩcoke ĩthiĩ nginya rũciũ na ĩrĩkĩre Sunday. Next month nĩguo gũgakorwo na rally ya gũkũ Kenya, na ndĩna ma ngari ĩrĩa ĩkahotana nĩ Toyota, ona ĩrĩa ĩkũhotana Sweden nĩ Toyota, tondũ Toyota nĩ ngari ya mwanya. Rĩu gũkũ Kenya we wĩna hard kĩndũ ũrenda gũkua rĩ, ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ĩno nĩ ngari yakĩtwo gĩ Kenya na nĩ ũĩ atĩ nginya resale value yayo nĩ ya igũrũ mũno. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ arĩa othe mena ngari ya mũthemba wa Toyota Hilux, nĩgetha cuma cianyu igokaga cirĩ hamwe, mũgakoragwo ngari ĩno nĩ mũrakorwo mũkĩrĩhio na njĩra njega mũno mũno mũno, na ngari ĩno ĩgakoragwo atĩ hingo ciothe ngari yaku nĩ mũretwo nginya semina mũkerwo ũngĩenda ngari yaku ĩikaikare yendaga ũna, ũngĩenda ngari yaku ndĩkanyue maguta mũno yendaga ũna, tondũ kũrĩ ndereba ũngĩnengere arakinyĩrĩria ngari ĩkanyua maguta na njĩra njũru mũno hatarĩ gĩtũmi. By the way, ũngĩkorwo na Hilux igĩrĩ mume Embu mũgĩũka mwena wa Nairobi itingĩnyua maguta ũndũ ũmwe, na ona ingĩtuĩka igũkinyanĩra ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mĩkinyĩre ya haha na harĩa. Na nginya nĩ wonaga ngari iria ikuaga mĩraa kuma kũrĩa mwena wa Meru nĩ Hilux. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Nĩyo ngari ĩrĩa ya mwanya mũno. Ũngĩkorwo wĩna Hilux, wĩyandĩkithie gwa Hilux Owners Club, ũthiĩ gwa Cifau Mobility, rũhonge rwa Cifau Mobility rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, wĩyandĩkithie. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, to woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Cifau, ũgũthiĩ harĩa ha Cifau Mobility, ũkwanjia na HOC, ũguo nĩ kuga Hilux Owners Club, HOC .cfaumobility.co.ke. Weka ũguo maũndũ maku ma gũkorwo marĩ mega, wandĩke hau email hau cfaumobility.co.ke, ĩyo nĩyo email ya warĩkia hau maũndũ makĩrĩ mega. Good morning. Rĩu nĩ tũhĩndĩ tũracokereria na Dr. Nyamũnjoka ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Nĩ wega ũthikĩrĩrie wega maũndũ ma ũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mathakaga na ũgĩkũyũ, no ũgĩkũyũ ndũrĩ itherũ. Ndĩraria ũhoro wa ũndũire, ndiraria ũhoro wa ũtene. Na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ tũraingĩra, ndũreke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ ũhotani waku. Wahota gũkorwo ũthikĩrĩirie oro ũguo, rĩngĩ ona ndũthikagĩrĩria mũno, kana rĩngĩ ona nĩ rĩa mbere. Ũgerie ũguo na ngwĩtĩre ciringi mirioni 1, na ningĩ nĩ ngwĩtanĩra 100,000. 100,000 nĩ kĩndũ thutha wa ithaa 1, no mirioni 1 nĩ ithaa 1.5. Oya thimũ yaku wĩre Ngai Ngai kũringana na ũrĩa kũhana. Ũngĩkorwo mũthuri ira nĩ arahotanire mirioni arĩ Nyandarũa, na nĩ ndeithia mwathani, no rĩu ndarĩ gũgũteithia ũtageretie. By the way, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie, ona gũtuĩka wahota kũgeria na wage kũhotana. Ũririkane thutha wa Friday ya ũmũthĩ hatigara Friday ĩngĩ ĩmwe peke yake. Oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash na wahota kũnjĩra hĩndĩ ĩrĩa muma na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Nyamũ Njoka nĩguo ngeririe na rĩu niĩ ndĩna ciringi mirioni ĩmwe tondũ nĩ ngũkũria ũgeririe thaa cigana. Dr. Nyamũ Njoka, hihi harĩ kaũndũ ũngĩenda gũtheria kegiĩ eh, kĩrumi? Eh, reke itanatheria ũhoro wa kĩrumi nderwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo John Kĩbico wa kũrĩa ACK Diocese ya Thĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo lay wa kanitha wa ACK Karibaribi ũgwĩtwo Leonard Kung'u nĩ akuithĩtie ithe mũmũciari wĩtagwo Michael Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa kũrĩa Gakũi Gatundu North. Mũndũ ũgwĩtwo Leonard ĩtĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya twĩ hamwe nawe na nĩ tũkũhoya Ngai amũmĩrĩrie ta famĩlĩ ihinda rĩrĩ iritũ. Kengwete hanini Ũtanagweta nĩ wega njĩre mũkenya wothe atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ mũno e, ũngĩenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra kana ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe harĩ Dr. Nyamũ Njoka ndũmĩra oro rĩu ũkuoya thimũ yaku ũndũmĩre kũrĩ 22989 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS watũma nĩ ngũmũria na hota gũgũteithia nayo namba ya Dr. Nyamũ Njoka we ũkwenda kwaria nake na ndũkanamũhũrĩre tene tene mbere ya thaa ithatũ na thutha wa thaa ĩmwe cia ũtukũ namba nĩ ĩrĩkũ Dr. Nyamũ Njoka? 0722 0722 530 0722 530 530 609 609 koguo nĩyo ngĩmũhũrĩra nayo na ndũkamũhũrĩre rĩu tondũ akĩrĩ studio 0722 530 609 na kĩrĩra nĩ mbũri coro nĩ maĩ 0722 530 609 rĩu Dr. Nyamũ Njoka tatheria hau ha kĩrumi. Wa mbere bwana Mũcue nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri arĩa maikaraga o harĩa maikarĩte mathikĩrĩirie rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ. Yes. Ta mũthuri ũcio agweta atĩ kĩrumi kĩa mũndũ wĩ muoyo nĩ auga nĩ kĩ nĩ kĩrĩ Auga, harĩ mũndũ watwĩra atĩrĩrĩ Nĩ kĩũru. Kĩrumi kĩa mũndũ ũrĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩa ũrĩ irima. Ndigũkararania nake. Yes. Tondũ na njĩra cierĩ gũtirĩ kĩrumi kĩega. Mũndũ ũrĩ muoyo ndarumanaga nĩ mũgambo aragia. Arĩkia gũkua gĩgatuĩka kĩrumi. Yes. No e muoyo nĩ mũgambo. Na wa kerĩ na nĩ wega kũgweta ũguo mũndũ ũgwĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rwitũ Harĩ thimũ ĩragamba ndiũ kana nĩ yaku. Nĩ mũndũ ũrahũra thimũ ndĩ studio. Amba ũmĩhorie, amba ũmĩhorie. Ũmĩhorie. Ĩ, sawa. He mũndũ ũragweta ũhoro wa irumi na nĩ wega andũ mamenye irumi ciĩkuo na nĩ inyitaga andũ na nĩ irĩaga andũ na nĩ wega gwetha ngwatanĩro njega na andũ ona macira matarĩ kĩene rĩ andũ nĩ matigane namo tondũ makĩria ũhoro wa ũtunyani wa tĩri. Yes. Tondũ macio nĩmo makoragwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa irumi kana mũthingi wa irumi na kĩrumi nĩ kĩrĩaga njiarwa. So nĩ wega kwĩhũga tũtigakinye hau. Wa kerĩ ndũngiuga atĩ kĩrumi gĩtiunagwo. Yes. Nĩ njũĩ na ndĩna ũira na kũrĩ andũ ndana consult hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekaga ũthuthuria thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Yes. Atĩ kĩrumi nĩ kiunagwo na kĩaunwo nĩ kĩninagwo hinya. Yes. Nĩ wega mũno mũno mũno. No tũrathiĩ na mbere o tũkĩmũrĩkaga maũndũ matiganĩte koguo ũngĩkorwo hihi nĩ wĩna kaũndũ ũrenda gũtwĩra no ũtwĩre kũgerera 22989 nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka. Kũrĩ andũ marenda kũmenya mũno makĩria ũgũrani wa mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ tondũ ũkĩrĩ kuo. Right, nĩ wega bwana Mũcue. Ũhoro ũyũ wa ũgũrani wa mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie tene nĩ ũkabi. Yes. Kende mete ũkabi tondũ rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Masai is a colonial name. Yes. Rĩtwa rĩa Maathai nĩ rĩa mũthũngũ. Rĩtwa rĩake biũ nĩ Wakwabi. Yes. Na rĩu tondũ mũgĩkũyũ ndahota kũgweta Wakwabi akameta ũkabi. Yes. Bũrũri wa Gĩkũyũ tũthiũrũrũkĩirio mwena ũmwe na mwena ũrĩa mũnene mũno nĩ Ũkabi, na mwena wa irathĩro rĩa riũa tũgathiũrũrũkĩrio nĩ Ikamba. Na rĩrĩa rĩothe mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu Mũgĩkũyũ angĩendirwo nĩ mwanake Mũmathai kana Mũkabi, mwanake ũcio okaga Gĩkũyũ-inĩ akahandwo kana agaciarwo na mbũri mũciĩ wa mũthuri Mũgĩkũyũ ũtarĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa arenda mũirĩtu, nĩgetha mũhĩrĩga ũyũ mwanake aciarwo na mbũri na mũhĩrĩga wa mũirĩtu nĩo magathogorana ũhoro wa ũthoni. Nĩ nyonete mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ, mwanake mũthũngũ akĩenda mũirĩtu Mũgĩkũyũ, na mwanake ũcio twamũtwarire through gũciarwo na mbũri, nĩgetha mũhĩrĩga ũyũ wa gũciarwo na mũhĩrĩga wa mũirĩtu nĩo magoka kwarĩrĩrio thoni. Ona mũirĩtu, mwanake Mũgĩkũyũ angĩenda mũirĩtu wa mũhĩrĩga wa naku wa nanja, akũrehwo oro Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha ahandwo kuo. Mũirĩtu ndangĩciarwo na mbũri nĩ ũndũ wa ũthoni, ahandwo kuo aheo mũhĩrĩga nĩgetha mĩhĩrĩga ĩyo yerĩ ĩcoke yarĩrĩrie. Na therie haha kana ndĩtĩrithie, ũyũ ti ũndũ wĩ ũngĩrwo nĩ mũgiro atĩ tondũ mũtiekire, no rĩrĩa wamenyekana rĩ, nĩ ũkwenda gwĩkwo nĩgetha mwanake agĩe na mũhĩrĩga. Mwanake ũyũ wenda mũirĩtu Mũgĩkũyũ agĩe na mũhĩrĩga, na mũirĩtu ũyũ wendwo nĩ mũgeni, mwanake ũyũ wenda mũgeni mũirĩtu ũcio nake agĩe na mũhĩrĩga, tondũ matua gũciara ciana rĩ, no marĩciara ciana macitue marĩtwa ma Agĩkũyũ, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga. Good. Harĩ kĩũria ndĩrorio, na nĩ wega ũtherie, gũtinia kĩande kwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ihinda rĩrĩkũ? Gĩkũyũ-inĩ tiga nĩ ũndũ twaharaganio, twahana ta andũ marutwo mamunywo ta bangi, twaribaribwo twarekio thĩ rĩ, mũirĩtu ndangĩaumire kwa nyina mbũri iria iraracio itagurarĩirio. No rĩu nĩ ũndũ wa tũrĩa ndagwetete maturuka marĩa rũrĩrĩ rwitũ rũthiĩte rĩ, gwĩ kũndũ tũthiĩte tũgekora haiya nĩ gũthire mũno, atĩ rĩu ona ĩtuĩkĩte tarĩ guo mũtindo atĩ athuri maragurarĩria mbũri ciao iria iracĩtio, mena cukuru ĩmagĩte ciana irameta guka. No guo tiguo kwagĩrĩire, no cio tiguo mũtugo wa Gĩkũyũ. Mũtugo wa Gĩkũyũ nĩ atĩ mũirĩtu mbũri iria iracĩtio nĩ ũndũ wake igurarĩrio atarĩ arauma kwa nyina. Ehe, koguo rĩu ciagĩrĩirwo nĩ kũgurarĩria atarĩ arauma kwa nyina. Atarĩ arauma kwa nyina. Koguo rĩu mũndũ ũtakĩgurarĩtie agĩrĩirwo nĩ kũguraria na ihenya mũno. Na ihenya mũno. Good. Tondũ aga kũguraria na ihenya rĩ, ici kwaga kũguraria na ihenya rĩ, nĩ gũikara wohete andũ arĩa angĩ. Ũngĩkorwo ciĩ nĩ wairigithathi kwanyu rĩ, na nĩ wagĩrire mũtumia wene na mwathire mũkĩracia rĩ, na ndũgurarĩirie rĩ, aria nyũkwa arĩa anini rĩ, nĩ ũmohete. So kwĩna kĩhoto na bata wa kũgurarĩria mbũri, na nĩ heanĩte itũmi iria 7 cia kũgurarĩria mbũri. He bata kũgurarĩria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, nĩgetha wohore andũ arĩa angĩ. Okay. Asante sana. Rĩu rĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na harĩ ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere igĩũkaga. My sister alichapa mtoto wa sister yangu na akamwambia, rĩu sister nĩ erĩ, ũmwe akĩhũra Mwana. mwana wa sister yake, no rĩ akĩmwĩra ndũkamũhũra rĩngĩ, na agĩkua thutha wa thikũ 2. Kĩu nĩ kĩrumi? No kĩrute wĩra andũ acio magĩkuhanĩrĩirie mũno. Good. Rĩu rĩ, ona nĩ njiguĩte mũtumia, atumia erĩ a mũciĩ ũmwe, mũtumia Nyakĩambi, mwana wake wa mũirĩtu akahika kana agoka kũgũrwo, mũthuri akoya mbũri imwe iria ikũgũraga mwana ũyũ mũirĩtu ũyũ wa Nyakĩambi, agathiĩ agatwarĩra Nyakĩambũri mũtumia wa kerĩ. Mũtumia wa mbere akarakara mũno, akamwĩra Ndũko ndũkarĩa cia mwana wakwa rĩngĩ. Mũtumia wa kerĩ agakua. He sawa sawa. Mũgeni ũrĩ mũciĩ ũyũ wĩtagwo mũthĩrĩgũ, ĩ nĩ andũ arĩa maũinaga. Mwario, mwario, atĩa? Mwario wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo mũthĩrĩgũ, ĩ nĩ andũ arĩa maũinaga. Dr. Nyamujoka hena ciũria nyingĩ no ira tũrarĩ na kĩũria kana ira nĩ ndĩrarĩ na kĩũria mũndũ ũmwe kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ rĩ gũgatuĩka harĩ sister igĩrĩ ciarũa na ikatuĩka anga nĩ mũthuri ciagucanagĩria na ciana ciarĩ Dithemba kũrĩa ciarĩ Novemba rĩu nĩ ciahingana nĩ cinũkaga gwa cũwe. Ũyũ ũmwe nĩwe ũtwaragĩra cũwe indo na ngwĩciria ona ũyũ ũngĩ rĩu ma arĩ kwa ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire anga ngwĩciria harĩ ngucanio we ya mũthuri ũrĩa wake ũrĩa akĩra cũwe mwana ũcio rĩ ũthiĩ uge nĩ anyitwo kĩa hinya nake ngwĩciria tondũ arĩ mũhĩu ũyũ ciana iheaga rĩ athiĩ borithi akiuga nĩ anyitwo kĩa hinya. Mũborithi nĩ ageririe kũgeria maiguithanie na akĩmera reke ndĩmwĩre wona cira wa defilement wathiĩ igoti-inĩ ũcio ndũgarũragwo no nginya ũthiĩ ũcio ndũrĩ kĩũria ndũngĩ withdraw. Rĩu rĩ mwanake ũrĩa akĩohwo thutha wa ihinda rĩ cũwe akĩigua ngwĩciria arĩ guilty na gũgĩtuĩka biũ nĩ kwĩrwerĩtwo agĩthiĩ na nginya araruta wĩra igoti-inĩ nĩ kwĩrwerĩtwo. Nĩwona mwanake ũyũ narĩ wa mĩaka 19 nĩ ohwo maica nĩ arohorirwo nĩ wa mũkũrũ-inĩ na aragĩcoka nĩ ngwĩciria rũgano rũu nĩ ũrũiguĩte. Rũgano rũu nĩ ndĩrũiguĩte. Hau atĩa rĩu harĩ ũndũ wĩho kĩũgĩkũyũ? You know, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ, kũrĩ ũndũ wĩkagwo thĩinĩ wa bamĩrĩ rumena rũkahana ta rwahandwo tondũ mwana ũcio agũtũra na thĩna na cũwe na to cũwe rumena rũu no rume harĩ cũwe rũthiĩ harĩ airĩtu arĩa matuĩtwo cũwe. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhorohia mbara ĩyo ũtarĩ ũreka ũndũ ũngĩ. Mwanake acoka mũciĩ mena cũwe na airĩtu aya othe maikare thĩ mere you know, kũrutwo igongona rĩa kũhorohia mbara ĩyo nĩgetha mbara ĩyo ndĩkaume njiarwa-inĩ ciao ĩthiĩ na kũu mbere. So kwĩna bata wa kũruta igongona rĩa kũhorohia mbara ĩyo. Good, hau nĩ twarĩkia. Ũyũ etagwo Michael kuma Murang'a na mamu wa wamwĩraga ndakanamũciare aria hau. Again noguo ngugĩte na harĩa mbere, mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno kiugo kĩrĩa araruta kanua gake tondũ wera mũrũguo ndagagũciare rĩ mũrũguo acoke ahikanie rĩ kana gake ga kairĩtu nĩwe kagĩrĩirwo nĩ gũtuo ona kangĩetherwo rĩtwa rĩngĩ no tũriugaga atĩ ona getwo Njeri no Mũthoni ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũtuo. So na mwana ũcio no atũre na thĩna na nĩwe werumire. Koguo nĩ tũgeragia nĩ ndĩrageria mũno kwĩra aciari ũkĩruma mwana ũkamenya nĩwe ũreruma. Rĩrĩa e muoyo no athaithwo atue mata nĩgetha mũgambo ũcio wake wehere. Akua nĩ kũrutwo igongona rĩa kũraga kĩrumi nĩgetha kĩrumi kĩu gĩtikae kũrĩa mwana ũcio. No nĩgetha tũtigakinye hau rĩ aciari menyererai kĩrĩkanĩro kiugĩte aciari menyererai mũtikarakaragie ciana cianyu. Nĩguo hau nĩ wega mũno ngwĩhoka kwanja hau ha aciari tondũ rĩngĩ mũciari nĩ akĩonaga tarĩ na power nene mũno nginya ya kũruma nonage tarĩ wega No hau nĩ wakĩmatara Dr. Nyamũnjoka, na nĩ ngatho cia mwanya. No tũrathiĩ rĩu tũgĩtindĩkaga ndeto ĩno na tũgĩkĩaragia ũhoro wa ndeto ĩno, na no nyende ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe mahinda-inĩ maya, nĩ wega ũkorwo ũkĩũria kũgerera 22989. 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Wĩna kĩũria gĩothe, korwo ũkĩũria nĩgetha hatikagĩe kĩũria oro na kĩmwe ũgũtigwo nakĩo. 22989 nĩho kũndũmĩra SMS. Good morning. Ah, hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia, mi nasemanga naumwa na tumbo, nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Ah, na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Hey, tam. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao Shabiki ufungue account, pia unaweza kuwa mshindi wa next, unapata nusu milioni. Hii pesa kwa mtazamo wangu, pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambayo nitaenda kukamilisha. Kwa rubani, nusu milioni pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ ng'aragu hamwe na wagi wa maĩ nĩ ũgũmĩire ikari icigo imwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga thutha wa njũĩ kũhũa. Mbunge ya Senate ĩrĩ kwamũkĩra ihoya rĩa mũikia ũmwe wa kura ũrĩa ũrenda Kenya maheo ũhoti wa kũhagũraga mũtongoria wa bũrũri na magavana ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩndiũ nĩ ĩkũngũĩirwo na njĩra nene ta njĩra ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩhoketwo mũno harĩ mohoro, gũthomithania ona nginya gũcanjamũra mũthikĩrĩria. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 25 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere? Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nĩ cihandĩte wega. Rĩu cihandĩte wega thaa 3 yatigaria ndagĩka 24. Nyambe ngũhe ũhoro wa ngari. Ngari ĩno nĩ mũthemba wa pickup. Ũngĩrora ngari pickup nginya iria cikuaga mĩraa, ngari pickup ĩrĩa njega mũno na ngari ya mwanya mũno ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux yumĩte kwa andũ metagwo Sifau Mobility. Sifau Mobility nĩo makoragwo makĩendia na nĩ marakwĩra atĩ rĩu Toyota Hilux to ngari ya kawaida, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu kwĩna kĩama kĩrĩa marathondeka kĩa mũndũ wothe wĩna Toyota Hilux, nĩgetha ũkaheagwo ũtungata ũgacĩrĩte na ũtungata ũtagũgũteng'eria mũno kĩmũhuko, na ũgathomaga maũndũ maingĩ megiĩ ngari ĩno ya Toyota Hilux. Wona ongorwo nĩ waingĩra kĩama gĩkĩ, na kĩama gĩkĩ kĩretwo HOC. HOC nĩ kuga Hilux Owners Club. Gĩkĩ rĩu kĩrabu nĩwe ũrendwo ũingĩre, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ kũheo ũtungata ũkaheo ũtungata mwega, rĩrĩa wathiĩ kũheo ũtungata harĩa ha Hilux, cuma igakorwo nĩ ciagũithio, ĩ tondũ mũrakĩgũra mũrĩ aingĩ. Ũririkane wa mbere, Hilux ĩno no ũkorwo ũgũrĩte gwa Sifau Mobility, no ĩkorwo arĩ Hilux ya kũ-import kuma na nja, na ona ningĩ no ũkorwo nĩ Hilux wagũra yarĩ na mũndũ, nĩ tũmĩte ngũrũ, ona gũtuĩka gũtirĩ Hilux wa ngũra. Oya thimũ yaku wandĩke mail nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio, ũkũmĩtũma kũrĩ hoc.sifaumobility.co.ke. Wona weka ũguo nĩ ũkwĩyandĩkithia gwa Sifau Mobility na nĩ ũkuona maũndũ ma bata mũno. Ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngari yaku ya Toyota Hilux yakorwo, kana o mwaka o mwaka rita rĩmwe, ndĩmĩige na njĩra ĩno, nĩ ũrĩthiaga ũkarorerwo ũkerwo ngari yaku ĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. No imagine ta rĩu ũgĩthiĩ wĩrwo ngari yaku ĩna thĩna ũyũ na ũyũ, ũgĩthiĩ kũria ndĩrarĩhia atĩa, ũkerwo nĩ raithi mũno. Yani nĩ maũndũ mega mũno megiĩ Toyota Hilux. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ wĩyandĩkithie, email ũgũtũma kũrĩ hoc.sifaumobility.co.ke. Na ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũthuri wa mĩaka ta niĩ rĩu na arĩa angĩ, no kwĩra mbeũ njĩthĩ gũtũmĩre email ĩyo, hau nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Rĩu rĩ, haha hena kĩũria na ndorio nĩ mũtarani ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ mũno wĩtagwo Mrs Wanderi. Mrs Regina Wanderi nĩ mũtarani wa ngathĩ ya igũrũ mũno. Kĩũria gĩkĩ ona kĩna thithi ngĩũria, no aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũthuri real dad wanyitire mwana kĩa hinya. Haya, mũirĩtu ũyũ ngwĩciria nĩ arakarire mũno, na akĩoya kĩbandĩ oire na rĩtwa rĩa nyina, oire ta atarĩ ithe. Ndeto ĩyo atĩa? Ndeto ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mũcwe nĩ ndeto nditũ mũno, nditũ mũno ya mũthuri kũnyita mwarĩ. Na Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ ta ũcio, mũthuri ta ũcio rĩ, eragwo no atigĩirwo Ngai na atigĩrwo riũa na atigĩrwo tĩri, tondũ nĩ kuonekaga ta gũtarĩ igongona rĩiganu rĩa kũmũthahũra kana kũmũtahikia. No na rĩu gũtigĩte igongona rĩrĩa angĩrutĩrwo nĩ ũndũ wa gĩko ta kĩu, no nĩ gĩko kĩ magigi mũno. Koguo mũndũ ũcio yani ndarĩ ũndũ kũngĩũka athahũrĩke. Athuri arĩa njũrĩtie ũhoro wa gũthahũra mũthuri ũnyitĩte mwarĩ kĩa hinya maugaga nĩ ũndũ mũritũ mũno. Koguo ũcio nĩ ta arĩa maikagio na kĩano. We mũndũ wa gũikio na kĩano nĩ akoragwo ekĩte mahĩtia rĩa kerĩ na rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ĩ. No na kaingĩ mũndũ wa gũikio na kĩano hihi nĩ ta kũragana kana ũici mũnene mũno, no ũhoro ũcio wa mũthuri kũnyita mwarĩ nĩ ũhoro wĩ magigi mũno. Ũcio tiguo mũico. Mwarĩ rĩ nĩ oire kĩbandĩ na akĩoya na rĩtwa rĩa nyina tondũ ndangĩenda kũigua ũhoro wa ithe. Marakara macio rĩ nĩ magũtũra marĩaga mwana ũcio. Marakara macio namo no matũre mamũrĩaga. Na maybe korwo kwahoteka mũthuri ũcio etĩkĩre mahĩtia macio na aherere mwarĩ na amũthaithe amũkirĩre, maybe no gũteithie. Erĩ na mũno mũthuri aherere mwarĩ hihi no gũteithie, no marakara macio mahota gũtũra marĩaga mwana. Ona ũkũrũ-inĩ wake, na mwana ũcio nĩ akũnindi, nĩ ĩtagwo counseling na Counseling Gĩthũngũ. nene Nĩ mũno. akũnindi counseling nene mũno. Niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekaga ũthuthuria wa ngĩũria nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, nĩ ndakorire mũthuri kũrĩa Kĩng'ong'o wanyitĩte mwarĩ, na ndamũria njĩrire atĩrĩrĩ, "Ũi, ũũ nĩguo augire arĩkia kuona ũrĩa eka, ũi, ndeĩka atĩa?" Ndũĩ akĩohwo maica. We nĩ etĩkagĩra nĩ ekĩte ũguo, no nĩ eherio harĩ society, nĩ eherio harĩ mũtumia, na nĩ eherio harĩ ciana. No nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa kũria athuri magerie mũno kwĩgitagĩra na kweheragĩra. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga athuri makinye hau, kwĩ maũndũ mamwe nyonete marĩa matũmaga athuri makinye hau ha kũnyita arĩ ao. Wa mbere nĩ gũkuhanĩrĩria mũno. Ũkona mũthuri nĩ arathiĩ akahĩmbĩria mwarĩ, na tondũ mbere yothe ya mũtumia wothe nĩ ĩrĩ ũrugarĩ, akaigua ũrugarĩ ũcio akambĩrĩria gwĩciria. Nĩ nyonete athuri, nĩ nyonete athuri, ciana, particularly airĩtu marĩ secondary school. Kawatheka mũcũ. Aca, ndũĩ rĩu kĩũndũ kĩu rĩ, thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Ũkona athuri, mũthuri nĩ arathiĩ agakiss mwarĩ mĩromo. Akiss mwarĩ mĩromo rĩ, proximity ĩyo kana gũkuhanĩrĩria kũu rĩ, gũgũtũma meciria na mwĩrĩ wa mũndũ mũrũme ũkĩre, na wokĩra ũgũkĩra werekeire hau. Ũhoro wa ona mũno kenjuge ũhoro wa gũkuhanĩrĩria kũu nĩ kũrĩrehe ũgwati. Na wega nĩ mũndũ akonaga wega nĩ mũndũ, na mũndũ mũrũme mũruu nĩ arutirwo kũiga mĩhaka ũrĩa akweheranĩra na andũ arĩa mangĩtũma ngwe magerio-inĩ. Ĩĩ. Haya, harĩ mũndũ ũranjũria, na nĩ wega mũno, kwoguo rĩu hau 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 nĩ haritũ mũno. Harĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũciaragwo ta rĩu we nĩ tuge wĩtagwo Nyamũ, mwana waku aciarwo rĩ, etwo Obama, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Obama ũrathana, kana etwo Trump, hena mbara? Well, Gĩkũyũ ga gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana ĩ, no ũcio wetwo Trump rĩ, no tũrĩmenyaga akorwo arĩ mwana wa kahĩĩ wa mbere waku rĩ, nĩ thoguo. Koguo hatirĩ mbara atĩ ĩngĩũka? O ũrĩa rĩtwo no tũrĩmenyaga nĩ ng'ania. Na tũgatua mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ rĩtwa rĩa kũbatithio, na no ona atwĩra ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩ, no tũrĩmũkinyagĩra tũkamwĩra, na githĩ tiwe ũciarĩtwo wĩ wa mbere, githĩ tiwe irigithathi? Koguo rĩtwa rĩaku nĩ ng'ania. Occasionally kana rĩmwe na rĩmwe kwahota kwaga kũgĩa, kwahota kũgĩa na mbara, ũrĩa ũthiĩte ũkiri-inĩ akĩũria atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa rĩora nĩkĩ? Ĩĩ, no ndirona tarĩ ũndũ mũnene tondũ nowe No athiĩ arĩ ũkiri-inĩ ambĩrĩrie mbara akĩũria rĩtwa rĩakwa rĩ rĩrateirwo nĩkĩ. E muoyo kana arĩ ũkiri-inĩ? Arĩ ũkiri-inĩ. Ona arĩ muoyo no akoragia rĩtwa rĩakwa rĩrateirwo nĩkĩ, na no akenda kũmenya gĩtũmi. Rĩu mahĩtia nĩ atĩ angĩũria kĩũria kĩu arĩ ũkiri-inĩ rĩ, kũrĩ kinya handũ arehe mbara, na mbara ya ũkiri-inĩ rĩ, ĩikagĩria arĩa tũrĩ muoyo. Yangĩũria rĩateo nĩkĩ, no nake mũtuani ndarĩ na thĩna, ona ndarĩ na kĩrĩa, no gũkenerera. Ndathondeke. Ĩĩ, wamenya hena thĩna rĩ, wamenya nĩ wahĩtirie rĩ, coka ikinya rĩmwe na thutha ũthondeke ũhoro ũcio, mbara ĩthire. Koguo ũrauga na njĩra nguhĩ hatirĩ bata wa gwĩka atĩa? Wa gũtua mũndũ rĩtwa rĩu ta rĩu ũmwĩte China. Kenjuge atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo mwarimũ Mũcwe, rĩrĩa ndĩrathomaga rĩ, nĩ ndathomire ũhoro wa mĩhĩrĩga kana tribes 90 thĩinĩ wa thĩ, na gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ thĩinĩ wa thĩ rũtuanaga marĩtwa ta Agĩkũyũ. Arĩa tũkuhanĩrĩirie rĩ, nĩ Mĩrũ, na mwanake arua rĩ, ũretagwo Mũcwe rĩ, no wĩtagwo Mto Mũcwe, makongerera M, rĩtwa rĩkagarũrũka. No Gĩkũyũ-inĩ wetwo Mũcwe rĩ, ũgũtũra wĩ Mũcwe kuma wĩ mwana kinya ũgathiĩ irima-inĩ. Kabira ici ingĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ matuaga marĩtwa definite tũrĩa tũtuaga, na gwĩ gĩtũmi. Koguo tũikare tũrĩ o Agĩkũyũ nĩ wega. Harĩ mũndũ ũranjĩra kĩũndũ gĩa kũmakania, ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe nĩ ciĩrĩga kũhikania, na gĩtũmi nĩ tondũ ona mũirĩtu amenyekire arĩ na nda. Rĩu hau gũthiaga atĩ? Kĩũria kĩu ti complete. Niĩ nani noguo ndorio atĩ ciana icio rĩ, ciana cia nyina ũmwe nĩ ciĩrĩga kũhikania o gũkũ, na gĩtũmi yani, na gĩtũmi nĩ tondũ mũirĩtu rĩu ona akĩmenyekana kana gũgĩthiĩ ũndũ akĩgĩa nda, na magĩthiĩ ũguo makĩhikania, gũthiaga atĩ? You see, kana kiugo reke tũrie. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, na nĩ gwĩciria ndĩreciria rĩu na rĩu ũrĩa arenda kuga. Na ũtanacokia rĩ, tũke ona rĩngĩ ndakĩgĩte nda kana matinahikania, incest. Rĩu athiĩ na mwana mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka. Tareke twambe tũcokie kĩũria kĩa mbere. Gĩkĩ arauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu mwanake nĩ ahikania, mũirĩtu arĩ na nda. Now, Kenya mbe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩthaitha airĩtu matige kwĩheana raithi ũguo. Nĩguo. Mũndũ eterere kinya agĩe na people. Nĩ ũmeraga. Na no ndĩramera ona rĩu. Mũndũ eterere kinya agĩe na people. Na ũndũ wa kerĩ, no ũrĩ nĩguo ũndũire witũ. Mũirĩtu angĩmenyekana ena nda, rĩrĩa ũthoni ũrambĩrĩrio wambaga kũrũgamio nĩgetha aciare. Mũirĩtu ũrĩ na nda ndangĩrutirwo igongona rĩa gũitwo thakame tondũ nĩ etereire gũita thakame. So unfortunately, kana njuge unfortunately, rĩu ĩgĩkorwo nĩ nda ya ũtukũ ũmwe rĩ, ndũngĩkĩmenya. Rĩu ĩkamenywo oro rĩrĩa ĩkaumĩra, ĩkarega nguo. No hĩndĩ ĩyo yarega nguo na yamenyekana rĩ, kana mũirĩtu angĩheana ũtheri rĩ, ũthoni wambaga kũrũgamio. No rĩu ĩtagũkĩmenyeka hatirĩ mbara. Ndũrũaga, ndũngĩrũa na kĩndũ ũtarona. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wega mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩre na kĩũria kĩa bata mũno, we angĩenda kũhũra thimũ, ũkũhũrĩra Dr. Nyamũ Njoka, kĩu nĩ arega kũũrĩria haha, kũgerera 0722 536 09, 0722 536 09. Ciũria nĩ nyingĩ. Kĩrumi gĩa tĩri kĩrehaga mathĩna marĩkũ? Ũcio nĩ Joe arĩ Kagio. Na kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri hasa nĩ kĩrĩkũ? Andũ mangĩcira kana magucanĩrie tĩri, ũngĩoya tĩri, ũngĩtunyana tĩri ũtarĩ waku, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri, na gĩtikũbatara kũgĩa na mũndũ auga nĩ ndakũruma. Kũiya tĩri wene wene. Na nĩ njĩraga andũ na nĩ ngũcokera rĩngĩ, tĩri wĩ muoyo na tĩri nĩ waragia. Waiya tĩri ũtarĩ waku rĩ, tĩri ũcio nĩ ũgũtũra ũgũcirithagia, na no ũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kũiya tĩri. Ũngĩnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kũiya tĩri rĩ, kĩrumi gĩa kũiya tĩri kĩrehaga wonje, na no kĩrehe wonje wa mĩthemba mĩingĩ mũno, tondũ ona kĩrumi gĩa tĩri rĩ, nĩ gĩthiaga njiarwa cigana ũna, na mũico-inĩ kĩahota gũkanina rũciaro rũthire biũ biũ nĩ ũndũ wa kĩrumi gĩa tĩri. Good. Baba oigire mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũkamba gũita thakame ya ngurario, na nĩ aregire kũgurarĩria mwarĩ wa nyina, okay, na nĩ aregire kũgurarĩria mwarĩ wa nyina. Ai. Ciũria imwe rĩngĩ, rĩngĩ kĩu nĩ kĩariga ũrĩa kĩrorio, no ndĩreciria atĩrĩrĩ, ithe nĩ augĩte mwarĩ ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũka gũtikana, yani nĩwe ũkamba gũita thakame ya ngurario, na kĩu nĩ kĩhoto, na rĩngĩ ndaitĩte, na ũngĩ wa kerĩ nĩ arenda kũhika, hau hagũthiĩ atĩa? Haya, wa mbere nĩ agũrĩtwo, na akorwo ndagũrĩtwo rĩ, ũyũ wa kerĩ ũrenda kũgũrwo rĩ, agĩrĩirwo nĩ athiĩ ahoe rũtha mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. No ũthoni wona ũthoni wahandwo na kwaracio rĩ, Ũyũ mũnini ndangĩita thakame ũrĩa mũkũrũ ataitĩte thakame. Koguo no Ũrĩa aracĩrio. Gĩkũyũ ekaga rĩ, angĩkorwo mũirĩtu ũyũ mũnini nĩ wahika kũndũ kũrĩ na indo rĩ, nĩ ateithagia mũruna wake ĩ ũrĩa mũkũrũ, akamwĩra atĩrĩrĩ, ke ngũhe mbũri ĩ, nĩgetha ũnjohore rĩ, ũthiĩ ũgurarĩ mbũri ciaku ithiĩ igurarĩrio nĩgetha ũnjohore. Na Gĩkũyũ ekaga ũguo number one nĩ ũndũ wa gũtũria itĩo na kweherera mĩgiro. Ũgateithia mwarĩ wa nyũkwa, ũgateithia mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, nĩgetha tũtũre tũiguanĩte, tũrĩ a nyũmba ĩmwe. Wĩra witũ ũrĩa mũnene mũno ona hĩndĩ ya igongona rĩa hukũro, andũ meranaga mũthii nĩ tũgũthiĩ na wega, nĩ twakwĩrĩra atĩ ithuĩ ciana ciaku nĩ tũgũtũra tũiguanĩte na nĩ tũrĩteithanagia maũndũ-inĩ mothe, na tũtigacira kana tũrũe nĩ ũndũ wa indo ciaku kana ona indo ingĩ igatũma tũngĩhĩtania. Rĩu andũ merana ũguo rĩ, nĩ mũrĩririkanaga. Ũkaririkana atĩ mũcwe mũrũ wa nyũkwa rĩ ndarĩ wĩra, na nĩ werĩire thoguo nĩ ũrĩteithagia arĩa arĩa matarĩ wĩra, ũkonaga nĩ wamũhe support. Ũkona mũrũ wa nyũkwa rĩ, rĩngĩ ciana rĩ nĩ ciagire gũthoma, ũkona nĩ wamũteithia gũthomithia ciana, ũkĩririkanaga that ciana cia mũrũ wa nyũkwa ingĩaga gũthoma igatuĩka aici, mũciĩ wa mbere ũrĩa ikaiya nĩ gwaku. Good. Ũria Dr. Nyamu, baba nĩ arĩte indo cia my sister nawe ndarĩ atwara kĩndũ kwa mami, nĩguo ũrorio. Aikarĩte korwo mũndũ ũcio ũrorio ũguo e haha ingĩamũria atĩrĩrĩ, thoguo ũcio rĩte, thoguo na maitũguo acio marĩte rũracio na maitũguo ti mũgũre rĩ, maikarĩte atĩa? Na makorwo matirĩ ũndũ maikarĩte for now, mahana ta andũ marĩ magego-inĩ ma hiti nĩ ũndũ wa kũrĩa rũracio mataracĩtie atĩ no mũhaka marĩnyitwo nĩ kĩndũ. Nĩ wega mũno. Rĩu nĩ ithaa na ndagĩka 2 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Ithaa na ndagĩka 2 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1, no hau kabere nĩ ngũkorwo ngwĩtĩire 100,000. Neke ngũririkanie ũguo tondũ nĩ ithaa rĩu na ndagĩka 1, mirioni 1 ũmĩamũkĩre. Hihi wahota kũgeria na wĩkore atĩ nĩ hĩndĩ mũnyaka waku ũrĩ kuo. Nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Harĩ mũndũ ũroria mwanake agĩrĩirwo nĩ kũgũranĩrwo nĩ ithe, na harĩ kĩũria kĩngĩ gĩoka atĩ mwanake akĩnengere ithe mbia magĩthiĩ rũracio akue, ithe akĩgaya imwe, hena ũndũ hau hena Ke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ mũcwe. Mwarimu wa mbere, nĩ wĩra wa mũthuri kũgũranĩra mũriũ. Nĩ wĩra wa mũthuri kũgũranĩra mũriũ. Mwanake waku angĩũka akwĩre nĩ arenda mũka-rĩ, mũthuri mũgĩ ambaga akarora mbũri iria arĩ nacio, ona itikũigana rĩ, ageta mũhĩrĩga, akamera mwana wanyu rĩ nĩ arenda mũka, mũhĩrĩga ũgakũhe mbũri. Ndũĩ ona mũrũgu akĩrĩ wa mũhĩrĩga ũcio, wona cioneka itikũigana rĩ, ũgeta andũ a rika. Ũkera andũ a rika ũkaiĩ, tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ wa mũhĩrĩga na nĩ wa andũ a rika rĩaku, ũkamera mwana wanyu rĩ, mwanake wanyu nĩ arenda mũka, naguo narĩo rika rĩgakũrehera indo. Now kĩrĩa tondũ nĩ wega kũgweta ũguo rĩ, kĩrĩa no twambe twarie ũhoro wa mwanake. Mwanake gũkũrehera rĩ, ndanarehe atĩ ũgatwara iria ciake, ũgatwara iria cia mũhĩrĩga. Mbũri iria igũraga mũirĩtu rĩ nĩ cia mũhĩrĩga. Rĩu anake aku othe ona mangĩruta mbeca makũnengere rĩ, ũgacoka ũnengere, tondũ we ithe wa mwanake tiwe ũgathiĩ kũneana mbũri rĩ, ũgacoka ũnengere mũthuri wa mũhĩrĩga aneane, nĩgetha aneane. Nĩ mũhĩrĩga wagũranĩra mwanake. Rĩu haha Nao, mũhĩrĩga wagũranĩra mwanake rĩ, na nĩngwendaga kũrĩkia raini ĩno, mũhĩrĩga wagũranĩra mwanake rĩ, Mwanake ũcio ta mũcwe wagũranĩrwo nĩ mũhĩrĩga rĩ, ũngĩhũra mũtumia rĩ, mũhĩrĩga ũrĩkwĩraga na haha hatirĩ mbũri yaku, ona akorwo nĩ wanengerete thoguo mbeca nĩgetha mũkaracie, mũhĩrĩga ũrĩkwĩraga haha hatirĩ mbũri yaku. Wahũra mũtumia ũyũ twakũgũrĩire, une guoko kana une kũgũrũ, rĩrĩa tũkagĩa na wĩra wa mũhĩrĩga ũkũrutwo rĩ, ũkarutwo nũ nawe ndũngĩruta. Koguo mũhĩrĩga ũkagitĩra mũtumia. Rika narĩo ũngĩahũrire mũtumia, rika narĩo rĩgoka rĩgakwĩra nĩ ũratũconorithia mwarimũ, atĩ kũratuĩka rika ritũ norĩo rĩhũraga aka, na tũtikwenda ũhoro ũyũ. So kwarĩ na institution igĩrĩ ciagitĩrĩte mũno mũtumia, mũhĩrĩga na rika. Now ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ũkũgwetaga ũhoro wa kĩũria gĩa kerĩ, ũkanengere baba wanyu mbia akauna. Rĩmwe tũkoroku na tũmaheni tũnini rĩ, no kũhanaga atĩrĩrĩ mwarimũ, kĩrĩa gĩatuĩka kĩratwarwo ũthoni rĩ, gĩticokaga. Ona mũngĩthiĩ mwĩkore mwetio mbũri 91 na muma na mbũri 150 kana 110, icio 10 nĩcio tana, icio 10 ikĩrĩte. Okay, no mũcitue maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa Agĩkũyũ mekaga rĩ, kana magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũhithia mbũri icio. Rĩithagiai no nĩ citũ. Mwanake witũ angĩkenda mwanake rĩ, angĩkenda mũtumia rĩ, nĩ tũkagĩra nĩgetha tũkaracie. Kũu wahithia mbũri rĩ, nĩ wagĩa na ngwatanĩro, tondũ nĩ ũrĩgwatagia ndathiĩ ũthoni kũrora kĩ mbũri iria ndahithirie. No nĩ mũgiro, na nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ, nĩ mũgiro mũbange kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ ũthoni, mwakinya kuo mwĩcirie nĩ mũkũrutaruta, kana iria mũgwĩtio mwone nĩ ciaingĩha, kana nĩ cianyiha kũrĩ iria mũgũthiĩte nacio, icio ciakĩra mũcitige kũu, tondũ mwaga gũcitiga ikũrĩa ikwĩrĩa cio nyene na irie cianyu. Dr. Nyamu Njoka, nĩ twarĩkia nĩ ũndũ wa mahinda, no ta gweta haha wega rĩu tũtige kwaria ũhoro wa mbũri. Mbeũ njĩthĩ nĩ yanyitana na yagĩa na WhatsApp group ya hotha. Wona makinya kũrĩa rĩ, mbeca irĩ hau irĩ baribari rĩ, gũtarwo gũtuĩke gũkũ twĩtagia kĩna na kĩna, maunĩrwo mĩtĩ makĩneane. Arĩa mararĩ na 1.5 tondũ mũndũ ũyũ ena indo no cioka matatũ, ĩno ĩngĩ 1.2 na ithe ndagũkĩgũra kamotoka he bara nene mũno. Nĩ ũguo nĩ twarĩkia. Ndũngĩhenania na indo cia ũthoni. Nĩ maigua rĩu mũndũ wothe kĩũria kĩa mũthia, tondũ mũhĩa wa Maina nĩ atwetereire. Harĩ mũndũ wĩ Nyĩrĩ na haha nĩ gakomenti ũkũmĩkika ndagĩka ĩmwe, auga atĩrĩrĩ, ithe angĩnyita mũirĩtu kĩa hinya rĩ, nĩ amũtua mũtumia, koguo mũirĩtu ũyũ ona angĩkahika ndangĩkoya kĩndũ gĩa ũthoni ũcio. Nĩ ũhoro wa ma? Ũguo nĩguo Gĩkũyũ ekaga. Nĩ wega mũno. Rĩu ngũkũhe namba ya Dr. Nyamu Njoka tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, hau hangĩ ngũtige nake 0722 530 609, 0722 530 609, na tene tene ndũkamona mũhũrĩre mbere ya thaa 3 kana thutha wa thaa 1 cia ũtukũ. Good morning. Yes. Coro maĩ. Na hau nĩ ma gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũmũhũrĩre mũndũ wĩkĩte PhD na arakwĩra kũringana na gĩthomo anathoma na kĩ na kũrara nja ũtukũ na maũndũ mangĩ, coro nĩ maĩ. Koguo hau ũkorwo ũĩ thaa 3 nĩ ehanda. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũhĩa wa Maina tiwe ũyũ akĩrĩkia tu gũikũrũkia bĩnda atĩ mohoro nĩ mathira rĩ, nĩguo ndĩragwĩtĩra ciringi 100,000 cia kerĩ, na igũka inyitanĩte na ciringi 1,000,000 ya mũthia. Oya thimũ yaku wĩre Ngai nĩ ũrenda 1,000,000, nĩ ũrenda 100,000 oro rĩu thutha wa ndagĩka 10 na kĩndũ, ndũcio na ũtageretie. Na ũngĩkorwo harĩ mũndũ wanyu hihi wonaga nĩ arĩ mũnyaka, we ndũrĩ, mwĩre agerie, ndahota kũmwĩtĩra ciringi 100,000 kana 1,000,000, ona no akunĩre kĩndũ. Nĩ star 236 star 2 hash. Inoro, Inoro, mogene mutare. Rũcinĩ. Ng'aragu hamwe na wagi wa maĩ kũgũmĩra aikari a icigo imwe cia kaunti ya Kirinyaga thutha wa njũĩ kũhwa. Mbunge ya Senate ĩrĩ kwamũkĩra ihoya rĩa mũikia wa kura ũrĩa ũrenda Kenya maheo ũhoti wa kũhagũraga mũtongoria wa bũrũri na magavana ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩndiũ nĩ ĩkũngũĩirwo ta njĩra ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩhoketwo mũno harĩ mohoro, gũthomithania oro hamwe na gũcanjamũra mũthikĩrĩria. Kũnjĩra tũtikũ-defend gains icio twĩ nacio nĩgetha gũtuĩke aya maratũjoinire in the broad based government nĩ megũcomoka na kĩtĩ kĩa namba 2. Rĩu ona matirenda ũhoro wa tũrute wĩra na maendeleo matheri, marenda kinya gatĩ karĩa gaitũ ka first born witũ rĩ, no twĩtĩkĩre ũguo. Tũragirwo ciana 6 so far in Nyeri County. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ tũrakarĩte mũno. Matharaita magũragwo ta ndawa cia kũrebia kana ta bangi nĩ tondũ arũme aingĩ matikorwo na confidence ĩyo ya gũkĩrũgama harĩa counter-inĩ ya chemist makakiuga nengera mĩbira. Ithuĩ gũkũ nĩ tũgũkua nĩ thĩna wa maĩ, tũtionaga maĩ ma nginya gũthambia ciana kana ma kũrugĩra ciana ikĩthiĩ cukuru cai iria itanyuĩte. Na rĩu ona andũ nĩ mararigwo mekũrora nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mũthĩ wa gũkũngũĩra rĩndiũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ngũmenyithie mohoro maitũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thĩna mũnene wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria na kũhutia nginyagia icigo iria ikoragwo irĩ na bũthi wa irio mahinda maingĩ. Ndari cia thirikari ironania Kenya mirioni 3,300,000 nĩo marabatara ũteithio wa irio na ihenya, mĩhang'o ĩrĩa ĩtarĩirwo kũhũthĩra ciringi birioni 4. Kũrĩa mwena wa Kirinyaga thengia gũkorwo nĩ kwamũkagĩra mbura kũigana, aikari rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrehetwo nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩakana na njũĩ nyingĩ ta kũrĩa rũĩ rwa Nyamindi nĩ irĩkĩtie kũhwa na gũtiga aikari hatĩka-inĩ ya mĩrimũ kuona rĩu marahũthĩra maĩ ma gĩko. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa irio ciũmĩire mĩgũnda-inĩ nacio njũĩ igĩtigwo arĩ mahiga matheri. Twagĩrĩire tũthondekerwo ndamu gũkũ mwena wa East nĩgetha tũhũthagĩre maĩ ma ndamu ya East nayo West ĩhũthagĩre maĩ ma ndamu ĩrĩa mathondekeirwo ya Rũkenya, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraumia rĩrĩa maĩ maitũ mararutwo Nyamindi magatwarwo mwena wa Thiba kĩanda maĩ matirakinya. Nĩ arĩa maratinda magĩethera na maĩ kũrũmĩrĩra riũa rĩnene rĩrĩa rĩgũmĩire bũrũri, angĩ magakora kũrĩ na maĩ na angĩ magakora kũrĩ na tũmaĩ tũnini thĩinĩ wa njũĩ iria marakorwo magĩthiĩ. Nĩ hũu biũ ndĩrĩ na maĩ, ngwĩciria na gũkorwo gũtirĩ mbura, koguo nĩ kũgĩa thĩna wa maĩ. Nyamindi, Rwĩngasi gũtirĩ maĩ, rũĩ rwĩ kũrĩa thĩ na Nyamanga nĩ gũkua. Hena gathĩna na nĩ maũndũ rĩu matangĩhoteka. Namo arĩa marakũrĩtie mbembe na mboco nĩ maugĩte rĩu ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kuona mbembe icio na mboco nĩ irakorirwo ikĩũma. Nĩguo yonanĩtie rĩu caini tondũ rĩu ũngĩoya mĩgũnda ĩbana gũtĩ kĩndũ. Mbembe gũkũ tĩ mbembe, tũrona maembe, ĩni tũkĩiganĩra tũgũgĩka kana gũtĩ. Mbembe magĩkua ĩ no ndaĩrakĩrwo maembe matheri. Mbembe ciomire tũro tũnini, nginya ng'ombe itĩ kĩndũ ingĩrĩa. Gũkũ nĩ maembe maratigia. Ĩbarĩrĩrie tũretere ũteithio. Mbembe nĩ iromire ona mboco, aya maĩ tũtirĩ tũtabithagia ndiramu igana kũreterwo maĩ mũciĩ. Rĩu tũkuaga maĩ na mĩgongo. Tũretere tondũ tũtĩ kĩndũ, mĩgũnda ĩtherete cwe. No maembe mathira tũkũthiĩ kũ? Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ na mbembe na gũtirĩ mboco mĩgũnda. Angĩ nĩ maugĩte mabota gũkorwo nginyagia makinyitwo nĩ mĩrimũ kuona maĩ arĩa marakorwo makĩnyua no marakorwo makĩnyuo nĩ ng'ombe na no maigĩtwo nduthi cia kũvũra maĩ thĩinĩ wa rũĩ rũu rwa Nyamindi. Twatirĩ cia wa kũthiĩ kuma Kĩũmbũ, ithuĩ gũkũ nĩ tũgũkua nĩ thĩna wa maĩ, tũtionaga maĩ ma nginya gũthambia ciana kana ma kũrugĩra ciana ikĩthiĩ cukuru cai iria itanyuĩte, tondũ gũkũ maĩ nginya marĩa mekuo nĩ maranunga, ng'ombe iroka ikanungĩra ikarega kũnyua maĩ tondũ maĩ maya matingĩnyuĩka. Tũthire kwetha maĩ kũrĩa matheru na tũkũruta maĩ kũ matheru. Eke bindu bindu gũkũ thirikari no yũkire ĩtũthike, ĩtũthikie, no yenjire mũtaro ũguo na tinga yũke ĩtũthike, ĩtũthike tegũtũthika tondũ maĩ maya kũnyua bĩndĩ ya maembe no tũkuĩre kĩbindu bindu. Tũgũta no ndĩ na mũtũngi na nja ngĩrie gũtabĩra maĩ, ona maĩ arĩa meho no ngĩrwo nĩ mũnjugũku. Na andũ gũkũ nĩ mekũrwara korera, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩũru mũno rĩa maembe, na rĩu ona andũ nĩ mararigwo mekũrora nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rĩu thirikari no ĩtũke tũikirie kĩrima-inĩ kĩmwe tũgĩkue tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa na gũtirakĩoneka, gũtikĩrĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Andũ mirioni 1 nĩ magwatagio mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ o mwaka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũndũ wa kwaga kwĩgitĩra. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ngwatanĩro ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, rĩrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũthomithania ũhũthĩri wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ndari icio ningĩ ironania atumia kana airĩtu mirioni 80 thĩ yothe handũ ya rũma nĩ mohaga nda matekũrongoreria o mwaka, na arũme nĩ maratarĩria ũrĩa mageragĩra moritũ makĩgũra mĩbira kuonana kĩmwĩrĩ matuka-inĩ, aingĩ nĩ ũndũ wa gũconoka. Maya marahanĩka rĩrĩ ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo ũkoretwo ũkĩambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ mũno makĩria, thibitarĩ nacio ikĩaga mĩbira ĩyo kuma thirikari ya Amerika yarũgamia ũteithio kũhetũkĩra kũrĩ gĩkundi kĩa USAID. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩwe ũraikia ũhoro ũyũ kabirũ. Tarĩki 13 mweri wa kerĩ o mwaka nĩ mũthĩ ũhũthĩkaga gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtheremaga na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Mũthĩ ũyũ wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo mwaka-inĩ wa 2009, kũrĩa wambĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũgitĩra mũrimũ wa mũkingo nĩruo AIDS Care Foundation, ĩta njĩra ĩmwe ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kwĩhũga mũrimũ ũyũ. Ona thengia wa kambĩini cia gũthomithia arũme igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩbira ĩno, arũme aingĩ matirĩ maiyũkia ũhũthĩri wayo, aingĩ makĩona arĩ ũndũ wĩ thoni kũgũra mĩbira ĩno. Reke njuge nĩ ma matharaita magũragwo ta ndawa cia kũrebia kana ta bangi, nĩ tondũ arũme aingĩ matikoragwo na confidence ĩyo ya gũkĩrũgama harĩa counter-inĩ ya chemist makakiuga nengera mĩbira. At the same time, ũgakora atĩ arũme aingĩ arĩa makoragwo makĩenda gũbatara mĩbira nĩ andũ mahikanĩtie, na andũ maikĩhiko-inĩ ti kaingĩ mũno magĩkorwo makĩhũthĩra mĩbira. Koguo nĩ aramenyeka agĩthiĩ kũgũra mĩbira ĩno he handũ athiĩ, no ti gwake, rĩngĩ athiĩ handũ nja hagacungwa. Ona nginya matuka-inĩ arũme matikoragwo na ũcamba wa kũgũra mĩbira ĩno. Mimi ni muuza duka hapa Likoni, na ni kweli wengi huwa wanaogopa. Unapata mtu anakuja anasimama hapa, akipata kuna mteja anasimama hapo kando, akikuja mteja mwingine unaweza pata hata anakwambia ngoja niende nitarudi. Ukimuuliza anataka nini pia asemi, atakwambia atarudi. Ile time amepata hakuna mtu, anakuja ananunua, ananunua, na ni kama anauoga pia, kwa sababu hata wakati mwingine akuangalii kwa macho, nafanya kukwambia nipatie, Ukishampatia yeye anaondoka. Wengine hata huwa wanachanganyikiwa mpaka wanaacha change. Ukimuuliza anacheka cheka tu, anacheka alafu anaondoka, nakwambia nipe tu, acha acha niende. Wengine wanakuja hata wamevaa mask. Na gũkũ mũthĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩrwo, nĩ wega kũmenya atĩ kwĩgita ti guoya, na kwaga kwĩgita no ta gũikia gĩkuũ ndahi ya kũhĩtũkĩra mũrimũ ũyũ, na nĩ nginya o mũndũ ehuge hamwe na mũingĩ gũthiĩ na mbere na gũthomithio igũrũ rĩa kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ wa tũginotana. Tukieherera icio cia mĩbira ĩyo, nĩ atĩ ũmũthĩ ningĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra bata wa ũguni wa rĩndio thĩinĩ wa thĩ. Ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩcenjetie njĩra cia ũkinyanĩria na kũhe mũthikĩrĩria mĩeke mĩingĩ ya kwamũkĩra mohoro thengia ya rĩndio. Na kanjũ ya nyũmba cia mohoro bũrũri-inĩ ĩroiga rĩndio no ĩrathiĩ na mbere gũthamaka na kwĩhokeka makĩria mũno kũrĩa icagi-inĩ na matũũra-inĩ. Gĩthui wa Wairimũ nĩwe ũramũrĩka mogarũrũku marĩa meyumĩrĩtie harĩ ũmemerekia wa rĩndio. Kuma mwaka-inĩ wa 1895, rĩrĩa Guglielmo Marconi kuma bũrũri-inĩ wa Italy athundũrire ũkinyanĩria wa ndũmĩrĩri na njĩra ya rĩndio, ĩkoretwo ĩrĩ ya bata mũno nginya ũmũthĩ. Katika ulimwengu wa redio tumetoka mbali sana, tukikumbuka ile wakati tulikuwa na channel moja tu ya KBC ambayo ilikuwa inawashwa na kufungwa wakati ukifika ya kufunga jioni usiku saa 9. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya mehokaga rĩndio kũmamenyithia maũndũ matiganĩte, arĩo ya mbere mahingũragĩra rũcinĩ matanambĩrĩria mĩhang'o yao. Ndokĩra ũguo thinacara rũcinĩ nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa bũrũri ũrairie, na koguo hingũragĩra rĩndio yakwa mathaa-inĩ ma thinacara, ngaigua ũrĩa magathĩti maramuramurwo, ngacoka ngakĩigua ũhoro ma thaa 1 ndokĩra. Ona ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa ya o mũthenya harĩa ndutagĩra wĩra, rĩndio yakwa ĩtindaga ĩhingũrĩre. Rĩndio nĩ ĩhetwo ngerenwa nĩ gũkinyĩria akenya aingĩ mohoro, na mahinda-inĩ maya ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa gũkoretwo na ndũmĩrĩri cia ma na cia maheni, rĩndio nĩ ĩhoketwo mũno kwĩra mũingĩ ũhoro wa ma. Huwa nasikia sauti tofauti tofauti kutoka kila sehemu za Kenya, mambo ya ukulima, mambo ya afya. Kuma mohoro Gũcanjamũra mũingĩ, gũthomithia maũndũ matiganĩte, ciothe cionekaga rĩndiũ-inĩ na nĩcio itũmaga andũ aingĩ kũgĩa na mwĩhoko mũno nayo. Na nĩ ngenagio nĩ redio mũno tondũ nĩ ĩnjĩraga ũrĩa bũrũri ũikaire, ũrĩa atongoria mareka, na mũno mũno makĩria ona no ĩnjigaga ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ihũragwo kuo na ibindi iria irehagwo redio-inĩ koguo. Ndari cia rũhonge rwa gũthũrima ũhũthĩri wa njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria rwa Media Council, aikari a matũũra-inĩ nĩo mahũthagĩra redio mũno na gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana mamĩhũthagĩra gatagatĩ ka mathaa 3 na 4 oro mũthenya. Niĩ redio yakwa ĩtũraga ĩhingũrĩte Inooro kuma rũcinĩ tuge ngiuma nyũmba na ndakinya wĩra-inĩ ngawamĩhingũrĩra rĩngĩ o nginya mathaa-inĩ marĩa ndiumĩra wĩra na ona ndaumĩra wĩra ndathiĩ mũciĩ ningĩ ngakorwo hena ibindi cia hwaĩ-inĩ thikagĩrĩria ta gũkera na nĩ ngenaga mũno ngĩthikĩrĩria ibindi icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ, onawe mũthikĩrĩria no tũragũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwĩhoka na gũkorwo ũrĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Na maingĩ megiĩ mũthĩ wa rĩndiũ nĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũthiĩ mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa rĩu yamũkĩrĩte ihoya rĩa mũikia wa kura akĩenda Akenya maheo ũhoti wa kũhagũraga mũtongoria wa bũrũri o hamwe na magavana ĩmwe kwa ĩmwe. Laban Omosundi kuma kũrĩa mwena wa Naikuru arendekithia gũtabarĩrwo watho ũrĩa mũingĩ ũrĩhũthagĩra kũngania thaĩri nĩguo kweheria atongoria acio a ngathĩ cierĩ thirikari-inĩ. Ihinda rĩrĩ gatiba ĩhete ya Kenya o ũhoti wa kweheria ambunge na ma MCA, ĩndĩ mũtongoria wa bũrũri kana gavana no ahagũrirwo nĩ mbunge, Senate kana kũrĩa mbunge cia matũra. Na ihoya rĩrĩ rĩu rĩtwarĩtwo kamĩtĩ-inĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩhoto na watho na ĩrehetwo ihinda rĩa matukũ 60 ĩtabarĩre riboti ĩrĩa ĩgũcoka kũrehwo gĩikaro-inĩ. Na nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩkeno nĩ mũingĩ matũra-inĩ arĩa marauga ta ũrĩa gatiba yugĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere, hinya wothe ũrĩ moko-inĩ ma mũkenya. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Moro. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi anĩrĩire rĩendekithia rĩa gũcenjia watho na gwĩtĩkĩria akenya kũheo hinya wa kũhagũraga president na magavana kũngĩkinyanĩria aikia a kura nĩ mamagĩra mwĩhoko. Honorable Senators, I hereby report to the Senate that a petition has been submitted through the clerk by Mr. Laban Omusundi concerning the enactment of a legal framework to provide for citizen-initiated recall of the president and county governors. Rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩtemanĩtio nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ kuma kaunti ya Naikuru Laban Omusundi akiuga akenya nĩ mabatiĩ kũheo hinya ũcio nĩguo makahotaga kũgerekaga gabirũ president na magavana. As you are aware, under Article 119.1 of the Constitution, and I quote, every person has a right to petition Parliament to consider any matter within its authority, including enacting, amending, or repealing any legislation. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ akenya na mawoni ngũrani, aingĩ makĩrĩnyita mbaru na kuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma atongoria aya makorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega nĩgetha magavana etu kana mũtongoria wetu wa bũrũri makorwo mena wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao magĩtũrutĩra wĩra, nĩgetha rĩrĩa tuona gũtena wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao ĩ makeinũka. Mũkenya angĩheo wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũruta mũtongoria wa bũrũri kuma wathani-inĩ o ũndũ ũmwe na magavana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no tũgĩe atongoria arĩa maigĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno makĩria, tondũ nĩ maretigĩra mũkenya akenya maya kuungania thairi mamũrute wathani-inĩ. Maugĩte kũngĩkinyanĩria mbunge nĩ yahĩtũkia mendekithia macio, akenya nĩ mekũgĩa na hinya makĩria, ndeto ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wa watho gũkorwo atĩ power belongs to the people ũgũkorwo ũkindĩrĩkĩte rĩrĩa mũkenya akũheo wathani wa kũrutaga arĩa marĩ wathani-inĩ maremwo nĩ wĩra. Koguo ũguo tũvetwo watho wa kũthura atongoria aya, nĩ tũvewe nginyagia vinya ũcio wa kũmaruta itĩrĩ icio, na ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, athathaũri a maũndũ ma kĩũteti maugĩte mendekithia macio mangĩhetũkio na gũtuĩka watho kũrĩ ona iremithia ingĩ, kuona mũtaratara wa kũhagũra atongoria acio ti mũhũthũ. Handũ-inĩ Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Murang'a kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu ĩgacĩrithĩtie mũbango wa gwakia matawa ma ũgitĩri barabara-inĩ cia mataũni ngũrani. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa barabara na mĩako thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu Pius Njũgũna aroiga matawa macio rĩu nĩ marĩhotithagia onjoria na kũruta wĩra nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, na mũbango ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ nginyagia atwarithia nduthi rĩu makiuga matigũcoka gũkorwo makĩguoyoha na gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra. Nĩ Victor Kinuthia ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Taũni ya Maragwa nĩ kũmwe tabarĩra ĩno ya gwĩkĩra matawa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Kũringana na CC wa barabara na mĩako thirikari-inĩ ya kaunti Pius Njũgũna, tabarĩra ĩyo nĩ ĩrĩ rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Smart City na ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio taũni-inĩ nene kũrĩa barabara cia taũni icio ciĩkĩragwo rami kana kaburo. Tukoretwo tukiruta wira na karori kamwe na riu ni twahota kuongerera traki ingi nigetha tuhote gukorwo tukiruta wira mithubari o municipalities, tukorwo tukiruta hamwe, gwakorwo mithubari na ngari imwe na traki imwe, koguo ni kurikoragwo na utheri na hingo ciothe maintenance ya matawa macio kahota gwikika hingo ciothe. Ongereire atĩ itanya inene nĩ kwarahũra wonjoria amu rĩu ahũri biacara nĩ marĩhingũraga biacara ciao nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Matawa maya nĩ matũteithagia mũno rĩrĩa kwĩna ũtheri ũtukũ nĩ ũndũ wa security ya residents aitũ a Murang'a, aikari aitũ a Murang'a makorwo me secure, na pia nĩ tũhotaga gũthondeka biacara cikahota kũrutĩka mathaa 24 nĩgetha anake aitũ mone wĩra wa kũruta. Koguo programu ĩno tũmĩrutaga wodi ciothe cia kaunti ya Murang'a. Onjoria arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa matawa maya megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Ona ũgĩthiĩ ũtukũ nĩ ũrona harĩa mbere, nĩ ũrona hau hena ũtheri, o harĩa wathiĩ nĩ ũrona matawa maingĩ. Nĩ gũkwenda security tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa nduma maragwa andũ nĩ matuĩkaga a kũhũrwo mũno mũno. Matawa maya mangĩruta wĩra 24 hours no tũkorwo twĩna ũteithio mũnene mũno tondũ no tũgũkĩona kanyamũ. Ona arĩa mahũraga andũ ngeta rĩ, nĩ mekũigua hinya tondũ nĩ marakĩoneka. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nja bũrũri rĩu na President wa America Donald Trump nĩ ateanĩirie watho ũrĩa wakindĩrĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya President Barack Obama wa kũhũrana na mathĩna ma gũthũka kwa rĩera. Watho ũcio wa mwaka wa 2009 ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kũhũrana na ndogo njũru ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio rĩera-inĩ nĩ mĩtokaa oro hamwe na kuma iganda-inĩ. No thirikari ya Trump kũhetũkĩra thingira wa iregi wa White House yugĩte gũteanĩrio kwa watho ũcio nĩ gũkũnina magoti ma igũrũ marĩa magathĩkirwo noguo na kũhũthia thogora wa aikari a Amerika wa kũgũra ngari. Na aramati a marĩa matũrigicĩirie nĩ makũmithĩtie mwerekero ũcio makiuga nĩ ũkũhukia moguni marĩa marakinyanĩirio harĩ gũtheria rĩera, rĩu makĩruta mũkana wa gũtĩmĩra igoti-inĩ kũregana na itua rĩu. Onake Obama kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩte mũtambo-inĩ wa X kana Twitter nĩ okĩrĩire ikinya rĩu. Under the process just completed by the EPA, we are officially terminating the so-called endangerment finding, a disastrous Obama-era policy that severely damaged the American auto industry and massively drove up prices for American consumers. In 2009, Barack Hussein Obama, his EPA designated fossil fuels such as oil, gas, and other things that actually make factories rock and roll and other things drive very nicely as a threat to health and human welfare, known as the endangerment finding. This determination had no basis, in fact, had none whatsoever, and it had no basis in law. Riboti ĩyo kuma kũrĩa Washington DC ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mathako-inĩ na Moses Ngigĩ. Tũkũgomana rĩngĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa inya na mohoro na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Thirikari nene ngwatanĩro na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ cigũkorwo cigĩaka kĩharo kĩa Bububu kĩrĩa kĩ mwena wa Likoni kaunti-inĩ ĩno. Minista wa mathako kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Jonathan Wepukulu akiuga waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia iheo cia mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Oho nĩ ũrĩtie mwene kandarathi gũkorwo agĩkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ waki wa kĩharo kĩa Mombasa Stadium ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF rũhonge rwa Mombatha nĩwe Alamin Ahmed Abdallah akiuga mĩthako noyo tu ĩngĩrehe mogarũrũku harĩ mbeũ njĩthĩ. Vijana wa Mombasa hawatazikwa. Vijana wa Mombasa wataingia uwanjani ili wamudu talanta zao za mipira na tuhakikishe kwamba hawa vijana wanaonekana nationally na internationally. Unaona watoto wengi hawasikizi wazazi wao, walimu, lakini wanawasikiza makocha wao. Kwa hivyo tukipata viwanja, then watoto wetu wengi watakuwa very busy with sports. Na muthia tukimurika rigi nene ya Ngeretha EPL hwai waira kirabu kia Arsenal nĩ kĩraremirwo nĩ kwararamia mwanya gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ĩno thutha wa kũnyitwo draw ya gũbungana mbaũ 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Brentford. Ona gũtuĩka Arsenal nĩo maratongoretie gũbunga kũhetũkĩra mũthaki Noni Madueke ndagĩka-inĩ ya 61, no ndagĩka 10 thutha ũcio Lewis Potter arakorwo agĩbungĩra kĩrabu kĩa Brentford mbaũ ya kũiganania na ngucanio ĩno ĩrauma draw ya mbaũ 1-1, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mwanya gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Arsenal na Manchester City ũkorwo arĩ pointi nyatũ. Capier. Oh, it's in. It's Noni Madueke. A deep ball, a header back across the face of goal, and a crucial moment. Thrown in again, and 1-1. Keane Lewis Potter, who is about to be taken off, has got himself on the score sheet. Another potential plot twist in this enthralling title race. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamwĩrĩte wĩra tene ũkĩgũra kahũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico Ũyũ nĩwe mũhotani witũ wĩra nĩ na mũndũ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Purity Gatwiri Jacob. Andũ arĩa marakorwo na namba ici cia kĩrĩu nĩo mataroya thimũ. Ta rĩu ũyũ nĩ 41 ũkona 47, andũ acio nĩo mataroya. Ta rĩu mũthuri ũrĩa ngwĩtĩire matutu oya kahora, ũrĩa ũngĩ ĩrarĩ 15 oya kahora. Rĩu aya nĩo mataroya thimũ mũtuga nginya igwene. Na ici nĩ 100,000. Njĩra nĩ rĩrĩa wagũrĩte gakandi ka wendo ũkĩandĩka ciugo njega ũkĩmwĩra ũrĩa ũraigua. Njĩra nĩ rĩrĩa Hello. Ĩĩ. Nĩ atĩa Purity? Sawa. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma Inooro. Yeah? Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Purity Gatwiri Jacob. Wĩ mwena ũrĩkũ Purity? Yes. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ĩĩ. Purity. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩragwĩta. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩna Nyandarua. Wĩ Nyandarua, itũũra rĩgwĩtwo atĩa? Ingo ndathire kũu ndiramenya ũrĩa gwĩtagwo. Gatwiri Gatwiri, umĩte Mĩrũ? Nĩkuo ndaumĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ndũĩ kũu nĩ atĩa wĩkaga? Ĩkũika ndaikire kuo. Na ndũĩ kwanyu, ndũĩ rĩtwa rĩa kwanyu? Ingo ndĩrathire kũu. Ona ũngĩkorwo ũrathire ira ndũngĩkorwo ũtoĩ nĩ itũũra kana nĩ handũ hakuhĩ na ha. Ndikarĩte kũu ũguo atiguo ndĩrakwĩra. Taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana stage ĩrĩa umagĩra kana harĩa ũgeraga nĩ nĩ nduka irĩkũ ciĩ hakuhĩ? Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na Good morning. Rĩu ciagĩtigaria ndagĩka 29, ngahoya hihi we Ngai agũteithia akũnengere ciringi mirioni 1, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na twaranĩrie wega na tũiguane, tondũ nĩkĩo geririe kũgeria nĩ kuga nĩ wetĩkĩra twaranĩrie. Rĩu nĩ ũraigua ũcio nginya kwao ndarauga nĩkũ, na gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ona ta rĩu niĩ nyume haha thiĩ Mĩrũ, nĩ ngũmenya harĩa ndathiĩ harĩa hakuhĩ mũno nĩ Mitũngũ. By the way, nĩ hinya mũno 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 mũno. Rĩu rĩ, Purity Gatuĩri Jacob ndanakorwo akĩnjokeria kĩũria na nĩ akĩrega gũgĩcokia. Anyway, mirioni 1 nĩyo yatigara rĩu, na ndĩretanĩra thutha wa ndagĩka 29, na nĩ wega njuge no mũhaka na no kinya njĩtanĩre mbia ici njokere, no kinya na no mũhaka njĩtanĩre mbeca ici. Rĩu kĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash. Nĩ ndĩrona nĩ arahũra, reke nyone. Hallo, star 236 star 2 hash, nĩgetha hihi wĩhotanĩre ciringi 100,000 kana ciringi wĩhotanĩre ciringi mirioni 1 thutha wa ndagĩka 28. Rũrũ rũngenagia mũno nĩ rwa Lois Kim na arũme anga rĩu tũrerwo nĩ mũtumia. Ta thikĩrĩria mũndũ rũme ũkĩrwo nĩ mũtumia. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamwĩrĩte wĩra tene, ũkĩgũra kahũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wĩinũkĩte ũkĩmũkora agĩkwĩra nĩ mũnogu, ũkĩmũcocora magũrũ. Njĩra, njĩra, egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Njĩra, njĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene. No reke njũrie arũme othe, tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa wendo, ĩ nĩ wega njũrie, ĩ hihi arũme othe ũũ nĩ possible, nĩ doable ũũ mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim aroiga? Reke ndĩrũcokere rĩngĩ, tondũ rwĩmbo rũrũ arũme reke tũrũigue rĩu, atumia ũrĩa mendaga. Ehe, ũngĩmwĩka ũũ rĩngĩ na no rĩngĩ nĩ wahota kũmwĩka ũũ arĩrehe korugarĩ, no ũũ nĩ taguo mendaga. Nĩ star 236 star 2 hash. Eterera ndagĩka 26 njĩtanĩre ciringi mirioni 1. Wĩtagwo Queen, atĩ aigue nĩ Queen. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamwĩrĩte wĩra tene, ũkĩgũra kahũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wĩinũkĩte ũkĩmũkora agĩkwĩra nĩ mũnogu, ũkĩmũcocora magũrũ. Njĩra, njĩra, egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Njĩra, njĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico ũgũrĩte gakandi ka wendo, ũkĩandĩka ciugo njega ũkĩmwĩra ũrĩa ũraigua. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamũhĩmbĩirie wega, ũkĩmũmumunya wega, ũkĩmwĩra nĩ ngwendete waniĩ. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Atĩ nĩ nginya rĩ ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini, nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda mũkorwo na kahinda ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wa mũtheketia akarĩra mũhurũkĩte handũ ũmũgĩthugumutha nĩ ũrĩ warora ũkona atĩ nĩ mũthirĩre kĩmũgũrĩra gakuo no kĩmũthondeka njuĩrĩ njĩra njĩra egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge njĩra njĩra ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini kinyaga mũciĩ gatene kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda ũmũtuge ũkũmũtuga ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia kĩrĩa gĩkũrũ arĩ we ona ningĩ gĩcong'i nĩ gĩtuĩkaga kĩerũ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũgeni norĩa ũngĩremwo gwĩka kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gitĩra mũndũ waku no mũhũre na wendo egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge njĩra njĩra ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini nĩkaba ũthiĩ ũmũrore nginyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda mũkorwo na kahinda ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia mũtumia ũcio ũrona ahorerete mũno ndarĩ na ciugo nyingĩ ũcio nĩ kwini mũtumia ũcio ũrona ahũrĩkĩte agathira ũkĩmũthondeka wega ũcio nĩ kwini ũkĩmũrekereria ahurio nĩ mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenya ũcio nĩ kwini menyerera kwini yaku ũmũhe wendo wothe mũtuge no mũrore ũcio nĩ kwini egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge njĩra njĩra ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini kinyaga mũciĩ gatene kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda mũkorwo na kahinda ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia njĩra njĩra egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge njĩra njĩra ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini kinyaga mũciĩ gatene kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda ũmũtuge ũkũmũtuga ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Hello, wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Reke njarie nawe rĩngĩ rĩu rĩ. Ĩĩ. Njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Ĩĩ. Na nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia. Ĩĩ nĩ kũingĩrĩte. Na ndagwĩta. Ĩĩ nĩ wanjĩta. Wanjĩra kwanyu ndũramenya. Ndekĩte ũguo ĩ. Eh. Kĩrĩa andũ maigua ndakũhenia. Ndanahũrĩrwo thimũ maita maingĩ nkahenio. Ĩĩ. Nĩkĩo gĩatũma wona ndamba kũrega gũkwĩra kũrĩa ndĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũngĩkorwo nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia rĩ, Ĩĩ. na nĩ ngugĩte nĩ ndĩraheana 100,000 na 100,000 ndĩragwĩtĩra 100,000. Oi thengio. Rĩu wĩkũ rĩu he ũhoro rĩu wa ma. Ndĩ mwena wa Mũiga. Atĩ wĩ mwena wa Mũiga? Ĩĩ. Na ũkũnjĩrĩte wĩ Nyandarũa. Ngwĩrĩte ndĩ Nyandarũa tondũ ndacoka gwĩkĩra rendio ndaigua atĩ nĩguo ũraria. Ĩĩ. Oh, rĩu ndũkamamba ũtige kũrĩra tiga kũmaka. Hello? Yes. Purity. Amba ũtige kũ Purity. Yes. Tiga kũrĩra. Purity. Yes. Mbeca nĩ ciaku na nĩ ndagũtũmĩra. Ũngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩ, wĩna 100,000. Oi thengio kwĩ Ngai. Ĩĩ. Ũrauga nĩ wĩrĩgĩte kũhiũrio? Yarĩ njĩrĩga kuigua 7,000. Watunyirwo 7,000? Ĩĩ. Na ithuĩ Ngai ndakĩrĩha kĩndũ na kĩngĩ rĩu. Rĩu Thengio. Okay, amba ũtige Purity. Yes. Ah, tiga gũtinda ũkĩrĩra. Rĩu rĩ, wĩ hau wĩ hau mũiga nĩ ndĩmĩũĩ wĩ mũiga ha? Nĩ itũũra rĩtagwo Rabũra Babito. O Rabũra. Ĩĩ, Rabũra Babito. Ĩĩ, Rabũra Babito. Ĩĩ. Hau Rabũra andũ magwĩtaga baita kana magwĩtaga atĩa? Aca manjĩta wa Mbogo kana mama Gĩtonga. Wa Mbogo kana mama Gĩtonga. Ĩĩ. Rĩu ũrĩ kũigua nĩ ũkũgeretie gũkũ kwa Inoro hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na rĩu mbeca wĩ nacio. Ĩĩ, thengio. Rĩu mĩitũ ĩrĩa yakũhiũrĩtie rĩ, Ĩĩ. rĩu nĩwona nĩ ciagĩcoka. Ĩĩ, nĩguo. Asante sana, nĩ wega wa Gĩtonga. Oi, thengio. Wĩ hau Rabũra. Ĩĩ. Asante sana. Nĩ wega mũno mũtumia ũcio nĩ acoka ahũrĩra rwĩmbo rũgĩthiĩ na mbere. Ndamwĩra warega mbeca, warega mbeca, rĩu ndamũhũrĩra nĩ acoka kuoya. Na by the way, nĩ kũrĩ mĩitũ ĩkoragwo ĩkĩhũrĩra andũ. Ona by the way, no kũrĩ hihi radio na TV cianakorwo ikĩhenia andũ atĩ nĩ ikũheana mbia. Gũkũ kwa Royal Media gũtirĩ. Na nĩ ũkoria mũndũ wothe wanahũrĩrwo. Niĩ andũ arĩa othe ndanahũrĩra, no mũthuri ũmwe na nĩ ndĩrenda kũmuona wa harĩa hetagwo Orokarau, nĩetagwo Mũrĩithi. Mũrĩithi arĩ nĩ ndereba wa itinga. Akĩnjĩra ngugĩte 500,000. Ndarigagwo nĩkĩ aratinda tũkĩgiana. No anjĩrire mũthenya ũcio ũraugĩte 500,000 na ũrandũmĩire 3. System nĩ ma yarĩ 300,000, no ngo hihi nĩ ndakiugĩte 500,000, na nĩ pore mũno harĩ Mũrĩithi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wanjũria kĩũria. Rĩu ũyũ nake gũgũgĩthiĩte ũguo, na hatakĩrĩ nganja nĩ hega. Rĩu nawe ciatigara ndagĩka, imagine ndagĩka 17, no kinya na no mũhaka njĩtanĩre ciringi 1,000,000. Geria rĩu, by the way, geria rĩu wahota gwĩkora na 1,100,000. Na ĩngĩkorwo nĩ yaku na Ngai nĩ akũigĩire, ona ũgerie yatigaria ndagĩka 1 no ũkũmĩona. Ona ndwahota kũnjĩra wageria oro rĩu na nĩ wamĩona. Star 236 star 2 hash, weterere 1,000,000. Mũtumia ũcio tũtinahota kwaranĩria nĩ arĩra tondũ nĩ amaka atĩ ũhoro ndeto ta ĩno no ĩkorwo ĩrĩ ya ma, na hihi ona rĩngĩ ndageretie maita maingĩ no ndinakĩhota gũkĩmũria. Rĩu rwĩmbo rũrũ naruo rwĩtagwo Tũhũa twa Rũci. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rũĩkaine mũno. Tũhũa twa Rũci nĩ rũĩkaine mũno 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 tondũ ma rũu nĩruo original biũ. Rwanahota wahota gũkorwo ũkĩigua rũngĩ no ti original. Rũrũ nĩ Tũhũa twa Rũci. Na no njĩũrie ma mama, wahota kũhikia mũtumia ũcoke ũmwĩte ũguo na aramenya wendo wothe nĩ waku? Nĩ ũru mũno. No rũgĩthiĩ na mbere nĩ star 236 star 2 hash, ndagĩka 16, ciringi nĩ mirioni. JB Minor. Na arũme aingĩ ndĩrehoka matirĩ ngatho. Na reke njuge nĩ ũru ũũ ũmwĩte ũguo. Etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Mũthuriwe nĩonire wĩra kĩgũra ngari na gĩaka nyũmba agĩciria aingate Lucy acaria airĩtu a mandaraka. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Nĩonio matharau kũhũra kwagararagio nja kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy eitire Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ nĩ rũkĩraga andũ tiga kũrumana mũndũ ahota kwĩgera ngero ũmwĩtĩte rĩtwa rĩtagĩrĩire. Na rĩu rĩ no ndĩrathiĩ ngĩkũririkanagia ndagĩka nĩ 11 ngwĩtĩre ciringi mirioni 1. Ngwĩhoka nĩ andũ aingĩ mũno matangĩhota kũmenya ciringi mirioni 1 hihi ingĩigwo handũ ingĩkinya ha. Niĩ no ngwĩre ndingĩhota kũmenya tondũ reke njuge ndiĩrĩgĩte kwĩnyitĩra mirioni yakwa ĩkĩrĩ ona ngatita ndĩ ndamĩona. No nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, kuma mũthenya ũrĩa Jesũ aciarirwo na nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ hihi andũ ta Kamonde matiĩtĩkĩtie nginya Jesũ arĩ kuo rĩngĩ nĩ mĩaka ĩyo kũingĩha. Kuma mũthenya ũrĩa Jesũ aciarirwo nginya ũmũthĩ, korwo harĩ mũndũ waciaranĩirwo na Jesũ na igaga ciringi o ciringi oro mũthenya ndangĩrĩ akinyia ciringi mirioni. Kuma mũthenya ũrĩa Jesũ aciarirwo nginya ũmũthĩ, mũndũ warĩ hau ko aigaga ciringi, ko harĩ mũndũ ũtakuaga aigaga ciringi o mũthenya ndangĩrĩ akinyia ciringi mirioni. Na nĩcio ndĩragwĩtĩra na nĩ ũndũ wa 100 nĩ star 236 star 2 hash. Wĩre Ngai thutha tu wa ndagĩka 15 akũnengere mirioni ĩno na wahota gũkorwo kũgeria rĩu na nĩguo kũhotana. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa shabiki ufungue account, pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata 500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani 500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Niĩ ma nemetwo nĩ kũrĩa nyeni wa karĩndi. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ ũgũcamũkia. Karĩ kĩ ciendaga gwĩkwo nacio? Ĩĩ nĩ ũĩ no ngũhe ũhoro wa food fit, ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, mbiriganya, nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo. Ayaĩ, ndũkĩndarĩrie, ũkũndarĩria thaa cigana? Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ food fit. Food fit o mũthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Tũcemanie kuo. Food fit kwa meza twaweza. Rũrũ rwĩtagwo ime rĩa Kasarini. Nĩ mwanyitaga raini ĩmwe na mũndũ. By the way, Kasarini, Kasarini nĩ harĩa Kiambu Road na hau thĩinĩ kũndũ kwarĩ kahũa. In fact, ona kũrĩa ũiguaga gũgĩtwo kahawa cukari, kahawa wendani, gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Ruiru gwa research, kũu nĩ kwarĩ kahũa kaingĩ mũno. Na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ andũ mũno a Murang'a magĩtwo andũ a Murang'a ndigi magũrũ. Andũ arĩa maumĩte mwena wa Murang'a, tondũ andũ a Murang'a nĩ athii mũno, nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrĩ andũ arĩa maumaga kuo na magathiĩ mũno. Nĩ mokire makĩandĩkwo kũrĩa mwena wa kahawa cukari, kahawa wendani. Rĩu mũndũ aneagwo, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nguo mĩaka ya kuma 1915 gũka ũguo, hĩndĩ ĩrĩa kahũa kahandirwo rĩu na kũu, mũndũ aneagwo cuka ũmwe nĩ mũthũngũ na rũrigi rũmwe rwa kuoha cuka ũyũ haha kĩande-inĩ na rũngĩ rwa kuohera haha njohero-inĩ. Na tondũ ruora ndũrĩhota kuona rũrigi rũngĩ, mũthũngũ wona aingĩra hau, kana nyabara cia mũthũngũ, na nĩ ciamenyaga andũ maumĩte kũrĩa Metumi, nĩ ciameraga ũkĩrai andũ a Metumi mwĩna ndigi magũrũ, tondũ o mũndũ aigaga rũgi, ohagĩrĩra rũrigi kũgũrũ agĩkoma, tondũ magĩkomaga handũ hamwe dormitory ĩmwe. Rĩu kahũa kana kĩhandwo kũndũ kũingĩ, no aya marutaga wĩra me hamwe nĩ wendo ma. Rũu nĩruo rwĩmbo original rwa Pius Kĩhingo wa Nyambura. Pius Kĩhingo wa Nyambura. Na rĩu gwagĩtigara ndagĩka mũgwanja ngwĩtĩre ciringi mirioni ĩmwe. Nĩ star 236 star 2 hash. Mũtumia ũcio ndetĩra nĩ ona nĩ ndaigua ta ndamaka, tondũ nĩ anahiũrio, na ahiũrio nĩ ũndũ wa mũtũrĩre mũno. Rĩu nĩ akũregete, akũnjĩrĩte Nyandarũa, no mũico mũico nĩ agĩtwĩra arĩ harĩa Rabũra. Rabũra ndĩreciria ĩkoragwo Laikipia, ndiũĩ kana ĩrĩ Laikipia kana ĩ Nyĩrĩ, hau ndiũĩ wega, no ĩ hau ũguo area ĩyo. Na ndĩreciria ĩ mwena wa Laikipia kana ĩ mwena wa Nyĩrĩ, nĩ hakuhĩ na mũhaka hau, no ĩ Kĩeni. Star 236 star 2 hash. Maitũ mwarĩ wa mũirũ nĩ mami ndĩ mũmakwa, ti mwendwe kũrũga njama mĩaka enda ngua, kanuma irumi njũru iria niĩ itangĩgweta, akĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme. We mwendwa ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ, ngĩgũtwara Kenyatta mwendwa ũgĩtumwo matũ, ngakĩandĩka mwarimũ mwendwa agũthomithagia, tondũ warĩ kariko irio cia kahũa-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu, one thĩna twanarĩa twĩ nawe kahũa-inĩ, tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga, kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Rũrũ nĩruo original kabisa, Pius Kĩhingo wa Nyambura. Ririkana kahũa twanagetha, kwandondo kwa maguta maroni marũrũi, ikirige thogoro cereta na mũiyũthi, na kũngĩ kũingĩ mũno ta Thika kwa Wabeni. Twĩnawe marũrũi wanyendete kwĩ mbia, ũkĩrĩgwo gatene ũkandugĩra njaĩko, na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe, mwendwa twetagwo rogi nĩ kwaga kwaria na andũ. Mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu, one thĩna twanarĩa twĩ nawe kahũa-inĩ, twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga, ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Njahĩko ĩyo warugagĩrwo, njahĩko nĩ gacai, ti gacamu iria, ti macani na ti cukari. Ũnjĩre nĩ gacai ka aina gani? Namwandathiĩ nawe gũcarie kande kũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ci ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe ĩno ndoige kwĩra ngũthaithĩte ũkarema niyo njoire guoko mwendwa ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndunu one thĩna twana arĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Ũmamie wanie rora matũ wone nĩ matume. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno nĩ ũrĩa makoragwo na rĩu kũrĩ gũkinya hau tondũ nĩ hĩndĩ ya wendo. Rwĩmbo rũrũ naruo nĩ rwa bata mũno tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ wendo-inĩ no marĩ na maheni thĩinĩ wao, na nĩ wega njuge atĩ ũngĩkorwo hena ũndũ ta ũcio mũndũ wothe ongorwo rĩu nĩ hĩndĩ mwĩ harĩa ũguo nĩ courtship na kĩ, mũndũ ũcio mũndũ nĩ arute bungũro yake, nĩ akorwo na cabi yake atĩ ongorwo nĩ kĩ gũtirĩ mũndũ ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ, ongorwo nĩ nyũmba mũndũ nĩ aneo cabi yake, no ti kwĩragwo nĩ mũndũ nĩ ngokaga gũkora. Rũrũ rwĩtagwo bungũro duplicate, nĩ irutithio cabi, nĩ irutithio. Ndarigigũkuonera ĩhe na mũthuri ũkaga waku nyuma kainũka kiumia na ndakũria ũnjĩraga ndĩyua niko nĩndĩragĩa kanya nĩkĩo ndakwĩra korwo mĩyũra nyama ngoro cia kũrutithie ndimburĩkĩte ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Mũrataniĩ nĩndĩraigua ngoro macani kaĩ anikoyũ wakuokago wikendi na gakumia nyamũ gathiĩ na kendi thikũ anikoyũ nĩekwenda gũthimwo na kabirũ nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩyũra nyama ngoro cia kũrutithie ndimburĩkĩti ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ndarindokoiga nĩ bunjo niĩ ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amu thikũ ici thweri-inĩ ciakĩrigĩrire tũiria irĩ tũkũgia. Ũyũ nĩwe rĩu mũhotani, nĩwe ndĩretha mirioni ĩmwe ka ndeke tuone kana nĩ akuoya. Nĩ ndĩmũhũrĩire rĩa mbere na ndanoya, na mũndũ ũkuona mũndũ wĩtagwo David Mathumingu. David Mathumingu nĩwe ndĩretha, ndĩ ndaigua mũndũ wĩtagwo Mingu. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene rĩrĩ mũndũ namba yake ina double ciothe, double ĩmwe, double ĩmwe, double ĩmwe, koguo ciothe irathi double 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 na nĩ 07114. David Mathumingu mũndũ ũkũmuona nĩ amwĩre oe thimũ ĩrĩa ĩrahũrwo. Kũrutithie ndimburĩkĩti ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Rũu rũrauga cabi irutithio. Kamondo nĩ wetĩkania tũrutithie bungũro? Nyamũ nĩ irutithio kwanja thaa ici irabatarania ciĩ nyingĩ na cabi igĩrĩ. Ehe. Ĩĩ wendo We ehe nĩ andũ nĩ mara no ũyũ arauga atĩrĩrĩ nĩ onaga mũthuri ũthiaga gwake Na narora wega ti kazini kana ti kĩ, rĩu agakiuga bungũro irutithio. Okorwo nĩ ũrenda, okorwo nĩ ũraria ma. Yes. Nĩgetha njũkage rĩrĩa ngwenda nawe ũkage rĩrĩa ũkwenda. Yes. Thikũ ici rĩu kũrenda ũguo. Ĩĩ. Tondũ trust nĩ ĩthirĩte. Nĩ ĩthiĩte ĩkunderete mũno, eh? Nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũragwo nĩ hinya. Wakarĩndĩ tũrutithie cabi. Nyona kĩrĩa ingĩra mũndũ nĩ rĩrĩ, ndũkanathiĩ kwa mwendwa waku ũtamwĩrĩte. Ĩĩ. Otherwise, otherwise. Ĩĩ. Nĩ Atĩ nĩ ũkũringwo nĩ- surprise. Wuu! Ũkamũkora rĩu na mũtumia wake ũrĩa wa ma. Waturu. Ngai no ũringwo nĩ Oi. Ũngĩkora mũthuri waku Atĩ na wathiĩ kwĩ mũtumia. boyfriend na ndũmwĩrĩte nĩ surprise. Oi, ũkamũkora rĩu na ũrĩa rĩrũ. Magakuo ũkĩmira na kĩgokoro na mabubbles. Na njiguaga gũtirĩ iringa rĩũru ta heartbreak. Hena ka video karĩ very viral TikTok, mũhiki akĩrĩra. Kiuga nataka kukufa. Athiĩte kũgeithia boyfriend atĩ nĩ weekend. Akamũkora na ũrĩa real. Boyfriend akamũria, nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũroka. Mũcio no inũke gwaku ũkore mũtumia Ah. waku mena mũthuri wake. Rĩu ũrauga atĩrĩrĩ. Ũngĩkainũka ũkore mũtumia waku mena mũthuri wake. Hello. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcue kuma kwa Inoro. Ĩĩ. Ndĩrenda kwaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo kendore rĩtwa rĩrĩ, somebody Mingu. Oh, David Mathu Mingu. Ĩĩ nĩ niĩ. Nĩ atĩa wĩ mwega David Mathu Mingu? Ĩĩ ndĩ mwega mũno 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 mũno. Namba yaku nĩ njega mũno tondũ ĩna double double double. Wĩ mwena ũrĩkũ Mingu? Ĩĩ ndĩ Gĩcau kũndũ gwĩtagwo Karagũ-inĩ. Rĩcaũ. Ĩĩ. Na harĩ mũthuri ũrahotanĩte na hau ũguo area ya Samata. Samata nĩ ndĩkũĩ. Ũretagwo Kanyai, Kanyai wa waru. We wĩ hau, Rĩcaũ? Ĩĩ niĩ ndĩ Gĩcau gwa Kũng'ũ. Gwa Kũng'ũ nĩ ndĩrakuona. Ĩĩ. Wĩ haha ca rĩu ndĩ hau area ya Rĩcaũ gwa Kũng'ũ, wĩ ha? Gwa Kũng'ũ ũkũingĩra haha handũ hetagwo Karagũ-inĩ. Oh, ndakinya gwa Kũng'ũ rĩ, nyumĩte na Nyahururu, ndakinya gwa Kũng'ũ ngũthiĩ mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho? Mwena wa Eh? Mwena wa ũrĩo. Mwena wa ũrĩo. Ĩĩ. Karagũ-inĩ secondary. Ngĩthiĩ Karagũ-inĩ secondary. Ĩĩ. Koguo wĩ haku nĩ hau Karagũ-inĩ. Ĩĩ haha Karagũ-inĩ nĩ kĩndũ less than a kilometer kũingĩra kuma rami ũtanakinya ha Kũng'ũ. Itanakinya ha Kũng'ũ. Ĩĩ. Oh, koguo rĩu rĩ hau Karagũ-inĩ rĩ. Alo? Ĩĩ. Ingĩũka hau Karagũ-inĩ ngũria ũ? Ũkũria Mathu wa Mingũ. Mathi wa Mingũ. Ĩĩ Mathu wa Mingũ. Mathi wa Mingũ ekaga atĩa hau Karagũ-inĩ? Mingũ niĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩu njũkĩte rũtha. Ĩĩ. No ndutaga wĩra Nairobi. O, ũkoragwo Nairobi? Wĩkaga atĩa gũkũ Nairobi Mathu? No ci barũa ũguo. Atĩ ciĩ barũa? Ĩĩ contract. O nĩ contract. Okay, okay. Rĩu rĩ nĩ waingĩra kana nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ĩĩ ndũrĩte nyingĩrĩte. Nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ? Ĩĩ. No ũmũthĩ nĩ ũingĩrire? Eh? No ũmũthĩ nĩ ũingĩrire? Ĩĩ nĩ nyingĩrire rũcinĩ. Thaa cigana? Kuma kĩndũ 6:30. Kĩndũ tũgĩthoma magathĩti? Ĩĩ hau ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũkwaragia ũhoro wa Ĩĩ. wa ngathĩti mũgĩcambũra magathĩti. Ĩĩ. Ĩĩ reke njuge thutha wa news. Thutha rĩrĩa mũthomire news. Thutha wa news cia thaa 1. Rĩu ta maka Mathu, David Mathu wa Mingũ, ndagwĩtĩra ciringi mirioni 1. Ngai nĩ mwega ĩ. Ngiri 450 irĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ngai nĩ mwega ĩ. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega tondũ Ngai nĩ mwega. Eh? Ngai nĩ mwega mũno. Ngai nĩ mwega mũno mũno. Ĩĩ. Ngai nĩ mwega ĩ. Gũtiuma kwega mũno. Ti kwega tondũ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ĩĩ. Ona njũkĩte rũtha tondũ ndĩna mathirĩ marathumbũra gwĩciria ũrĩa ingĩetha mbeca. Atĩ wĩna mathirĩ maragũthumbũra Nairobi. Ĩĩ, ĩĩ, Rĩu ũgacoka Afrika gwetha indo. Ngacoka mũciĩ kwaria na andũ. Ĩĩ. Tuone ũrĩa tũngĩteithania. Tondũ gũtirarĩ kwega. Aca. Rĩu mirioni nĩ gũgũkwamũra handũ. Ndĩna ciana ĩ. Ĩ? Ndĩna ciana igĩrĩ university irenda ũteithio. Ĩĩ. Woi woi woi. Ikoragwo university kũ? Ũmwe Zetech. Na ũngĩ ena gũkũ Kampala, Uganda. Ĩĩ. Na nĩ irenda mbia. Nĩ irendaga mbeca. Na nĩ ũranyihĩirwo nĩcio. Gũtirĩ handũ ingĩkomba tondũ ngombete ngarĩkia. Atĩrĩrĩ, ndaigua ta ndiũ kana nĩ mũtumia ndĩraigua akĩaria na hau thutha, ona nĩ ta gũkwĩraga kwanyu nĩ kũĩ. Ũyũ nĩwe woka kũnjĩtĩra thimũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũigua igua redio-inĩ ngĩgwĩta ũregete kuoya. Nyuma na wĩra. Ĩĩ. Oka gwĩtĩra akwĩra rĩu nĩ ũguo nĩ watobora. Oka njĩtĩra njĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ igua nĩ ndĩrethwo nĩ Inooro. Ta mũnengere tondũ ona nĩ ũkwamba kũmũnengera kĩ nĩ ngũmwĩtĩria 10 nĩgetha rĩrĩ. Arĩte nyingĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa ũrĩa mũkũrũ. Ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wahikirio kwa Mingo first wife. Ĩĩ. Na nĩ brother yakwa. Ĩĩ? Hello? Brother yakwa. Hello? Nĩ mũtumia brother yakwa. Ta mũnengere, ta mũnengere. Hello. Wĩ mwega? Mũno mũno. Atĩ nĩwe woya na nĩwe wera mũthuri ũcio nĩ ndĩramwĩta. Ngũhũraga tũkuo haha ĩ. Ĩĩ. Ndahanyũka ihenya ihenya ndaigua mũkiuga nĩ mũrenda mũramũcaria. Ĩĩ. Waigua rĩtwa Mingo rĩ. Ĩĩ. Ndahanyũka kũmwĩra. Nĩwe wamwĩra. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ weka wega tondũ nĩ tũngĩahĩngĩcana nake rĩ. Ĩĩ. Ta mwĩre nĩ ndamwĩtĩria 10 na gũkũne oro rĩu. Haya. Ta mũnengere. Haya. Hello. Hello. Mũtumia ũcio nĩ agũteithia mũno kwamũkĩra mirioni, koguo 10 nĩ rĩake. 10 nĩ rĩake, ona kũrĩa nyingĩ ũngĩra icio. Nĩ wega, nĩ wega mũno. Asante sana. Nĩndakena mũno. Ngai amũrathime mũno Inooro. Ĩĩ, ithuĩ tũtirĩ ete itherũ. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũrora. Asante sana, nĩ wega mũno. Inooro, Inooro, magene mutare. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩhinyĩrĩirie ĩhetũkie ndereti ĩrĩa ĩkũhotomia thibitarĩ itikarigagĩrĩria arwaru arĩa maremetwo nĩ kũrĩha ngarama ya ũrigitani-inĩ. Ndereti ĩtabarĩirwo nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga wakiri Njeri Maina, ningĩ akĩendekithio nacio mocarĩ itikaregage na mĩĩrĩ yakuo igũrũ rĩa mathirĩ. Wona yahĩtũkio na gũtuĩka watho, arũgamĩrĩri a thibitarĩ kana mocarĩ iria irĩhingagĩrĩria arwaru ona kana mĩĩrĩ yakuo rĩu marĩhũragwo baini ĩtanyihĩire ciringi mirioni 3. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩwe ũratũitheranĩria ũhoro ũyũ. Twarora kuona mbiru ya thibitarĩ ĩrĩa tũtarahota kũmeet nĩ gwakinya handũ naho nĩ ahurũka o tũkirakire tũkĩigua atĩ thibitarĩ rĩatwarwo mocarĩ rĩatwarwo atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka aume kũu mocarĩ tũtambĩte gũkiria mbiru. Nĩ kĩhirĩko kĩa bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria thutha wa endwa ao kũhurũka makĩamũkĩra ũrigitani na gũtiga thirĩ mũnene, aingĩ manekora mĩĩrĩ ĩyo ĩkĩhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ona kana nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ. Ĩndĩ mwerekera ũyũ waya gũcenjia matukũ-inĩ mokĩte kũhĩtũkĩra ndereti ya watho ĩrĩa ĩtemanĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga wakiri Njeri Maina. Kwenye section 7 tumehakikisha kwamba koti zetu ambazo ni High Court na Magistrate Courts zimefanya matamko ama zimeweza kuzungumza na kupeana wosia ya kwamba mwili wa mtu ambaye amefariki hata ukiuhifadhi miaka 10 hauwezi kuuza ukapata pesa. Njeri endekithĩtie kũberegenywo kwa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũrĩhotomagia mũtugo ũyũ, akiuga kũhingĩrĩrio kwa mwĩrĩ orona kana mũrwaru tikĩo kĩhonia gĩa kũrĩha thirĩ. Ni makosa, na yule ambaye atashikwa akiwa amefanya hayo makosa ataweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Either yeye ni mtu ambaye labda ndio ana own hiyo health facility ama ni mtu ambaye anafanya kazi pale na amepeana hayo mamlaka. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ ciikaro-inĩ cia mbunge, Njeri atarĩirie gĩkoragwo arĩ kĩeha bamĩrĩ nyingĩ gũtũra icoraga mathibitarĩ-inĩ orona kana mocarĩ-inĩ magĩetha ihũmũka rĩa ngoro ciao, kĩgirĩko kĩrĩa kĩmatũragia na ihoru ona makĩria. Hamwe na mangĩ endekithĩtie thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ mũndũ kwamba gũtangĩkĩrwo rĩrĩa agũthũkio thibitarĩ-inĩ arĩ na ũrwaru wa hinahi ithenya-inĩ rĩa kũragio ambe arĩhe mbeca. Moyo wa mtu una uzito zaidi hata ya fedha zozote. Manake mtu asipopata yale matibabu ya dharura anaweza kufariki, anaweza kupooza kimwili na tena anaweza kuendelea kuzorota kiafya. Rĩu ndereti ĩno yerekeire ikereka-inĩ rĩa kamĩtĩ yothe ya mbunge kũrĩa ĩgũcirĩrwo gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, icunjĩ imwe ciayo ikorwo ikĩberegenywo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩgacĩrithĩtie mũbango wa gwakia matawa ma ũgitĩri barabara-inĩ cia mataũni ngũrani. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa barabara na mĩako Pius Njũgũna aroiga nĩ magũrĩte ngari makĩria nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũcio na ihenya. Nĩ mũbango wamũkĩrĩtwo nĩ atwarithia a nduthi makiuga megũcoka kũruta wĩra matarĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra, na tũramenyithio makĩria nĩ Victor Kinuthia. Taũni ya Maragwa nĩ kũmwe tabarĩra ĩno ya gwĩkĩra matawa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Kũringana na CC wa barabara na mĩako thirikari-inĩ ya kaunti Pius Njũgũna, tabarĩra ĩyo nĩ ĩrĩ rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Smart City na ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio taũni-inĩ nene kũrĩa barabara cia taũni icio ciĩkĩragwo rami kana kaburo. Tukoretwo tukiruta wĩra na karori kamwe na rĩu nĩ twahota kuongerera traki ĩngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra mĩthubarĩ o municipalities, tũkorwo tũkĩruta hamwe, tũgakorwo mĩthubarĩ na ngari ĩmwe na traki ĩmwe, koguo nĩ kũrĩkoragwo na ũtheri na hingo ciothe maintenance ya matawa macio kahota gwĩkĩka hingo ciothe. Ongereire atĩ itanya inene nĩ kwarahũra wonjoria amu rĩu ahũri biacara nĩ marĩhingũraga biacara ciao nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ no hagũkua ũgitĩri. Matawa maya nĩ matũteithagia mũno rĩrĩa kwĩna ũtheri ũtukũ nĩ ũndũ wa security ya residents aitũ a Murang'a, aikari aitũ a Murang'a makorwo me secure, na pia nĩ tũhotaga gũthondeka biacara cikahota kũrutĩka mathaa 24 nĩgetha anake aitũ mone wĩra wa kũruta. Koguo programu ĩno tũmĩrutaga wodi ciothe cia kaunti ya Murang'a. Onjoria arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa matawa maya megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Ona ũgĩthiĩ ũtukũ nĩ ũrona harĩa mbere, nĩona hau hena ũtheri, o harĩa wathiĩ nĩũrona matawa maingĩ. Nĩ gũkwenda security tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa nduma Maragwa andũ nĩ matuĩkaga kũhũrwo mũno mũno. Matawa maya mangĩruta wĩra 24 hours no tũkorwo twĩna ũteithio mũnene mũno tondũ no tũgũkĩona kanyamũ. Ona arĩa mahũraga andũ ngeta rĩ, nĩ mekũigua hinya tondũ nĩ marakĩoneka. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nja bũrũri, President wa Amerika Donald Trump nĩ ateanĩirie watho ũrĩa wakindĩrirwo hĩndĩ ya thirikari ya President wa hau kabere Barack Obama wa kũhũrana na mathĩna ma gũthũka kwa rĩera. Watho ũcio wa mwaka wa 2009 ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kũhũrana na ndogo njũru ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio rĩera-inĩ nĩ mĩtoka na nginya kuma iganda-inĩ. No thirikari ya Trump ĩroiga gũteanĩrio kwa watho ũcio nĩ gũkũnina mogoti ma igũrũ marĩa magathĩkirwo noguo ona kũhũthia thogora wa kũgũra ngari. Na aramatia marĩa matũrigicĩirie nao nĩ makũmithĩtie mwerekero ũcio makiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩhukia moguni marĩa makinyanĩirio harĩ gũtheria rĩera, rĩu makĩhĩta gũtĩmĩra igoti-inĩ kũregana na itua rĩu. Onake Obama nĩ okĩrĩire ikinya rĩu kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithĩtie mũtambo-inĩ wa X kana Twitter. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Matemo mangĩ na Fidelis Wang'ang'a wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa mara